Dagoreti District Landowners Pius Jogu gutwara marua wabici-inĩ cia thirikari kũregana na mĩgũnda yao gũcerehũrwo mĩario ĩranyitwo mbaru nĩ Kenothia Mũratha. Nĩtũmenyithirie itengo ciothe iroraga mĩgũnda twambĩrĩra National Land Commission gũthiĩ mĩgũnda-inĩ ya andũ na ndũramamenyithia nĩ andũ ũraira nĩ andũ ũramena nĩ andũ ũtarĩ na bata nao. Tũrĩ andũ amwe mbere mũno thĩinĩ wa Kenya kũheo taitũ ya mũndũ nĩ ĩkoragwo ĩgitĩirwo nĩ gatiba ya Kenya, na rĩu rĩ ũngĩenda gũtonya mũgũnda wa mũndũ nĩ ũgũre ũmwĩte mũiguane ũgũre mũgũnda wake. No rĩu thirikari atwĩ nayo rĩ maikarire thĩ magĩciria mĩgũnda ya andũ na makiugĩra mekwenda gwĩkara mĩgũnda yao ona matiratwĩta twarĩrĩrie no biko nĩ maroka magekĩra. Ruthi wa Ngari kuma Kangemi augĩte mena taitũ deed cia mĩgũnda ĩyo kũrĩa maracokire kuona notithi gatheti-inĩ ya thirikari kũmaruta icunjĩ-inĩ cia mĩgũnda ĩrĩa mathikĩte nginya endwa ao. Shamba zetu ni 50 by 100. Ukichukua 60 upande moja ni kumaanisha umechukua shamba ya 100 by 200. Ploti mbili za 50 by 50 zimeenda. Na hizo ndio tumewachua na wazazi wetu. Wanatutoa kwa mashamba zetu. Tunauliza because you want to evict us from our ancestral lands na tuko na titles zetu freehold. Tumekuja kusema tumekataa kwa sababu hatujui tunataka kutolewa kwetu na serikali tupelekwe wapi. Na morete thirikari gwĩcũrania rĩngĩ harĩ kũmarutũrũra mĩgũnda-inĩ nĩguo gũtheria rũĩ na gũcoka gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ. Tũroria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma thirikari ĩtũmene ũguo ĩtũtunye kũrĩa turutaga ũboco witũ ĩtũtunye kũrĩa tũthikĩte maguka maitũ ĩtũtunye nginya kũrĩa tũmenyerete gũikara mĩaka ta 200 tũtiũĩ gũikara kũngĩ ona tũtirenda kũrĩhwo tũrenda kũrĩa tumenyerete. Ningetaka kuomba hata international community wakuja watusaidie eviction protection, we need that kwa sababu tukitolewa hivi sasa tutaenda wapi? And we don't expect any compensation, we don't compensation, we want to remain home where our parents' graves are. That is where we want to be. Gerifa Trainore FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. University ya Nairobi irarandurwo thirĩ wa mũigana wa ciringi bilioni 13 rĩrĩ thukuru wa Technical University of Kenya irarandurwo thirĩ ũngĩ wa ciringi bilioni 12 na nĩ ũhoro hithũrĩtio nĩ Minister wa Gĩthomo Julius Migos akiuga ũyũ nĩguo thĩna ũgũmĩire mathukuru maingĩ ma university gũkũ bũrũri-inĩ. Sam Njuguna nĩ aratarĩria. Kwa ihinda rĩu mathukuru maingĩ ma university gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magũmĩirwo nĩ mathĩngithĩ ma kĩmbeca, mĩgomo ya mahinda kwa mahinda oro hamwe na gũtharara kwa mĩhang'o. Kũringana na Minister wa Gĩthomo Julius Migos Ogamba, mathĩna maya makoretwo magĩcũngĩrĩrio nĩ ikinya rĩa thirikari gũthukĩra mathukuru maya mbeca itaraigana, ũndũ ũrĩa no ũcũngĩrĩirie mathukuru maya kũrika mũtondo-inĩ wa ngombo. Akĩaria arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo, Ogamba atarĩirie university matanyihire 23 marĩ kĩgeri-inĩ gĩa gũkobobana kumana na mathirĩ maingĩ marĩa mararandũrwo. It is of course a fact that 23 public universities were technically insolvent. Whether I admit it here or I say they are not insolvent, it is a fact that they are technically insolvent, and they are technically insolvent for several reasons, including issues of governance, including reasons of underfunding. Minister Ogamba akiuga ministry yake nĩ iratangĩkĩra mathĩna megiĩ ũtongoria mũũru mathukuru-inĩ maya, mũhiano arĩ nĩ thukuru wa Nairobi University ũrĩa augĩte marĩ na itanya rĩa kũhamũrithia mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya university ũyũ nĩwe ndagĩtarĩ Amukwa Amnangwe nĩ ũndũ wa ũtongoria mũũru. We are now going to have an inter-parties hearing where we are going to attach the mandate, we attach all these illegalities, and we show that this particular chair has gone beyond the mandate of what a chair should be. Harĩ ciĩgiĩ thukuru wa ngathĩ ya igũrũ wa Technical University kana nĩguo TUK, Minister ũyũ akĩra kamĩtĩ ĩno mĩtaratara ĩrĩa marĩkĩtie kwarĩra arĩ na mwĩhoko nĩ gũcangararithia o rĩngĩ thukuru ũyũ. Management in TUK is not really new, so we may not give a blanket answer to that, but we know that there are individuals we do not have confidence in that management. Kĩroko kĩa ũmũthĩ aruti a wĩra university-inĩ wa TUK mauma mbere ya kamĩtĩ ya gĩthomo na ĩrĩa tongoragio nĩ mũmbunge Julius Meli makĩenda guoko gwa kamĩtĩ ĩno kũingĩrĩra gũtigĩrĩra ngirimiti ĩrĩa marekeranĩire nĩ gũkinyanĩrio. Amemba a kamĩtĩ ĩno ya gĩthomo makĩũria ministry ya gĩthomo gũkorwo ĩkĩarĩra mĩtaratara mĩiganu ya kũrira mathukuru ma university matigakobobane. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Maofitha a wathani wa matũra na a ũgitĩri mwena wa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a
nĩ magathirie gwĩkinyia igongona-inĩ rĩa kũhingũra wobici njerũ cia mũnini wa Cibũ taũni-inĩ ya Mjini iria irakirwo nĩ wobici ya mũmbunge wa gĩcigo kĩu Ndĩndĩ Nyoro. Na mũgarũ na hau kabere ũrĩa arakoragwo etereirwo nĩ kĩhĩri kĩa maobitha aya, ũmũthĩ gũtirĩ ona ũmwe wĩkinyirie thengia gũkorwo nĩo mekũneagwo wobici ĩyo ya ũtungata wa mũingĩ. Na gĩko gĩkĩ gĩũkĩte mũthenya ũmwe thutha wake kũruta ndũmĩrĩri mũthenya wa ira akiuga thirikari ndĩamũtarĩirie gĩtũmi gĩa kũmũruta ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ ya budget. Victor Kenothia nĩ aratarĩria. Mũcemanio wake ũrĩa ũthaganĩtio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mjini kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, kũrugũria gwĩkĩrwo rami taũni-inĩ ĩno na kũhingũra wabici cia mũnini wa kamĩcina, akorire gũtirĩ abitha wothe wa wathani wa matũũra gwĩkinyĩtie, borithi na nginya arĩa mekwagĩrĩirwo nĩ kũnengerwo wabici icio. Siasa mbaya. Kwa hivyo sisi kama wananchi haswa hapa mjini tuko very disappointed. Tumeshangaa, tunaumizwa na mambo kama hayo ambayo yanaendelea, hadi tunakuja hapa kufungua ofisi, inafunguliwa nani anapewa, wameambiwa msikuje. Si makosa yao. Hizo ni order zimetoka from above, si ndio? Kurerikana ona thengia wa maabitha aya gutinda makiharĩrĩria igongona rĩrĩ mũthĩ wa ira, mahũrĩirwo thimũ tuko na gwathwo matigekinyia igongona-inĩ rĩrĩ, na noguo mekire amu watho munyaga kahũa. Tumeona hiyo maneno ikiwa vibaya sana, kwa sababu ya kufungulia wenye nyumba tunakuta hawako. Kwa hivyo tumelaani hiyo kitendo ya kupiga simu. Tunajua sasa mumeanza kuhangaisha mheshimiwa wetu Ndĩndĩ Nyoro. Simu imetoka Nairobi ati akikuja kufungua ofisi ya ACC, the administration wamefika kwa hii eneo. Sijui ni makosa, lakini tunawaelezea wamlinde, wakose kumlinda, sisi tuko na yeye. Ona gũtuĩka igongona no rĩthire na mbere, Ndĩndĩ augĩte ndekũingĩrania na ũteti wa irumi, gũcokanĩria mĩario na kũhakana ndoro, ĩndĩ egũthio na mbere gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta mũtugo. Kwa hivyo hata saa hii mimi nikiwa mbunge wa Kiharu, mimi nitaendelea kuheshimu watu, lakini isikuja siku moja mtu aone heshima anapewa afikirie watu wako na uoga. Ikinya rĩrĩ rĩa maabitha ya kũgirio gwĩkinyia igongona-inĩ nĩrĩmenereirio nĩ MCAs hamwe na mũingĩ mwena ũyũ. Heshimu kila mtu, na mimi sina shida na mtu afanye kazi yake, mimi nafanya yangu, yule mwingine yake, kwa sababu wananchi ndio tunatumikia. Kĩũria kĩrĩa rĩu kĩrĩ tũnua-inĩ twaingĩ nĩ wabici ĩno etigirwo moko-inĩ mao, na hihi kana nĩ kũingĩrwo. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Rĩu tũgũkĩra ciĩgiĩ ũrĩmi na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi na ũthuthuria wa mĩmera na mahiũ KALO nĩ mathingatĩte arĩmi kwarĩra njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi na nĩ itemi-inĩ rĩa kũhĩmbĩria mogarũrũku ma rĩera na marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩra ũnyihu wa magetha kuma mĩgũnda-inĩ. Ndagĩtarĩ David Kamau nĩ obitha rũhonge-inĩ rwa KALO. Seasons iria twarĩ no amenya tene nĩ twamenyaga mweri 21 mweri wa gatatũ mbura ĩno ya long range nĩ yanjagia. No ũmũthĩ mbura yanjagia rĩngĩ, ona February no twarĩ na mbura, koguo tũtihotaga kwĩ-organize kũhanda. Koguo planting season nĩ eheririo harĩa yarĩ. Wahota kũhanda, wahanda thutha wa wiki ĩmwe mbura ĩthire, yathira mbegũ iria ũrahũthĩrĩte na maũndũ marĩa mothe ũrahũthĩrĩte nĩ matuĩka wasted. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, nĩ wega climate change nĩ ĩratũma kũgĩe na changes ta icio, na nĩkĩo tugaga nĩgetha to sustain production no mwaka twĩke ũrĩmi wa irrigation, tondũ ũngĩhanda production cost ikoragwo irĩ igũrũ mũno. Na ndagĩtarĩ Kamau arĩtio hĩndĩ ya meharĩrĩria ma kĩgomano gĩa kerĩ kĩa maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩmerera kĩrĩa kĩrarĩrĩirio kiumia gĩũkĩte, kũrĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria wa ũrĩmi ũyũ makinyĩrĩirie bata wa kĩhonia gũkinyanĩrio kĩgiĩ kũrira arĩmi kumana na mogarũrũku ma rĩera na ũnyihu wa ũnoru wa tĩri ũrĩa ũrehagwo nĩ ũhũthĩri wa bataraitha irĩ na ũrũrũ gatagatĩ ka itũmi ingĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Wanjirũ wa Kamau, kwĩ ũthuthuria wĩkĩtwo gũkonekana tĩri witũ nĩ ta mũkuũ, na nĩkĩo ũrona ona wekĩra inputs nyingĩ ta fertilizer arĩmi matiragetha irio iria magethaga tene. Njĩtagwo Mĩrĩ wa Irũngũ, rutaga wĩra
Pelham Kenya, civil society aria maruta wira na arimi anini na pastorist. Mathina maria makoretwo in the agriculture sector, muno tukihorora uhoro wa tiri, tukirora maundu maria maturigiceirie, tukirora uria riera rikoretwo rigicenjia na mathina maria makoretwo magiuka, na uria urimi wa kimerera ungituhotithia gukorwo tuki address mathina maria arimi na humans makoretwo magiface. Thirikari nĩ yambĩkĩte tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ taũni-inĩ ya Gatũndũ, na waki ũyũ ũtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 1.3, na nĩ waki ũkĩte rĩrĩ taũni ĩyo ĩrĩkanĩte nĩ thiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa nyũmba cia gũikara kumana na kuongerereka kwa mathukuru ma ngathĩ cia igũrũ, igoti ona honge ingĩ cia mũingĩ. Nĩ mwandĩki witũ Erwa Mwangi ũrĩ na ici. Unyihu wa nyũmba cia gũikara taũni-inĩ ya Gatũndũ rĩu waya kuonerwo ũkĩhonia thutha wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ kũrugũrio. Waki wa nyũmba 500 iria cigwakwo mwena ũmwe kũrĩa wabici cia mũnini wa county commissioner cikoragwo cigĩtũmĩra mũigana wa ciringi birioni 1.3 ta ũrĩa Gigi Kagombe mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro aratarĩria. Twenda gwaka nyũmba 500 haha tondũ ũngĩrora haha thutha twĩna KMTC ina ciana makĩria ma 700, twĩna university ya mama ngina ihare Eldoret ciana rĩu 1500, twĩna TVET haha Kĩanda Gĩtharuru ina ciana 600 iriĩte kwambata ũguo, twĩna thĩna wa housing. Ciana icio tũrathiĩ handũ tukaremwo gũkorwo tukĩmahouse gũkũ, amwe magakorwo magĩthiĩ thabarĩ ndaihu mũno, na to ciana ona aruti a biacara gũkũ. Wabici nyingĩ iria cirĩ nja-inĩ ĩyo cikĩrĩkana cikwamba gũthamĩrio nyũmba-inĩ ĩmwe amucinyagĩte kũndũ na kũndũ, mbeũ njĩthĩ kuma Gatũndũ makĩrĩkana nĩo mekũgunĩka na mĩeke ya mbere ya mawĩra. Andũ aya maranjĩra atĩ maũndũ maya matingĩkwo kuma kũrĩa wa Mũnyoro. Maũndũ maya no mekirwo nĩ mũndũ ũrahota gũkinya State House, no mekirwo nĩ mũndũ ũrahota gũthiĩ wabici ya PS kana CS, na andũ acio nĩo thirikari. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩkenereirwo nĩ aikari a Gatũndũ taũni makiuga atĩ nĩ meharĩirie kũheana motungata ngũrani marĩa megũkorwo magĩbatarania. Ũyũ nĩ ũgũthondeka mawĩra maingĩ mũno kwĩ mbeũ njĩthĩ, kwĩ mbeũ cia gatagatĩ, o kila mũndũ ona ithuĩ atumia tũrĩrehaga irio gũkũ tukamenderia tukamarugĩra, koguo na ithuĩ no tũrĩonaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mathiĩte na mbere na kuuga atĩ matigũthutũkania wĩra ona ũrĩkũ, amwe mawĩra thikũ ici nĩ mathiĩte na mbere na kwaga, makĩũria arĩa megũteithĩka gũtũmĩra mweke ũcio na njĩra njega. Mũyuthi angĩũka haha heo wĩra rũcio rĩ nĩ arĩonaga hakũroka gwa kahinda ka kĩndũ mĩeri 3 kanena ĩrĩa project ĩno ĩgũkorwo ho. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ taũni kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Rũhonge rwa gũthaitĩra ũgitĩri kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra kaunti-inĩ ya Laikipia rũnyitanĩire na gĩkundi gĩa kũrũmbũiya ahũri biacara nini nĩ rũthaganĩtie mathomo kũrĩ onjoria na ikundi cia onjoria cio mwena wa Rumuruti, na nĩ itemi-inĩ rĩa kũmonio ũrĩa mabatiĩ kũbacĩrĩra kũrĩa marutagĩra wĩra na ningĩ gwĩthemana na mogwati. Nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi ũratarĩria. Onjoria aingĩ rũhonge-inĩ rwa Juakali marutagĩra mawĩra mao nja kana kũndũ kwĩna mĩhĩnga mĩingĩ, no aingĩ ao matikoragwo na ũmenyo ũrĩa mangĩthemana na mĩtino. Kuja leo kwa masomo ya safety, wakati tulifanya safety sisi kuna vitu zingine mingi hatujapata, lakini leo wakati tulikuwa kwa hii training tulipata skill na knowledge ambayo ya kujisaidia juu tunakutanga wakati unaenda kwa ajiriwa kazi. Ukiumia tu unaenda na hiyo shida yako nyumbani. Nyithia uikara mawĩra-inĩ maitũ twĩ safe kana tũrĩ ũmenyereri-inĩ na tũmenyereire arĩa tũrutithanagia nao wĩra. Ta wanajua kadi tondũ nĩ tũhũthagĩra macini cingĩtema mũndũ kana cingĩ cause injuries harĩ agũri, harĩ ithuĩ ene na aruti a wĩra aitũ. Gũkĩrĩ ũguo, rũhonge rũrĩa rũrũmbũyanagia na kũruta ũtaari wĩgiĩ wĩmenyereri andũ marĩ wĩra-inĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ rũtabanĩtie mathomo kũrĩ ahũri biacara nini mwena wa Rumuruti na muoroto wa kũmathomithia ũrĩa mangĩthemana na mĩtino rĩrĩa yahanĩka. At the Directorate of Occupational Safety and Health Services, we have decided to have deliberate attempts to improve working conditions. Macio nĩ matũteithĩtie mũno nĩ ũndũ nĩ tũrĩkĩtie kũmenya kwĩ maũndũ tũtarekaga, kwĩ maũndũ tũtarekaga thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ marĩa rĩu tũgũthiĩ kwambĩrĩria gwĩka, makĩria ũhoro wa kũbanga mawatho ma workshop na kũrĩa kwĩna kũrĩa rĩngĩ gũtagĩrwo nĩ gũkinywo nĩ andũ anja, I mean outsiders,
Muoroto wa mathomo maya ni kuhotithia ahũri biacara ya kuhimbiria kuiga ugitiri wao mbere na kugitira agũri riria mekinyia biacara-ini ciao. Atongoria aya marahinyĩrĩria bata wa kuhimbiria ugitiri wao mbere ya maundu mothe. If the workplaces are not safe, they will spend lots of time in hospitals looking for treatment. So we are trying to build their capacity to identify quite obvious hazards. Girifota Inoro FM kuma Rumuruti kaunti-ini ya Laikipia, jetagwo Peter Mwangi. Na riboti iyo niwe gututirihira mohoro maitu ma muthenya wa umuthi. Gatho nyingi mani undu wa gwitikira gutindania na metha itu ya mohoro muthenya uri wothe wona mwathani atukinyaniria ri no tukagoma na muthenya wa ruciu ndukigie no tukumwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Jetagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Pilot mathiete na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa vieta-shabiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kushinda 50,000 na nikaongezewa 500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza Vieta au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacikira thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Avieta wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Ni uri wona mundu akite nyumba njega no gwakinya ni kugita mabati make makambia kunuka ona kuhana ta marathiririkira rangi. Ni tondu mundu ucio ndoi thiri ati mabati ni Mabati Rolling Mills. Aya ni athondeki njorua a mabati na makoragwo makirora quality. Kumenya ciegie MRM nyitanira na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Kuwa rubani, fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Murimi, rĩu ni ũgacĩrĩte makĩria nĩ tondũ o thuthuria kuma kwa Botakem arĩa magũthondekeire ndawa cia kũrũa na mĩrimũ, tũtambi, tũrũgi, oro ũndũ ũmwe na igunyũ na ngũnga iria igiragia mĩmera yaku ĩke wega. Nĩ wĩiguĩte cia Amito 5.7 WDG, nĩ wĩiguĩte cia Arena, Efixatop, nĩ wĩiguĩte nginya cia Azaton. Ndũkĩreke tũthome cia Botakem o rũciinĩ tũkĩhagaria. Dream ni kusotio rent, sindio? Dream ni kubustio biz ujitegemee. Na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 shillings into 2 million, of course umekuja the right place. Jiomotion na Shabiki Jet X and nyakuwa a share of 2 million in cash. Ingia shabiki.com, launch Jet X ya kwako, uwekelea as low as 20 shillings, skuma jet yako to the highest multiplier, cash out before it flies away, na ushinde mamili in seconds. Kumbuka, kuna 50k daily cash prizes for the highest multiplier, na ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara hiyo hiyo. Jiomotion na Shabiki Jet X. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Mushie watu ginotana. Kana duma kuigira kuthaitha ta Ezekia na rĩwokerere thikũ ciakwa higwe ihoya rĩakwa kuna ukire maithori ukirirĩra hatheru mati
naconoke hiwe ihoya rĩakwa kuona ũkire maithori ũkirĩrĩra hatheru matika naconoke Muturire ukinyite mwisho kuruye kwena kanoga karigwo mwene ikikatia Jehova wikwe kiriro yakwa Dahubuka rutiko ineroro hatulia Ezekia kire Jehova ulikonetha ukinyokerere thiko ciakwa Hubuka rutiko ineroro hatulia Ezekia kire Jehova ulikonetha ukinyokerere thiko ciakwa Ciakwa taoteka maina gerebo korosha oikenete Thiko ciakwa ino irateng'era no mamwaida magathira ndukanetikire peneza hotekenie chage wĩra waku Thiko ciakwa ino irateng'era na mamaida no marathira ndukanetikire peneza hotekenie chage wĩra waku Oh, 「
Ushawekelea beti yako nshabiki.com? Kuna endless reasons za kuwekelea beti yako nshabiki.com. Offers ni kibao. Unapata 1000% boost on your winnings ukijenga slip yako, na in case kwende vingine timu yako ikuangushe, unapata up to 1000% cashback on your stake, na the highlight ni kuna 10% refund on all your low stakes za wiki kila Monday. Shabiki ina give. Changamka, ingia shabiki.com, seti beti yako safi na uenjoy offers kibao bila worries. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 671. Muremi, kabuni ya bot.
Monekaga mare madaka na mare mega noreria kiaga kumenenerera no matome muoyo kadie jehanamu Tasha desigana nación de shigatira Inya omode nekwanerera no ale jesu ni ale moyo ratagatira Ana mote mate no madira Tasha desigana nación de shigatira Inya omode nekwanerera
mugaria ta mundu mukigaga ta mukaya na mucinero riri tondu mbeu yake hari nume-ini awaye eria ithawanie ngano tondu mbeu yake hari nume-ini awaye eria ithawanie ngano. Eni ni cia kihanda thaa cigana no akiona maundu ria maragithie na mbere tugithomera mohoro ni Fidelis tugathie uguo na MCA Liz ni june kire thina wa mitambo no kijethere governor muthuriti murata wakwa ndagitari ndagitari Irungu wa Kang'ata tondu ni june muthuri ukithomithagia tugakeria nake ciana citu tukaria na akindeithia ni undu wa muno innovation koguo Liz ni june kutita wira muingi muno maundu matiganite uhoro igimainie na andu andu maranyitwo kuria gucia today arrested thiini wa IT Mwasco na borithi kuria Kinyona is a very bad situation. No ri njui ndagwetwo uguo ni njui ndeto cino kinya riu ri tutarambire kibindi kio muthenya umwe tuko tukeria na ndagitari David Kavata. No ndagitari Kavata no akuma kure mwena wa Mathira kwa muthuri witagwo Eric wa Mumbi na ni murutani thiini wa University ya Kirinyaga koguo tuko tukeria nake kaida tari hari horo igi maroni kwa ndu mongero maroni matiramenya na maundu matiganite kure ndu matira makijuria umete Kiambu kana umete Nyeri inyumete Nyeri ari andu aria makona nganja Rware tago Rware na riu Rware ri kure maundu maingi muno marathie na mbere maundu maria marathie na mbere ni maingi muno tondu ni ndakorwo ndaria na atongoria iganona aria mari thiini wa Gikuyu-ini na aria matai thiini wa Gikuyu-ini kwamba one kuria kana president ni agacera kuria Sagana State Lodge na chere matura ma Kirima niki tondu agikuyu ni maikiire president Dr. William Samoei Ruto 47.4% of the 87.0%. Magicoka 13% maikiria Raila Odinga. Koguo ni kurania thirikari iria ikuo andu mafende macifende ni ati ni thirikari ikirwo na Mogikuyu na ndona makigithania muthuri ti Raila Odinga riu makire hamwe na ni kwirika kugena mucemanio kwa resident deputy president muthuri Kithure Kindiki na kugena consultative engagement na MP Laikipia Nyandarua Nakuru Kiambu Murang'a Kirinyaga Nyeri Embu Meru na Tharaka Nithi counties go track projects na progress in our national government development projects na implementation cia thirikari government programs thiini wa matura maya matiganite thiini wa official residence Karen Nairobi. Ici guku ni kwa the office of the deputy president. Gikiara ngira kiuria ati okay akorwo then president gero muthenya wa rucio ri kwina giikaro thingira wa iregi na gikoro muthenya wa rucio thingira ni akorwo agicemania na atongoria kuuma matura matiganite na ona amwe thiini wa gitaro thiini wa State House muthenya wa rucio. President ni endaga kwamba kwaria na ndariura His Excellency Dr. William Samoei Ruto akicemania na atongoria thingira wa iregi kwamba kumenya gitaro kihana atia kuma kuhagurwo kwa deputy president gathura Professor Kithure Kindiki committee members magakoma makinegena ni mareheririo na ningi uririkane ati campaign ira ikiro Gikuyu-ini yari ya kuhura muthuri Raila Odinga koguo tugithie Kirima tugathiere koguo nake president akenda go consult kindu kimwe ndikitie kwa identify twina Professor Ngugi Njoroge twi haha twari ku thiini wa wathani wa Mwai wa Kibaki wathani wa Uhuru wa Kenyatta na riu wathani wa muthuri Dr. William Samoei Ruto His Excellency udumura stand out hari His Excellency Dr. William Samoei ni uhoro wa go consult wari ke consult wori to ginya ati eke uria wa mwira
no bata nĩ ũhoro wa gũthikĩrĩrio, koguo nĩ njiguĩte rĩu rĩ ndakiuria okay ndageria kuhurira atongoria na atongoria nĩ mũkuruta kuoyaga thimũ ndakiuria atongoria thimũ ndahurira atongoria thimũ amwe arĩa angĩ no mũndũ ũcokire kuoya thimũ yakwa nĩ Honorable Eric Wamũmbi. Honorable Eric Wamũmbi niwe mũmbunge wa Mathira kuria Sagana State Lodge ĩrĩ. Ndakĩmũria ta njĩra atĩrĩ mũnene nĩ ũkuoneka mbere ya president ajira nĩ ngũka no ndĩ mashinani ngĩrora maũndũ matiganĩte. One ajira weta Mheshimiwa Eric Wamũmbi, one Kenya kwanza, kazi kwanza, tondũ marĩ na nyamũ yetagwo Kenya kwanza. Kenya kwanza kuga UDA yanyitana ciama ciothe rĩ ũkĩrwo nĩ Kenya kwanza, no akauga okay very simple. Kenya kwanza nĩ kuga atĩa kazi kwanza, koguo maĩra nĩ kũrutwo ciana ciothe cia Mathira ikorwo igĩthoma na to ũguo barabara ciothe nĩ gwaka na maũndũ mangĩ. Ũcio nĩ Mheshimiwa Eric Wamũmbi. Ndacoka rakĩmũria president nĩacera ajira nĩ aracera nĩkĩ tondũ nĩ president wa bũrũri witũ wa Kenya. Koguo iyo nĩ message hihi ndakĩigua ngiuria atongoria othe makanjĩra nĩ aroka nĩkĩ mwamũheire 47.4%, itinga mũkĩmĩhe 13% of the 87% ira maikirie kura. Koguo mane maũndũ megũkorwo magĩkĩka na njũĩ nĩ tũkwenda kũmenya kana kura ciothe ira maikirie 2022 nĩ commensurate harĩ development, na ngũciria mwagĩa na mweke either kana president yoka egũkorwo akĩaria na andũ Sagana State Lodge kana nĩ agũcera matũra. Ngũciria ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo mwega mũno nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ athikĩrĩria mateta ma Kenya harĩa hothe marĩ. Na thengiũ mũno Mheshimiwa Eric Wamũmbi nĩ ũndũ wa kũhe ndũmĩrĩri ĩyo, tondũ ndageria kũhũrĩra cieni nĩwe mũmbunge wakwa, ndageria kũhũrĩra Rehafu na ũcio nĩwe mama county, ndageria kũhũrĩra atongoria matiganĩte gũtira ngĩmagweta, ndaga kũmanyita ngũcia makiuma mĩhang'o-inĩ yao. No thengiũ mũno Mheshimiwa Eric Wamũmbi nĩ ũndũ wa kũmenyithia atĩ nĩma nĩ mũcemania na president mũthenya wa rũciũ Thingira wa Iregi nĩ ũndũ wa kũbanga maendeleo. Nĩkĩ tondũ president Dr. William ena thirĩ wa gũcokia guoko harĩ maũndũ marĩa mothe erĩire andũ a kĩrĩma o ta matũra marĩa mangĩ ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere. Koguo macio nĩ maũndũ ngwendaga gũkĩgweta. Tũkorwo tũgĩcokera kahinda gatarĩ haraya na ndagĩtarĩ David Kavata ũhoro wĩgiĩ mainie na nĩkĩ mabengi. We agĩkorwo nĩ manager ka mwene bengi ũmwĩre oke waihũre na ũhoro mũtingĩtuĩka wĩra wanyu no wa kuongagĩrĩra marũni Central Bank ĩkagũithia na inyuĩ mwĩkĩgĩtio ro hau mũtikwenda kũgũithia. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Maũndũ macio tũkĩaria kahinda gatarĩ haraya. Visit standardbank.com. Ini nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa John Demethio maya no matemo no ngakiuga hakĩrĩ maũndũ ma bata tũkwamba ũkĩaria nganyita ũgeni ndagĩtarĩ
David Kavata. Daktari David Kavata we mwega. Yedi na maoru bwana Derito. Wabere jokia gatho ni macani. Miaka tatu ni dinyuite macani makogura. Unywa madima. Riu machio o chokia gatho muno tondu nende he Gordoni atige kunywa maji githi. Ndwe no nginya mundu ende cia kwao. Na machio tondu ni undu wa teri nderiruo unginywa macio na makoragwo makingata cancer riu koguo dima ria ndege akanyamuri ni nduka ngikigure na rekaika kamwe gakwa kunya. Karibu sana Daktari David Kavata, tukoragwo nawe guku, tukoragwo nawe King'ang'a, tukoragwo nawe Kera, na kuhurira thimu ni njui ni ungioka tondu ukuma kura Kirinyaga University njui muna wira murauta o undu muna thiini wa Kimuri na nicokagia ngatho. Daktari David Kavata, ni njui ni ungioka no kwina kaundu mbeu njithi ibatie gukorwo ikimenya uhoro wigi innovation ni atia thaa ici mureka thiini wa Kirinyaga na niwega wira na kiacio nindenda gucemania nao tondu kwina platform ndirwe muthuri wiho tumateithio uhoro wigi guthondeka indo no uhoro wigi content no ni njui ni uri wahe mweke nduka kwaria na kiacio ndima nengererie muthuri murata wakwa amateithiririe tondu riu mwana ngithondeka 10,000 kana 20 kana 100 wagithomaga ri indu kuna kirikia for the ne agakora ri kindu kiebata akora ari mundu uramenya kuri arathie na muturire-ini na mundu wakite muturire wake kora Kirinya twi na maundu maingi ta wiki ino twi na innovation week ni turageria kurora indo iria imwana ikoretwo igithondeka taborogame ro hau kuria nyumite he na muthuri murata wakwa twathomaga nake na pole sana tondu hena ikuo kia Benson Kariuki kana gakathire guthaka gathie tugakiruka mbere ya ng'ombe ni ndio niki kenyitire ng'ombe tamaka ng'ombe anyitire kirigithia mwana ruthingo rwa higa ng'ombe kiri nyemu riu ni mwana wa Caleb Gitahi na Faith wa Kiuru na wanyina na Lewis Dungu na Esther Wadia na nitugathie ngucia ni ngaguthuka mathiko maya mwire ukarutwo muiga funeral home wa gatano mweri 21 mweri wa gatano 2025 thaa ithatu cia rucini mathiko kuria Endarasha kia Mbogo thaa ithatu. Ni njiguite uhoro ucio uhurite muno uhoro wigi kana karugamire mbere ya ng'ombe o uguo ta imagine ma ng'ombe ma karingithia tu ruthingo na kana gaikua koguo pole sana ng'ombe tondu ni nyamu ni twagire ni guciicunga muno na akone tugiciirithagia tondu nyamu ni gurukaga no ko yagurukire tena ndumenye koguo pole sana Benson Kariuki na thengio muno muthuriti wa Mbogo wa Jessica ni undu wa ukorwo umenyithitio horo ucio ni ndaiguire uru muno kana kanini akaringithio ni mbere. Anyway eketucoke kuria Kirinyaga University twina innovation week ni turarora innovation iria imwana ici ikoretwo igithondeka kuma rucio koguo ni rucio ndikungirorera magegania ma imwana tondu ndwi ni macio ni nyendete muno nikio tumenye kana imwana citu ni irahota kuhanyukania na maundu uria magirire tondu uguo niguo ciagire ni gwika. In fact nderi tugwiciria twagire ni kwira imwana ici ati mundu akiuma university agire ni kuma akimenyaga uria aroka gwika na guku nja na njira imwe ya kumenya uria aroka gwika na guku nja ni gukorwo gereti tu maundu turia tuothe ungihota wi university to university tigia tu guthoma tuthiaga guthoma na kugeria maundu macio mangi mothe maria tungihota within that time. Yes. Tajira atiriri Daktari kaundu kahuthu muno njo tutina ihinda inene njui igikwenda uke tureka kwaria nawe tukauga ati mawira maria megwikika 2030 mati baramenyeka ati ona even curriculum ona imu murathomithia ciana no hene ngerekano ya kairitu na unengere kairitu kutwarie nako kaundu waririe ciana na atumia taruga kugweta Valentine guku atumia marakaraga muno no ndenda gutwara kirathi giaku muthenya wa Valentine 14th 15th ni atia waririe kirathi giaku na ni first year kana second year kana third year waririe ciana atia bwana ndai ndathire kirathi ngimoria atiriri nindenda kumenya kana kwi mundu urathondekire mbeca muthenya wa Valentine na tiguthondeka na mitugo
guthondeka na gwiciria kaundu innovative kangĩkũrehera mbia. Kairĩtu kamwe thomithagia ga first year gagĩũkĩra gakĩoya guoko igũrũ gĩkara rĩu ndĩrenda gũke haha mbere wĩrĩ arĩa angĩ ũrĩa wekire gakiuga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ngoretwo ngĩthondeka kandi cia Valentine wiki ĩyo ngĩtũmĩra AI, ngathi Amazon ngarora kandi iria iracaici mbeca nyingĩ mũno kũu, ngoka ngathondeka kandi ĩyo teyo ngacoka ngamĩcokia kũu ũguo na ngaciendia mbeca nini gũkĩra iria ciĩ Amazon. Hata rĩu icio taugaga ici ciarĩ Amazon ciarĩ $30 gakendia $25 na 20 na within that 1.5 weeks nikahotete kwendia kandi gana rĩmwe. Rĩu nĩ ũkona ũcio nĩ mũndũ already ũra-understand bata wa technology. Technology ti maũndũ ma tũtindaga tũgĩka gũkũ gũtinda tũkĩiria kũu. Technology nĩ ũhoro wa gũthondeka mbeca na gwetha platform iria ingĩgũteithĩrĩria gũthondeka mbeca kũu thĩinĩ. Na nĩ ũndũ ciana ciothe ciagĩrĩire nĩ kũmenya atĩ nĩ ũndũ wa technology ici ciĩkuo, ũrĩa ũrabatara nĩ kũmenya technology ĩrĩa ĩngĩgũteithia. Ndĩritũ ũmũthĩ ũyũ ũngĩenda gũthondeka t-shirt ciĩna design ĩrĩa yothe ũrenda, ndũkũnindi nginya gũkorwo ũĩ gũcora, ũkũnindi o gũthiĩ gwetha t-shirt, ũingĩre intaneti-inĩ ũthondeke ka design gaku, ũingĩre ucoke ume hau ũguo ũingĩre platform icio cia AI, wĩkĩre ga t-shirt ke hau gaku design ĩyo, ucoke ũkendio kũu na gatikwaga mũndũ ũngĩgũra. Taba ũnjokie hanini na by the way no Wambugu tũmũĩ Wambugu wa TD, Wambugu wa Jessica nĩ mũrata wakwa mũno na ucoke wathiĩ hau charity ũngeithĩrie family Wambugu, ũngeithĩrie family ya Anga Kabuki, ũkĩmageithie mũno no ũgeithie mũno mũtumia waku ũkĩmwĩre nĩ njokirie ngatho nĩ ũndũ wa kũnjerera agĩũkĩte gũgĩteithia gwĩcerera mwarĩ, ũkĩmwe nĩ njokirie ngatho mũno mũno no nginya hihi mũndũ agĩceraga akĩhũra hũndi akiuga nĩ agũgĩũka tondũ ikĩnunganĩra nĩ irĩkĩmenyekana. Tanjate ndagĩtarĩ. Yes. Taka gũcokia kũrĩ kairĩtu gaka wauga nĩ first year no nĩ warũgama kĩrathi-inĩ Kirinyaga University. Yes. Wakera akorwo ti waganu toka ũnjĩre na nĩ ndahingũra calculator haha. Koguo kairĩtu kau taka mĩaka igana? Nĩ ka mĩaka 19 kana kĩbaũ 18, 19, 20. So equally like your daughter, is it? Yes. Koguo gagĩtonya thĩinĩ wa Amazon. Yes. Gaki identify card. Ile afaici mbeca nyingĩ. Koguo oko gakĩmĩoya gakĩmĩthondathoka na gakamĩcokia oro hau. Coka kamĩcokia hau no kũmĩcenjia kamĩcenjirie hanini nĩkĩ hana ici irathondeka mbeca nyingĩ. Koguo kendirie kandi cigana? Kendirie kandi ĩyo within a week endetie kandi igana rĩmwe between $20 and $25. 20 or $25. Joke convert na shilingi cia Kenya 129. Kairĩtu kau ũrenda kũnja gathondekire 322 na shilingi 500. Gũgĩthondeka karakĩndiru na ndora gatakĩndiru na Kenya shillings na nĩ iragũrwo na nĩ waigua geka ũrĩa bakagĩrĩire nĩ gwĩka kamba kaingĩra ka identify nĩkĩ kĩragũrwo ka identify gacoka gathiĩ gathondeka ta kĩu. Koguo mũndũ ũrĩa ũkwendaga kĩndũ ta kĩu kĩragũrwo mũno nĩ andũ aingĩ rĩ, angĩthiĩ akore kandi cia kairĩtu gaka nĩ cirendio mbeca nini gũkĩra cia andũ arĩa angĩ, ithe ticio egũkĩgũra tondũ hatirĩ na difference. Difference nĩ nini mũno ya kandi no bei ĩ thĩ tondũ andũ makĩgũraga indo iria ciĩ na raithi ingĩkorwo nĩ iracabu purpose yao. Ũguo nĩguo ciana citũ ciagĩrĩire nĩ kũmenya ũhoro wa internet. Ingĩgwethera appointment na His Excellency President Tony agũka kĩrĩma-inĩ rĩ, no ũmwĩre ũguo atĩ ĩyo nĩyo njĩra ya gwethera mbeũ njĩthĩ mawĩra? Mbeũ njĩthĩ right now mawĩra marĩa mũngĩmethera wega nĩ mawĩra ma online tondũ mawĩra ma online nĩ mekuoneka na nĩ mathĩ yothe. Ta rĩu ndĩitũ nĩ ririkanaga ngĩkwĩra ciana ici itũraga i-complainaga nĩ ũndũ wa remote task. Ciugaga platform ya remote task nĩ yatũmaga mathondeke mbeca nyingĩ mũno no nĩ yahingirwo. Rĩu matũraga moragia thirikari ĩngĩmateithia atĩa
hingũrwo nĩkĩo mathi na mbere gũthondeka kanyamũ mangĩrĩaga tondũ ciana icio nĩ ihotaga gũthondeka mbeca na mĩtambo ĩno ya intaneti no ithuĩ na ithuĩ tũtihotaga gũka hau gatagatĩ kũmateithĩrĩria kũrĩa mena thĩna wa kuona mawĩra. Ũgwĩka ũguo aria na anake acio na airĩtu acio othe mandĩke ka memorandum onakorwo ndingĩkinyia nĩ njũhe mũndũ ingĩnengera karatathi kau na gakinye na ũmageithie mũno mere acio nĩo future. Ndigũgweteire kau ona nĩ njũĩ ona nĩ wahũhia mũno na mũthuri wĩtagwo Wambũgũ wa TD kana wa Jessica nĩakena mũno nĩ kũigua atĩ anjĩra atĩ agĩkorwo we egeretie mũno athondeka 200,000 thikũ 30 na naigua kairĩtu tu koya date ya Valentine gathondeka 300,000 na gatinarĩha igoti anjĩra goca mũno no ndakĩmwĩra Wambũgũ ndarĩ mũno gũteithia nĩnjũ nĩ gũteithĩria ciana icio ciaku. Ta njĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ he kaũndũ gekĩkire atĩ mabengi thĩinĩ wa Kenya they are not corporate but they are corporate Shylocks. Gĩkũrĩkĩre ngauga atĩ he mũndũ njũĩ anjĩrire imagine getting a letter from a bank stating that nĩ maragũithirie interest rate from 15.6% to 14.6% alone oete at 13%. No atindĩka kũrĩa gwa CBK gwĩcia nĩ thuke has lowered CBR rate 4 times since August last year with no reduction, yet they increased with a small margin. But commercial banks hiked the interest rates. So are we talking about real rocket? Niki kitwaririria toto maita maingi ne nyonaga CBR ni agoithia no kona yongerera muongerero maroni aria mena maroni no na Central Bank yagoithia matigoithia na njui aingĩ nĩ maiguaga Gĩkũyũ ona gũkorwo na woina mũnene wa bengi ona ikona ndangĩgũteithia tondũ ũtũma kũrĩ njaguti ciake na ũgũtuĩka subjected kũrĩ maroni maya. And by the way reke ngwĩre ndagĩtarĩ tondũ na andũ arĩa maiyaga mbia Kenya maranjĩrire ũngĩiya milioni ta bilioni 1 wakĩũranwo na thĩna kũhe ici no athiĩ bengi either bengi ĩgũkombagira mbia nĩguo ĩgagũtaha tondũ ngĩretie gwetha mũndũ ũkombete mbeca ateithio nĩ bengi ngaga. He mũndũ nĩonye thĩinĩ wa protocol nawe anjĩra atĩ we akombete thirĩ wa milioni kĩndũ 5 no akorire thutha wa mĩaka 4 aregetwo tu o ciringi 500 koguo na kũrĩha kĩndũ milioni 4 gũthiĩ na mbere koguo nĩ ũici tu. As a banker tondũ nĩ wandĩkĩtwo bengi no wĩra andũ matiga gũkomba ũmũthĩ wakorwo no ũhote gũcokania tũbeca twaku tũnini ĩrĩa tugaga frugal tondũ tita andũ makombagĩrwo mbeca thĩinĩ wa bengi makarĩha. Ndagĩtarĩ David Kavata ũgĩthomithia kĩrathi niĩ ndiĩ gũkũ street nĩ the university ta tũteithie maũndũ macio nĩguo njoke thiĩ kũrĩ njathi wa Kabuge kũrĩa North Carolina. Ndingĩra andũ ndĩritũ matigage gwĩkova tondũ ndũĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo na mbeca ũreigania no ngwĩciria mabengi maitũ nĩ matuĩkĩte too much tondũ ũngĩrora ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mabengi ma increase interest rate ya maroni marĩa marĩ existing kana marĩa marĩ ho no one matielire andũ nĩ ma increase no gũkĩra mokĩrire kĩroko kĩmwe makĩ increase. Leo Central Bank, Central Bank in the last 6 months magũithĩtie CBR kana rate ya interest ya Central Bank maita mana. August makĩgũithia, October makĩgũithia, December makĩgũithia na February makĩgũithia. Bengi ndagĩka ĩno nĩ rĩcio ciambĩrĩria gũikũrũkia interest rate ĩrĩa ciambatirie na yaikũrũkia nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe
tondu central bank nä ramerire nä kå mabaina nä å ndå wa kwaga kå gũithia ona gwakorwo central bank nä ragũithirie interest rate ciacio koguo ona kũithia kũrĩa maragũithia ti atĩ maragũithia atĩ nĩ ũndũ nĩ makenetio mũno nĩ ithuĩ maragũithia tondũ matirenda gũbainwo na nĩ ũru mũno one ũngĩtuĩka nĩ ũrĩgũithagia nĩ ũrĩ increasaga interest rate cia customers aitũ ũtamerĩte nĩ ũra increase second ũngĩrora judgment ya June this year last year ya Supreme Court race yaugire yarire mabengi matiagĩrĩire nĩ kũ increase interest rate ya maroni matorĩtie cabinet secretary koguo rĩu kĩrĩa kĩabagia nĩ kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ makĩhaicia tondũ nĩ mahaicirie nĩ moririe cabinet secretary nĩ mandĩkĩire cabinet secretary akĩmahe approval kana matuire tondũ ithuĩ customers tũtikoragwo tũĩ maũndũ maya no kũhaicia marahaicia koguo twĩna thĩna mũno na mabengi maitũ tondũ mabengi maitũ in fact ona ta rĩu ũngĩrora ũguo na story kau waheana gũtirĩ mũndũ ũngĩhũra biacara bũrũri ũyũ woete mbeca kuma kwĩ mabengi no ngokorwo nĩ ndawa ũrendia tondũ interest rate ikoragwo ci igũrũ mũno igacoka ikĩhaicio hanini nao makahaicia ciao koguo nĩ handũ twagĩrĩire nĩ kũrora na tũmenye ũrĩa tũgũikarania namo tondũ tũtingĩikara tũtarĩ na bengi nĩ ũndũ wa mbeca na tũtingĩhota kwĩigania mbeca no mbeca interest iria tũraheo right now ndigwĩciria ndĩitũ kwĩ biacara tũngĩhũra nacio hena mũthomi ũmwe akugĩte atĩrĩrĩ that banks are the biggest hindrance thĩinĩ wa economic development thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na siasa nĩ iteithagĩrĩria ũguo thĩinĩ wa business and banks gũkerwo atĩrĩrĩ kũgĩe na rũhonge to advocate the formation of small business administration ĩgũteithia kũrĩ fund across boards thĩinĩ wa government guarantees but none of these they are clueless harĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya atĩ gũthondekwo kuga atĩ angĩkorwo niĩ tu nyendagia irai rĩ ndatira ngĩthiĩ bengi gũkomba kĩ ĩtikũgĩa na fund ĩrandeithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ irai wakorwo nĩ ndoba ndĩrarĩma rĩ ĩtĩirwo made atĩ ũguo nĩguo ndĩrenda tondũ ũngĩrora maita maingĩ rĩ ndũngĩ speculate in a bank moral return of investment either warĩha mwaka ũmwe nĩ ũkorwo ũcoketie interest koguo na mangĩgũtahatia ũhoro o nĩ mecokeria mbia na maita maingĩ ona ũkoraga andũ matahwo andũ arĩa magũraga nĩ andũ arĩa makorwo thĩinĩ wa mabengi nĩo meoyagĩra indo icio tũgwĩka atĩ gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ that the president harĩ arĩa amenya atĩrĩrĩ that mabengi nĩo the biggest hindrance to economic development thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya atĩ andũ arĩa marĩ na SMEs kana biacara iria nini mathondekerwo a fund ya ĩrĩ rungu rwa Central Bank no ndĩragererio mbeca icio ta women fund anga youth fund ikagererio tu o kũrĩ mabengi marĩa monaga njohoro marĩkia kũiga mbia na kũgeria kwaga gũkombera andũ arĩa marabatara mbeca icio Bwana nĩ mabengi maitũ makoragwo biacara-inĩ ya kwendia mbia na gũtirĩ ũndũ ũngĩ meciragia tiga gũthondeka interest nyingĩ gũkĩra ĩrĩa marathondekete last year na njĩra yao tu ya gũthondeka profit nĩ interest rate ya maroni gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ meciragia rĩu ũngĩrora right now thĩna ũmwe ũrĩa twĩ naguo ndĩritũ wa circulation ya mbia nĩ mabengi tondũ mabengi nĩ matigire gũkombithia mũndũ wa kawaida mbeca makombithagia thirikari mabengi mothe matwarire mbeca treasury bills na treasury bond koguo rĩ economy rĩkĩaga mbeca na nĩkĩo ũrona Central Bank ĩkoretwo ĩkĩgeria kũgũithia lending rate yao nĩkĩo mabengi magũithie interest rate nĩkĩo andũ mambĩrĩrie gũkoba mbia tondũ gũtirĩ hĩndĩ biacara ingĩũkĩra bũrũri ũyũ angĩkorwo mabengi wĩra wamo nĩ gwĩciria ũrĩa mekũruta mbeca nyingĩ iria ciothe mangĩona kuma kũrĩ ahũri biacara na gũtirĩ hĩndĩ biacara ingĩrutĩka bũrũri ũyũ angĩkorwo interest rate nĩ cia 20% na 25% tondũ ndĩritũ rĩ ũngĩrora biacara iria ciothe tũhũraga rĩ
muno margin ya profit ikoragwo ite between 10 to 15%. Ogekorwo kofithitio ni bengi interest ya 25%. Gitigo kiuga no gutaho wetereire gutaho. Koguo utiri hindi tukahota kuhura biashara bururi yo, especially right now ria turario horo wa economy tari riega. Agikorwo mabengi matikugoithia interest rate nikyo matuhe opportunity ya gukova mbeca nikyo tukirie biashara na tu expand biashara iria twi nacio. No kani andu gukomba akorwo ni wamenya mbeca iria urakomba tari kwina kanyamu getagwo processing fee kana na andu anga matimenyaga itagwo cost of money. Ugira andu atia niguo ngurie kiuria kia mwisho niguo thie kuri njathi ati ndugakungwire gukomba akorwo ndu uria ukuriha no ngehota ku avoid bengi it's better. Problem ya ndito eho ni ati uko avoid bengi thi sako na cio sako ni kugwa irago ni oni akora thira sako riu kiri wati riri wenda kuiya andu hingura sako sako ni kugwa bengi ito sasra na gutire kundu sasra etwaraga andu nikyo ruraigua ngiuga atiriri riu tutire gwitå kwega itina tondu riri kuria tungirorire sako tondu interest rate ikoragwo iri fix nona nakuo mathina maria mekuo ni maingi muno tondu sasra nayo ni aremirwo ni wira wayo ndihotaga kuregulate sako iria ciho tondu tari uri ungiraoria story yo yothe ya Cusco ti sako yetikiritio kuhega gukobithagia andu mbia niki kuoyaga mbeca cia andu niki riu tumathina tu ni tuingi koguo ona we andu matigathi bengi riu ni kuriga kurariga kuri andu mariuragira ngwicia ndu agende guthondekaga system kangi ka lending tiga bengi nikio tukorwo na kaga system kangihota guteithia especially biashara nini tondu ndiritu biashara nini angikorwo itiraruta wira gutire hindi create employment bururi uyu na raithi munene riu niguo tutihetwo ni njue wakiona mweke ni njue ni ngumwita na Betty Mwaura tukinyihia wairi tera mbeu njithi the opportunities na tukamera mathie magakombe mbeca tondu matire na koratoro gutire kindu mena kio meguthondeka mbeca atia ta kairitu kauge kugo horo igi kwendia kandi cia Valentine na to uguo ati kwina mawira maingi muno matoikaine kuria mekuma by 2030 na to uguo ati no wega utonye thiini wa virtual classes ugethomithia kaundu ungikira we mwene as a usable skill ndagitari ndimeraga makaingira system icio cia technology magathoma kaundu every day ugatiga no athoma kaundu kero uga profit 1 hour ukaiya ithaa igima ugathoma kaundu kero tumaundu tuhuthu data analysis ugathi ugekanya muici cietagwo video editing ugethomithia gwika ati ku generate data na kumianalyze tumaundu tuhuthu guthondeka kandi riu ta icio ku design to t-shirt platform cia AI iria ciikuo no iguteithie na maundu macio mothe koguo ndigira mbeu njithi maingire platform-ini icio mundu athome kaundu na acoke athoma acarie njira yoria angithondeka mbeca nako ona korwo ni guthondeka tuindo no tige kurora market ya Kenya urore market ya thii yothe tondu uti kundu tangiria tunyamu tu ungithondeka na utungikoguo ciana citu ni ikugia kanyamu ingi kia muhuko na ni igwiteithia ona riu twina mathina ma physical jobs. Urajiria ati utarget bilioni 8 thiini wa thi target ya bilioni 8 thiini wa thi utige gutarget andu milioni 55 guku Kenya target thi ngima akoni chabati urugaga ruga chabati offline and online maundu mothe ureka tiga waganu ugekaga offline and online urari horo andu bilioni 8. Yes. Thank you muno ndagitari. By the way ndagitari ni bidika bata mundu munini ungienda gukuona. Taru edio kwaragia ndono ngithikiririo muno ni andu anene muno na njira itigani ndo ni no ko matimenyaga no nyona aria marathikiriria. Ndangenda. Ta njira tiriri hari mundu ungienda gukunyita ndagitari agikunyita na njira iriku?
Njĩraga andũ ngoragwo mitandao-inĩ yothe, ngoragwo Twitter, ngauma kũu ngathiĩ TikTok, ngauma kũu ngathiĩ Facebook, kũndũ guothe ũngĩetha Dr. Kabata, David Kabata, ũrĩ ngoraga kũu ũguo, na ndiagakwaria kiugo kĩmwe kana igĩrĩ iria ingĩteithia imwana icio citũ, tondũ imwana icio citũ nĩcio rũciũ rwitũ. Asante sana. Thank you mũno Daktari David Kabata. Na nĩnjona ũrathomithia andũ online, kwĩna no ĩrĩ, tau kwĩna platform nyingĩ mũno, twĩna Coursera, gũkũ tũkoragwo LinkedIn, kwĩna Udemy, kwĩna bado nĩtashika na platform ile thĩinĩ wa thĩ iria targetia andũ bilioni 8. Nĩ nyingĩ mũno nginya cia gũkũ Kenya twĩna platform mũndũ angĩthoma, na andũ maingĩre platform-inĩ icio nginya Google, nginya Microsoft, kũu guothe ũthiĩ ũgacaria kanyamũ ũngĩthoma, especially tũkothi twa free. Niĩ njĩraga andũ mathome tũu twa free ũngĩkorwo ndũngĩhota kũrĩha, na ũtige no waheo certificate nĩkĩo ũngĩkorwo na kanyamũ ga kuonania atĩ nĩ wagĩthomire nyamũ icio. Inyuĩ mwena local platforms mũragĩthomithia andũ? Twina local platforms, twina Teamson nĩtũmagĩra gũthomithia andũ ũhoro wa maũndũ macio ma digital economy. Twina nyingĩ gũkũ andũ imwana ingĩthiĩ na ithomere kuona imenye 1 2 3, ndĩmeraga maingĩre onakorwo nĩ local, onakorwo nĩ international, ingĩra ũrore nĩ ndũĩ kuona gũkora kĩndũ kĩgũteithia mũtũrĩre-inĩ waku. Thank you mũno Daktari David Kabata. Ũkangeithĩria mũno andũ acio. Nĩnjũĩ ũkwenda ngoka rĩ kũgeithia andũ acio arutwo aku a Kirinyaga University, tondũ njĩna bata mũno nao. Rĩrĩa nĩ kana kũnjĩra ũrĩ njĩra rĩrĩa ũkwenda gũka ũkĩomageithia ũkĩonaga tũ innovation tũrĩa mathondekaga, nĩkĩo onao makĩmenye nĩ mathikagĩrĩrio, nĩ mendagio nĩ ithuĩ. No, batha umĩte Mathĩra? Niĩ nyumĩte Mathĩra, niĩ nyumĩte Ndima. No wageithio nĩ mũmbunge waku Eric Wamũmbi, na ũthikagĩrĩria uga kaĩ gwakwa kwĩna andũ ogĩ atĩa, ndakiuga reke gũkinyĩria ngeithi icio. Asante sana. Thank you mũno nĩ ũcio. Tũkwaragia nake nĩ mũrutani thĩinĩ wa Kirinyaga University, na nĩ mũrĩmi kũrĩa Ndima, na otoguo akĩrwo atĩ Mheshimiwa Eric Wamũmbi nĩ mũmbunge wake. Ona andũ mathekete mũno nĩ Wambũgũ wa kũrĩa Jessica kũrĩa tũmũĩte na wa TD wakinya harĩa Charity ũngĩithĩrie mbarĩ ya Kabuki ũkĩmere mũrũthi na gũndũ kamagwo mũno, ndwegekagwo mũno tondũ nakuo kwĩna angĩ nao makamaga mĩrũthi maikarĩire njege. Yes, twĩkĩrie tũgĩcokera kahinda atarĩ hara tũkũrora ũhoro wĩgiĩ the world new order muthenya wa ũmũthĩ thĩ ĩhana atĩa kuma Trump mũrata wakwa athana rĩ kũrathiĩ atĩa, nĩkĩ kũratuĩka crypto ndĩraruta wĩra. Kwĩna maũndũ matiganĩte twanaria haha, na maũndũ maya ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa Inooro. Nĩ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ mbara ya Congo versus M23 ĩkinyĩte kũ, na ũhoro wĩgiĩ regional peace nĩ ĩratuĩka ĩno nĩ ĩmwe ya iria ciatũmire kĩng'ang'i gitũ mũthuri ti Odinga ngwe kũrĩa African USC. Nĩ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ Bitcoin politics na all politics o ũndũ ũmwe na petrodollar. Kũrĩ ciana iria thĩinĩ wa university rwĩmbo nĩ rwanyu. Ũyũ nĩ mwanake maraendũgwo na mũirĩtu, no aramũte tuoro ũguo atĩ tondũ ndarĩ na kanyamũ. Anake mwĩyũmĩrĩrie, no mũirĩtu aramũte nĩ ũndũ wa thuri tena mena indo. Over, mina wewe over, over imetoka.
shilingi ya uwa mapenzi. Ulijichanganya na nikupenda sana, wala kudanganya ndo alokuponzadia. Ujitia mfana mara kutukana, kwa kweli hapana, nikasema ovadia. Ova mina wewe ova imetosha ova mina wewe ova nimesema ova. Ulijichanganya na nikupenda sana, wala kudanganya ndo alokuponzadia. Ujitia mfana mara kutukana, kwa kweli hapana, nikasema ovadia. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi ni maramenyithia kuri aria mambiririe tabarĩra cia waki matetikĩrĩtio kũringana na gĩcunjĩ kĩa 57 kĩa watho wĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩgũnda ĩno mĩbango-inĩ ya Act No. 13 ya mwaka wa 2019 no matume marũa kũrĩ ofici cia sub county. Thirikari ya Kiambu nĩrenda gũtigĩrĩra ona ahũri a biacara nĩ magunĩka na marĩhi marĩa magũithĩtio. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Tenga project ya 250k weekly juu shabiki.com itafanya the funding. Cheza JetX, hit the highest multiplier of the week na tunakujenga mara hiyo hiyo. Jiomoshe na Shabiki JetX. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Form imejipa. M-Pesa is officially adulting and it's time to celebrate. The M-Pesa 18 and over concert. It's a truly Kenyan experience. Tokea kujinais. Uhuru Park, 21st March 2025. Gates zina open at exactly saa 8 mchana. Na entry ni M-Pesa birthday bundle ile 20 bob tu. Life ni sherehe. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Kabasely tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted. Bills sorted. Kashamba kako plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Vital Animal Health ni makoda hire shugwe wa gikiro kia iguru wa mahiu maku ure Leo nimegundua utofauti kati ya raha na furaha. Do you know that? Hii dunia ina mambo, eti kumbe kuna utofauti kati ya raha na furaha. Kale karista, baby sikuoni, eti nikajonanisha muvuoni, utadhani na enjoy, pombe zimenichosha nivohoi, dunia ina siri, Shesheni hakuena. moyoni mwake na furahi. Sorry boy, pass me the weed, I'm about to say some real shit, man. B-boy. I just wanna sing for my baby. Having your chance again. I was tired of baby do this for me. And you came say baby do this with me.
sweet like you. I'll be proud if you make me your wife. And that's how I'm feeling. Me too. I can't explain, baby, how I'm feeling. Me too. You know I feel the same way. That's how I'm feeling. Me too. And baby, can you feel it? And I can feel it. Yeah. Oh, I can feel it. Yo, one man down in the loop. Man, it feels like I'm for the love for the first time. I never seen love like this before. Call them use one wide. Bumble glide. When I live life happy, Didn't I raise my voice high enough?
Messiah, you're happy. Forerunners like Honorable Mr. Malcolm X. Forerunners like Honorable Martin Luther King. It's they who paved the way for I and I. So therefore I and I could be recognized. Just send them, just send them, just send them, just send them. Just send them, just send them, just send them, just send them. Marcus Garvey was the first Rastaman from Jamaica. And Malcolm X was the American Rastaman. Martin Luther King, he was a Rastaman. Just send them, just send them, just send them, just send them. Just send them, just send them, just send them, just send them. They criticize him and his philosophy, but they should remember his second. Ndageria ngwiciria Engineer Moses Karanja ugakindurira mitambo ino ndageria kuhurira Njathi wa Kabu ekora North Carolina ndimunyitaga na ndinahota nikiora ona ndaikara ha gagaria no ni njui ria muico no ndakihota gukimunyita no riu tugutumira na thimu yakwa akinjire ni atia na Wambugu wona munywa wa Kabukio mugeithie muno no kimwire ni ngikinyitire ngeithi ciake na no wega no reke nyambe ngikiaria na Njathi wa Kabu mwega ire mohoro muno wathio mwe wi mohoro ndi mohoro na ona ni ma utunyita uria kwagiriire makimenya ni gathina tuka mitambo ni njui ndigukironga mitambo uria kihana karibu sana uria ho ndenda gutumira thimu yakwa twaranirie tondu no nginyagia andu aitu makorwo makinyita kirira uria kuhana ni ngatho muno ni ndona ugeretie muno nduona akinyona Facebook akinyona haria ndagitinda ngithiuruka na mitambo niguo ngikwaririe iriria ndona waurira yaku tondu rani nyuma hajetereire ndageria ndona waurira na yaku ndamenya ndageria kuma thaa ithano riu ni giakirehe thina kiakirehe thina ndakiuga no nginya tukiarania no kiria ngwikanie tondu ihano ni njui ndingikara muno tondu wa mathina ma mitambo ona mwe nginya na kwitha tondu ni njui nwegwe o kahinda rogothe no he kaundu twatigitie ria twaragia horo igithe wao ni onda tukiaria horo igie bara ya Congo na versus M23 na Rwanda no horo igie uria ningi muthuti Odinga gwa githurano kia AUC tukiaria horo igie Bitcoin na tukiaria horo igie oil politics na petrol dollars riu nijo tuno eta ndaika ta ithano ithathatu tu o andu aitu manyotoke nijo muthenya uria nguona mweke wa kuhuria na thimu iria njega nijo tugakorwo tugitenderia ndeto icio ni ndeto njega njitikiria tu hutahutia maundu meri manyitanite ucio wa Congo wa Bitcoin na njarie tondu ucio wa Congo ni uhutanitie na maundu maria marathie na mbere guku hutie tu horo wa Elon Musk gucia maundu macio no matwarane uguo kahora macio mangi tugacira hindi wengi okay undu wa mbere ni horo ucio wauga wa gweta wa Bitcoin horo wa Bitcoin tukoretwo tukiaria maundu maingi ukaga handu tungigutonyia tondu andu aigana ona ne manjuritie rike njoe kamweke gaka gweta maundu meri matatu megie Bitcoin Bitcoin ni yabateire muno nginya igakinya makiria ma milioni 12 milioni 13 cia Kenya imwe na undu ucio ukagegia andu tondu ni kindu gitangirwo niki giki kiambatiro uguo niki na nginya giakinya mbeca ici na kindu gitari uguni o wothe gitire kindu ngiuga kiri na uguni uyu kana ugikigura rori ni milioni imwe ni umenyaga ni gukua indo nayo riu Bitcoin ri iri kirathi kiao kia mwanya kindo cia kuiga utonga tondu ni kindu gitwarithagio thogora wakio ni andu o andu gwitikia
kindu tikingi gitingiongereka gitikongerereka kuri mwaka urakinyire bitcoin iria cirari thoko-ini irerenga na nuthu koguo tumaundu tatu no riu ndenda kuga uguo nigetha njuge ati bitcoin ona tukiaragia uhoro wa new world order andu aria maromagirira raini yo ya mwiciririe no muhaka macanuke mamenye kindu giki kirambatira ugu ri no muhaka gikorwo kiri na uguni kuri andu aria mena hinya ndauga uguo ni riri wathiomo bitcoin ri yathondekirwo ungithie thome nyamu iria itagwo white paper ya kuga kindu giki ni ta katiba he yari cirio riothe iyo niyo white paper turathondeka kindu giki niki na ni undu turongoreirie maundu mariku riu ri bitcoin yathondekirwo ni andu aria o matetikitie thirikari gukorwo ina hinya andu acio ni metagwo anarchist ni andu amwe kameta libertarians acio ni andu mari makoragwo na guoya muno wa thirikari ingigia na hinya muno na makona thirikari iyo tagia kana makauga thirikari iyo yagia na hinya gutire thirikari hinya thirikari ikoragwo naguo itatunyite andu kana utaumite handu koguo ria thirikari ira yakorwo na hinya noguo nake mundu muikari wa bururi ucio arakorwo ari na wiyathi manini riu ri koguo makiuga ni makwenda guthondeka mbeca kana kindu kingi cenjanio andu matumanire kirija wa thirikari ono ndirenda kurongoreria ni undu wa mahinda tutari na mahinda maingi tunyite uguo ati kindu giki giathondekagwo kirija wa thirikari na nigetha ndingere kuga nikio kiambiriirie kiri na thina gigithuka kinyitite thinga kirija wa thirikari ndiria thirikari andu amwe nduma ni mawoni makwa thirikari ikiona andu kana andu aria makoragwo thina wa thirikari makiona ari kamwanya ka ona kamwe ka mangitumira tondu o matire thirikari undu ucio uri nja wa thirikari koguo mangienda gwika maundu matetikiritio ni thirikari no mahuthire mutaratara ucio na riu njuge ati andu amwe ni maugaga account imwe cia bitcoin ni citumagirwo gwika maundu matari mega tariu ugikorwo ni urenda kugura mishinga toguo tugire hindi wingi ugikorwo hindi ni urenda kwendia mishinga handu ha mundu ucio gugutumira mbeca ndora awikiria account-ini yaku undu ucio ni ugukorwo uri undu muritu na ni raithi muno undu ucio kurumirita ni thirikari maundu mangi thirikari cingicenjia ta uria iracenjirie guku no riu ri ungikorwo ni ugutumirwo bitcoin ucio ni undu muthu muno tondu ukirija wa thirikari ucio ni undu umwe undu uria ungi ndengere kuga ati riu thirikari ria yonire naguo ni ukurire urija wa thirikari ukiambiria riu guconyio ndingi thirikari watonyirio thirikari-ini ni undu wa undu umwe andu amwe aria mambiriirie bitcoin ri matumagira bitcoin kurira mawatho mothe ma thirikari koguo maundu mamuona o andu kiumbe mekaga maundu matari mega ringi andu acio makaga kuriha igoti ringi makendia ndawa ringi makariha mundu oragane maundu ma muthemba ucio riu thirikari ya kunyita ri ta kuri mundu umwe wa muiwikine muno wambiriirie bitcoin wambiriirie nyambo mutandao witagwo Silk Road wari dark web ni kuga ni kindu gikiri na guku thi wa internet we no ukorirwo na ugi wa kumikinya tondu andu mundu wa kawaida ndangimikinyira riu ekaga maundu maingi muno gutire kindu utangiagurire ku wenda ukindu giothe ungiendire umaraya maundu mothe Silk Road ni yari mutandao wa gwitikiria andu meke biashara iria ringi cirigirinio ni thirikari koguo ni anyitwo akiohwo na atumagira bitcoin na ari na utonga wake koru ucio ni muhano wa mundu umwe anyitwo ri bitcoin icio cithiaga kuri thirikari koguo thirikari ya America yo ina bitcoin igire cio riu ri ndenda gutengera uguo nigetha twarie maundu cio manginjugia atiriri thirikari ya America irenda gutumira bitcoin yambiririe kugwithia ndora ithondeke nyamu ihana ta features cia bitcoin kuga ati ni ta uria board uguraga board igakorwo irugamirirwo ni thirikari no riu we uraikia mbeca ukagura no korea troka na kindu kiria kinyitiriire mbeca icio we urakombithia thirikari
cinyitĩrĩirwo nĩ ndora nĩ bitcoin icio ciothe thirikari ĩrĩ nacio na rĩu akiuga nĩ ciambatire nĩ ikinyire 100,000 koguo makorwo marĩ na bitcoin nyingĩ nĩ tũĩ bitcoin iria mena cio koguo nĩ mbeca nyingĩ no arĩa mathomaga makauga Trump arenda gũtũmĩra bitcoin ĩyo nigetha oe mbeca agucie mbeca nyingĩ mbeca iria ngorwa investaka kũrĩ ndora na ngorwa nake mbeca nyingĩ cithie kũrĩ features icio cia bitcoin atwara mbeca kũrĩ ndora ĩgwe tondũ Trump arenda ndora ĩgwe nigetha ahote gũcindana na China tondũ haro ĩno yothe ndindaga ngiuga haha gũtirĩ twaragia ngariganĩrwo na gũkorwo nĩ ndiganagĩrwo andũ ndamahoya mwara tondũ ũngĩaga kũnyita maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere ũmanyitithanie na haro ya America na China maũndũ maingĩ gũkorwo ũrĩte ta kwaga bata rĩu rĩ koguo ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa bitcoin ĩrahũthĩrwo ndagĩka ĩno nĩgetha ĩgũithie ndora mbeca nyingĩ ciume ndora-inĩ na economy-inĩ ya America bitcoin ĩkũnyita mbeca nyingĩ mũno tondũ already Wall Street nĩ yambĩrĩirie kũgũra ndora kambuni nyingĩ cirĩ na bitcoin na nĩkĩo bitcoin yambatire ĩgĩkinya hau koguo ũkona nĩ ũndũ wa magegania atĩ andũ mambĩrĩirie kamũtaratara gakorwo karĩ nja thirikari rĩu ĩrĩ thirikari-inĩ thĩinĩ koguo maũndũ maya no gĩũthi rĩu ũcio nginyie hau mũndũ ũcio nĩ tũkaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩu nĩgetha hutie ici cia M23 cia Congo na nyitithanie na Elon Musk haya tondũ ũhoro wa Elon Musk nĩ warĩtio mũno koguo ngwĩciria andũ aingĩ ũngĩenda kũmenya no ũmenye kũu nĩ ndĩrenda kũgwetera maũndũ marĩa ndĩreciria nĩ ma bata mũno ũmenye Elon Musk nĩ mũndũ mwara mũno akera wara na nĩ mũitũ ndauga ũguo ndirauga nĩ mwara na maũndũ mega nĩ mwara na maũndũ mokora kambuni ĩrĩa mambere mathondekire ĩtagwo PayPal yatũmire metwo PayPal mafia tondũ matũmĩrire inya wa thirikari ndĩ na kaida ga gũtarĩria ndagĩka ĩno tondũ kũrĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũtarĩria ũcio nĩ tũkaria hĩndĩ ĩngĩ ũngĩenda twarie no gũcana no ndĩrenda kuga ũyũ no ambĩrĩirie na mbeca ciake gĩcunjĩ kĩgĩna kĩa mbere kĩrĩa ambĩrĩirie rĩu gwĩka tũmaũndũ tũtũ tũngĩ rĩu ndĩrenda gũtarĩria mũthikĩrĩria witũ ndĩmwĩre anyite ũhoro ũmwe wa Elon Musk kambuni ĩrĩa nene nĩ twagwetire haha rĩ yake kambuni ĩrĩa yũĩkaine mũno nĩ Tesla rĩ andũ aingĩ ũrĩa matarĩkagia kũmenya nĩ atĩ Tesla nĩ kambuni to ya gũthondeka ngari hau nĩ twacindire tondũ ta ngari rĩ kambuni ĩyo rĩ mwaka ũcio ũngĩ ndĩnathondeka baida na stock ya price ya wethiagwo ĩkĩambatagĩra andũ makauga kũrĩ hĩndĩ ĩrakinyĩte tiririoni ĩmwe no makauga warora ngari iria utonga wa kambuni ĩyo yene rĩu tiga hype ĩrĩa andũ meciragia nĩ kĩndũ kĩnene turore mathabu turore mathabu makonania kambuni ya Tesla yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ ya 84 billion yathimwo utonga wayo haya ũguo nĩ kuga ũngĩkorwo ĩrĩ na hakuhĩ trilioni kana 800 billion rĩ nĩ kuga price earning ratio kana na price earning ĩringithanagia thogora wa kambuni wa stock ya kambuni ĩrĩa ĩrauma na dividend kana faida ĩrĩa ĩragĩthondeka tondũ faida ĩyo yagĩthondeka rĩ nĩyo ĩkĩgayagĩra andũ dividend koguo wakorwo kambuni ĩyo bei ĩna thogora maita igana rĩmwe ma mbeca ya ũrĩa stock ĩyo ĩrauma rĩ nĩ kuga ĩgũkua mĩaka igana rĩmwe wagũra stock ĩyo ĩmwe kũringana na faida ĩrĩa ĩrauma ũgĩgacokia mbeca iria warĩhire stock ĩyo koguo wakorwo wagũra stock ĩyo mirioni ĩmwe ũgũkua mĩaka igana rĩmwe we stock ĩyo we ũgĩgacokia mbeca iria mirioni ĩyo ĩrĩa wekire kũringana na dividends iria ahora rĩu ũguo njuge stock ya Tesla nĩ nyambatĩru mũno no ũrĩa andũ matoĩ nĩ atĩ Elon Musk akoragwo na gacunjĩ ka 5 tu harĩ 100 kambuni ĩyo yothe ĩrĩ nene ĩgwĩtagwo Elon Musk ndarĩ share nene ndarĩ share ga 5% no kĩrĩa kĩratũmire Elon Musk arute milioni 250 aikie kĩama gĩa Trump nĩgetha Trump aingĩre na ugĩte mbere agwĩte ndangĩcagũra Trump ndagwĩte wa mbere arĩ Democrat akiuma Trump nĩ mũkũrũ aningĩ akĩwaingĩra koguo nĩ mũndũ mwara nĩkĩo ndauga ti mũndũ wa kĩhoto na niĩ ndĩrauga mũndũ ndangĩcenjia meciria na niĩ njenjagia meciria kũringana na ũrĩa ndona no nĩ mũndũ wayo augĩte andũ Democrats nĩ Republicans nĩ andũ matarĩega na maũndũ ma mũthemba ũcio no we acenjagia mũrũgamo wake
ti undu wa kihoto ni kuringana na uria maundu make maguthie na mbere riu ri ndikie kuga Elon Musk akoragwo na 42% ya kambuni iria itagwo Starlink ni kambuni iria nene muno na Starlink ni iraheo makambuni makandarathi iria nene ni thirikari ya America kundu kuria gutari na internet itarakinya igekira internet iyo igatumira kamweke kauga na kari thirikari-ini akaria na mabururi maria mangi tuge ta Kenya kana Brazil makamwitikiria ekire Starlink koguo ni mundu mwonjorithia mwara riu ri maundu mau marakinyitana na hinya ndenda kugweta hinya uria mundu ucio ari naguo nigetha njuge uhoro wa Congo riu Congo tondu iri no utonga munene ri gutire hindi andu ta Elon Musk magitikira China yoe utonga munene makiria mo na mari no utonga munene muno China mari no utonga munene muno riu umenye matingitikiria China ethi na bena kuyo utonga ucio tondu ni waigua kambuni ino ya Tesla iri na stock value yake ni nene muno na ndiri na utonga uronania ngari ndirendia ngari nyingi bari marawa thitangitwo Canada tondu Canada uria marakite maraheanaga kindu gitagwo rebate thirikari ikauga ndikwenda tuwo muhano ka thirikari ya Kenya ikauga ndikwenda andu matwarithie ngari cia maguta tondu kwetia maguta ko Saudi Arabia ni makora tumatuthire mbeca nyingi cia dola citu koguo economy ikegega no riu koguo ni makwenda andu magurage cia mathiage na ngari cia cia thitima tondu thitima no gugitira tugwikira riu mekoguo mwaka rebate iyo yatuikite iguthira kahinda kana muthenya wa muthia dealership imwe yatuikaga yendagia muigana wa Tesla imwe o ndagika ni rendia Tesla koguo makimenyekana mahinanagia tondu matarero rebate iria mahayagwo ri ni thirikari tondu thirikari ugure ngari yo ya thitima ni ngugwikiriria gacunji kaigana ona kana ni gwikiria Tesla we enderia andu acio ngari yo no ni ngukunengera mbeca cigana ona ni tuge cunji ga 10% kana 20%. Riu Elon Musk company yake Canada yareirwo milioni 436 na muthenya umwe one day ma muthemba ucio riu gwiciria ko ni twatariria wa Tesla wa Bitcoin riu tuguti hangi tondu anyway mujigire matha kare ka petrodollar nitugwatiga niguo kimya kira kingi gagwita no kwina bara na muno ya ati Canada ituike ya America niguo ati Canada emerio ni America na ndiona atongoria a bururi ucio nginya aria mari premetene muno manegenete muno hau naho ni kuga ati hihi tugithi gutiria ni atiriri Canada ri makwaranirie muno na America mahuraga biashara nyingi muno na America no undu uria munene muno wa kugweta haha nderetini ati ni ati Canada ni igitagirwo nuclear weapons America na makoragwo mari na ngwataniro ati ugithio ringe Canada America nuclear weapons yona magithondeka kiria mitaratara ya kuria mangikia kuria cingirorio ri mathondekete ati undu ona Canada ni ngitire ati no magote kuura mundu o mwena wothe mangihota mundu ungigeria gutharikira Canada undu uria ucio ni undu uria munene ari uringi utarauma inegene-ini riu utarauma na ihenya ucio ni undu wa mbere undu uria ungi wa mbere wa keri ri ni ati America ri na Canada ri nduiguaga hingo ciothe umenye mari muhaka nituiguaga uguo nitwe makiriganitie akwa no nduiguaga gukirwo kuri na illegal immigrants illegal immigrants ciragwo no nesio kuma Mexico tu Mexico no gukoragwo na maundu moru mihaka no ni higo mihagio tondu acio ni athungu koguo America na Canada tondu ni athungu ni makoragwo no gwataniro ino tiganu muno na andu aria angi maturiganitie guku koguo kona no muriganio ritha wa muru nduritha no murigano ucio wao ni urarehe thina wa Canada na America tondu wa riri America ni marona indo iria nyingi irarehwo guku America kuma Canada ri mau ni mawira mangiandikwo andu guku no iyo ire uguo niguo turerwo ni andu aria maratongoria no ni propaganda undu uria mararora marenda gwikira atongoria aria o marenda koguo we tugathithana nawe tondu ni uri hau no we tiwe ndirathitha ndiri na haro nawe ni mundu uria ndirenda kimwana kia waithira ndirenda ni njamba ya waithira ndirenda yuke yowe giti tondu yoka ni gwitikiria maundu ta macio ndakwira ni gutwarithia ribiti icio cithie na mbere
thirĩ wa bũrũri thĩinĩ wa thĩ ũhana atĩa thĩinĩ wa thĩ nĩguo tũtire nĩguo ũhoro wĩgiĩ petrodollars na oil politics tũkaria kiumia kĩngĩ no rĩu thirĩ ũkinyĩte ha ucio tukaria hĩndĩ ĩyo good hau nĩ handũ hega nĩ ndagũikĩria kanyũmba ĩmbaga kanja atĩrĩ kanyũmba kadona mũndũ nyitangĩa kataga gaka ndakĩenda karĩ gathũnũ gathono nĩ mirioni 8 na nĩkĩo ngũikĩirie nĩgetha tũkorwo tondũ rĩngĩ aragia ndarota kwaria na ihenya mũndũ agĩkũnyita ndĩrakwĩra wathiomo kana mũthikĩrĩria witũ maũndũ marĩa marĩ mbere ti mega ona hanini ti nĩ maũndũ maritũ mũno ndagĩkorwo nĩ niĩ takĩonaga wega nĩkĩ kanyũmba kau ndatũmĩra wathiomo wakwa nĩ kaigana fiti 12 na fiti 12 12 feet by 12 feet ĩtogekĩra thĩinĩ wa Facebook ndũgwĩkĩra twarĩkania nĩgũgwĩkĩra mũndũ akarore nĩgũgwĩkĩra mũndũ akone wone ũrĩa na ndeki ya fiti 8 na thogora wa gwaka nĩ mũrata wakwa ũraka kanyũmba kau na nĩ thiaga rĩngĩ tũgatindanga nake rĩrĩa ndĩna mathinda manini tondũ nĩnyendaga kũmenya tũmaũndũ tũu twamwĩka na ũguo na kwanza aumĩte Congo nĩ mũrata wakwa mũno ahetwo ĩka mirioni 1 nĩ thirikari ya Congo etagwo Godigodar Go Conscious App mũndũ ũngĩenda kũmũrora no athiĩ mũrore rĩu nĩ mũrata wakwa mũno tũrĩ ndũgũ mũno nake rĩu nĩwe ũraka kanyũmba kau aka kanyũmba kau twaka gatara atĩrĩrĩ kanyũmba ka fiti 12 kangĩkorwo gakiuma mirioni cia mbeca cia Kenya mirioni 8 atĩa icio nĩ $60,000 cia gũkũ nĩ kuga atĩrĩrĩ ndĩrenda gũkwĩra andũ mathire ma bũrũri ndĩrenda gũcokia gwĩre atĩrĩrĩ America tondũ nĩ yohĩgire nĩ ũndũ wa petrodollar ĩyo ĩgĩtũnyitithania na ndora hĩndĩ ĩrĩa covid yakinya kana rĩrĩa yagĩa na haro tarũ haro cia Ukraine ithuĩ nĩ tũrarĩha thogora tũrĩ Kenya ndĩrauga ithuĩ rĩu ta bũrũri wa Kenya tũrarĩha thogora mũnene mũno tondũ ndora yathiĩ na mbere na kũthika magĩa na inflation ona akorwo ti ũmũthĩ kana rũciũ no ithuĩ no ĩgatũkora koguo mathirĩ mothe mathirĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ matirĩ makorwo marĩ harĩa marĩ koguo ũguo nĩ kuga atĩa wa mbere andũ amwe matingĩhota kũgĩa na ciana gũkũ America gũkũ andũ aingĩ matingĩhota mũndũ arauma wĩna thirĩ wa mirioni 15 digiri ya mbere ũkauma na thirĩ nyũmba nĩ goro nĩ waigua nyũmba ũrĩa ĩrauma ũkĩrĩhe nyũmba mbeca icio aya gũkũ mwana ũgũtwara mwana tũkĩrĩkia kana ũngĩgĩa na kana wathio mũthĩ ũgatwarage handũ gakarorwo ũgakagĩra wauma wĩra ũtare ũkorwo na kĩndũ ta mirioni 2.5 mwaka ũmwe mirioni 2.5 o mwaka kũrĩa kũu makũroragĩra ndinauga irio ndinakuga nabi ndinauga gĩkombe kana gĩkombe gĩocu ĩyo nĩ ndĩkĩa watwara ũkairũkana kwa hwainĩ ũkagĩra ona matingĩ by the way gũkũ ũrĩa njikara mwana ũcio ndangĩkũmiria tarĩu ũngĩkorwo nĩ mwana ũrathiĩ arĩ gũthiĩ na magũrũ andũ acio matingĩmiria mwana waku matingĩmũgiria ũmwohagĩrĩra gatambaya akemiria agakwĩmiria ũkamũgĩra na mami ndio ndona ũndũ ũcio rĩu ũmũrĩhe mirioni 2 na ndangĩkũmĩria mwana rĩu kaya mbeca na mĩcara nĩ tũramenya no kũgwĩragwo andũ no kũbutwo marabutwo hĩndĩ ĩyo nĩ tũkagĩra tũkagweta hĩndĩ ĩyo andũ no kũbutwo marabutwo mawĩra mũcara ndĩrongerereka ũkũhota kũrĩha atĩa ũmenye rĩu rũni rwa thukuru no ũndũ ũmwe na kũrĩha nyũmba koguo we ũkorwo ũhikĩtie mũthuri na mũtumia othe mena rũni nĩ kuga mararĩha nyũmba ithatũ mortgage ya nyũmba ithatũ o mũndũ akarĩha mortgage igĩrĩ cia thukuru marũni mao merĩ na mortgage ĩrĩa maraikara ũyũ no mortgage gwa gũikara kayo ũgĩcoka ũkĩgĩa na mwana atĩa Thank you mũno Jathi nĩ tũkaria ũhoro wĩgiĩ petrodollar nĩ tũkaria ũhoro wĩgiĩ politics kiumia gĩũkĩte ndacokia ngatho ndatũmĩra thimũ yakwa tondũ ndingĩenda kũhenia andũ arĩa mathikagĩrĩria njage kũmahekeria ta kĩu ndacokia ngatho nĩ tũkaria na ũhoro wĩgiĩ kagumba gathege karĩa kega karĩ iria rĩimata mũno ndacokia ngatho no kĩona he kaũndũ wa gwetwo ũhoro wĩgiĩ mĩcara na hena rwĩmbo rwa Joseph Hills hĩndĩ atongoragia gĩkundi kĩa culture atĩ the payday thengi mũno ũgĩe na ũtukũ hingũrĩra redio nĩ ngatho asante mwega geithĩria andũ acio othe mũno thengi mũno asante eni no akigwa rĩu he mũthuri wĩtagwo Joseph Hills agĩtia mũcara Hey, slave
this payday be? Slave driver, when will this payday be? Tell us this hour. When will this payday be for these retired slaves? Now, say something. When will this payday be, Mr. Big Man? When will this payday be? When will this payday be for all these retired slaves? Y'all listening? My forefather worked down here on this great plantation. Surely didn't get no pay for all their wasted days. Tell us now, when will this payday be, Mr. Slave Driver? When will this payday be? Tell us this hour. When will this payday be for all these retired slaves? Lord. Will this payday be Monday? Will this payday be Tuesday? Tell us now. Will this payday be Wednesday? Wednesday can be the working day. Can this payday be Thursday, Ben Johnson Day? Can it be Friday, the regular payday? Will it be Saturday, Saturday being Shoemaker's wife day? I want you, give me that. You want it? No. Eni ne Joseph Hills agitongoria gikundi kia culture roria muthenya wa marihi ni muthenya uriku na gakinyito geni Chohi wa Idafethi Chohi, karibu sana. Kai wambiriria kumisi muthenya wa marihi yote ni ate. No no achati ndere ni muthuri wi haha wetagwo Joseph onako ni akuire kache gikua muthirisha na mwendete buno anyway ni wagitindika wega thegio na ithu tuguyuka nigetha ngiambiririe muthenya ungi a new day, yes. Wa tariki 20. Yes. Leo he muthuri wi haha my mind's up. Yes. He muthuri wi haha enjoy God ni ndakimoe tondu kwi maundu amwe atakimenyaga mena riri na ucoke wire ngondo ni atiriri oyage nyimbo ici aicuria haria gatweheria mbica agekera nyimbo agekera rwimbo andu makaina daci to riu rwimbo andu maraigua rwimbo no ni nie marona magecia ni rwako katare horo utakoto rwimbo magejia ni ndaina ndumu wendo ka no atikire horo no ni ngikenagio riu we ukigana utuku mwega. Thank you na wetagwo he mundu wetagwo I've got my mind made up horo tu akurumirira Jesus. Good. Ukigana utuku mwega. Asante and good and good tiga moko-ini ma muthuri ti Chohi wa Idafethi tusemene muthenya wa rucio na ndagitari nguciani tugakorwo mandagitari Amerika na matatu muthenya wa rucio kuma thaa 4 nginya thaa 6 rucine ningi tugakorwo na ndagitari Kinuthia Njenga na ndagitari Stephen Ngige muthenya wa rucio muthenya wa rucio mugena utuku mwega. Riu ruri ni rwimbo rwa kigoco no rugatukanio na ndumo ya mendiga ndumo ya mendiga ni rege. Good night.
Jehovah high. Jehovah high. Oh, I am under the rock. Also, say Jesus' name so sweet. Emmanuel name so sweet. Say Jesus' name so sweet. Say Emmanuel name so sweet. Say it again. Say Jesus' name so sweet. Good God, Emmanuel name so sweet. Say it again. Say Jesus' name so sweet. All of the West Indies. To the left. Every rock you rock upon Jesus. Jesus' name so sweet. Every rock you rock upon Jesus. Jesus' name so sweet. Every rock you rock upon Jesus. Jesus' name so sweet. Every rock you rock upon Jesus. Jesus' name so sweet. Y'all are doing it. Oh, I want to see you, to look upon this face. Yeah, to sing forever, Lord, heaven, Lord, all the saving grace. On the streets of glory, let me lift my voice. All my cares are past, all my cares, ever to rejoice. I got my grace. Oh, Lord, I want to turn. Oh, my, I want to see my Jesus someday. My mind made up, and I won't turn. Cause I want to see Jesus someday. I got my mind made up, and I won't turn. I want to see my Jesus someday. I've got my mind made up, and I won't turn back, because I want to see my Jesus. Oh yes, Roberto, mwana how retago I've got my mind made up. Nerwa Don McClacken. Wewe Don McClacken. Sana modogo toa ihora tutigera hacha nikuambia. Karibu sana. Agoku tukugene kwa inoro. Good morning. Jetago general show hiwa the fedhi. Asante sana. Waradi nabere na gukoroge tuthikiriria diorato athikiriria we mwenore kwa asante sana. Nego shagura inoro. Thegyo ni thigite nabere na gututhikiriria ro wega. Thegyo ni ushagurite inoro. Thegyo ni wewe shabiki na bemwe tunakupenda. Nitukwendete muno jitagwo general show hiwa the fedhi na ntuoka kana ni doka nigetha tukorwo tugitwarithania nie nawe tugutwarithania wega thiini wa tabarira wendete itagwo racuria muthenya wa umuthi uri wa TBT tariki 20 mweri wa 3 2025 karibu sana ngage gucokeria ngatho ngai ni munene na no eguthie na mbere na gutwika maundu manene tugukinyaniria maria mothe tuturaga twirireirie ni tondu wa ngai na maundu ni megwikorwo mesawa karibu sana reke ngunyite ogeni na wi muthenya wa TBT tugwika twina rigitari tugwika twina rigitari kiuga ni kwihanda thaa 8 tugwika tukiaria maundu matiganite megie mikurire ya mahindi yes mikurire ya mahindi kuri andu wonaga magikora mena nyamu ciitagwo mbogoro angĩ nĩ gũkorwo mena mahĩndĩ maturaga ndeto ici ciothe tũgwĩka tũgĩciaria tũgũkona ndagĩtarĩ oro ha koguo wikare oro hau mĩtambo-inĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarithania nawe na nĩ ngũkena mũno ndakuona kuria kwa SMS harĩa ha 22989 na teha harĩa ha 22989 ningekuona kuu nĩ ngũigua ngenetana nĩ ngũcokia ngatho karibu sana njĩtagwo general show wa the fed ndehoka wĩ thayũ ndehoka mũthenya waku nĩ wagĩkorwo wĩ mwega maũndũ maku nĩ makorwo me maũndũ mega karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya racuria rĩu thaa ici cihandĩte wega thaa thita ĩna ndagĩka cigana ĩna ndagĩka ithatũ wĩigue we harĩa wagĩrĩire gũkorwo rĩ wĩigue wĩna hinya ũcio my energy makwambĩrĩria racuria TBT tagwo general show wa the fed tucemanie kuria kwa SMS 22989 kana kuria kwa Inoro FM Facebook fan page kana kuria kwa @InoroKE kugwothe tũngĩaranĩria nawe nĩ ngũkena nitasikia fiti o nawe nĩ ũkũigua kenete karibu sana 22989 kuria kwa Facebook Inoro FM Facebook fan page kuria YouTube kana harĩa ha Inoro FM YouTube channel igira kou tu live maundu iko sawa tutwarithanie wega ukene gene
mambo ikuwe sawa. Karibu sana 22989. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo Favor yakwa rwa Joy wa Macharia thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811 *346 hash. Favor yakwa yumaga kũrĩ we Ngai aina iria ciothe ndĩ nacio ciaku ekakwenda gwaku na ũndongorie mahinda mothe. Kwamũkĩra rwĩmbo Favor yakwa rwa Joy wa Macharia thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811 *346 hash. Wĩ mwega rũcinĩ? Nĩ kwega. Njĩtagwo Jeff Kuria wa Inoro. Na twĩna Nyox wa Kata. Karea. Aye mwathani riu. Wewe mwena ũrĩkũ? Mwena wa Mau. Mau Sameti. Mau Mshwarani. Ithuĩ twagĩũka na nĩkĩo twatonya nĩgetha tũke tũkũrehere kĩrathimo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo ma. Wĩkaga atĩa? Nyendagia nduka na gaciri ũguo. Yaku ĩtagwo atĩa nduka? Ĩtagwo Favor. Favor. Na githĩ ndũkĩũĩ kiugo kĩu ũrĩa gĩkiugaga? Nayo Favor ya Ngai githĩ to nginya ĩngĩgĩikũrũka? Nĩguo. Rea witũ. 500 nĩ ciaku. Mwathani. Nĩguo mbeca icio nĩ ciaku. Ngai akũrathime na aciongongerere. Mũrathimo mũno nĩ Ngai. Bye bye. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthenya ũmwe tu rwa mũgĩkũnjo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811 *344 hash. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio na ũrĩigua ihoya rĩakwa Ngai na ũnjokerie. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio na ũkaigua ikaya rĩakwa Mwathi na ũnjokerie. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio na ũrĩigua ihoya rĩakwa Ngai na ũnjokerie. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio na ũkaigua ikaya rĩakwa Mwathi na ũnjokerie. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthenya ũmwe tu rwa mũgĩkũnjo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811 *344 hash. Nĩ kĩbango ũyũ wakwa wa tuho ũguo ndĩrageria kũũhagaria na ndũranoreka. Rĩu nawe Wanjeri no kũnegena o rũcinĩ ũrĩgĩtuĩra thaa cigana. Kaĩ ũtoĩ mũciĩ wĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Ũngĩenda kũmenya iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. President nĩ araiguire kĩrĩra gitũ kĩrĩa tũkoretwo tũkĩrĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano. Nĩ tũkĩhagaria o ciĩhanda thinacara nginya thaa 4 cia rũcinĩ tũigue ũrĩa bũrũri wĩikaire. Hatirĩ handũ angĩhĩtio ũguo ngoche nĩkuambia mama. Kamũnja gũkoma Acirika. Acirika matirandwara wega. Ngũthomere. Ũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa agana. Nĩ twĩrĩgane au cio. Akĩrĩ hau. Nĩ hega. Ona mbũrũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu.
Aikari agatura Ginya getura Gathangari O ginya muthangari Oke ni moiguithanirie ati Kuria metaga mucii Ni mitambo-ini ya Inoro FM Inoro Shesheni hakuhe nawe Anoyo seseni eri hakuhe nawe Inoro ene Inoro Osie wothe ori Inoro Ndotuhagia tuyo Nĩguo kũratigia nginya mũhuro kairĩte Inoro ene Inoro Osie wothe ori Inoro Ndotuhagia tuyo Kamarathima na magaturania marĩ na thayũ mũingĩ hatarĩ inegene nĩwanjiarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethagathaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya Rarame kũringagĩra agakwĩraga ũndigethirie ũndũ ndarie na mũgũnda witũ ũmeragwo rũthiro nĩwanjiarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethagathaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya Rarame cia mũgeni ũmenyage ririkanaga kaingĩ kũhoyaga Ngai caitani ndakanone mweke tũigĩrĩre nĩwanjiarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethagathaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya Rarame Francis andũ aya wonaga thĩ matirĩ mbunĩki no marĩũka makwĩre nĩ ndĩrombanire wamahe matũ maku nĩ ũgũthũkia mũciĩ reke monagio mbĩri ithuĩ tũgĩtherema nĩwanjiarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethagathaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya Rarame Kemiri ũrĩ ũtoro ũnyeni wakwanyita wega na ũnũmie marĩa tũhĩtũkĩire no Ngai ũngĩmenya twana rĩa Ngai taona ciendũrũ kwĩ nyongo na hau tũkinyĩte nĩ hinya wa Ngai nĩwanjiarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethagathaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya Rarame ũnyeni wakwanyita wega na ũnũmie marĩa tũhĩtũkĩire no Ngai ũngĩmenya
riko rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ, na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrĩthagathaga ũciarekana kake nyũmba ya Rarame. Eni okage nyũmba ya Rarame. Paulo wake Bisai. Nekoroga wawa jiko, koroga wawa jiko, ekoroga wawa jiko. Oh yeah, sarune rwa koroga wawa jiko retagwo ni wanjiarĩire kana no gĩgatua mami. Very nice. Oh, very nice. So akũngũĩra kĩhiko angĩkorwo ndũĩrĩga gũkũngũĩra mama mũkũngũĩre ũmũthĩ. Mũririkane no mũ appreciate nĩ ũndũ wa gũkorwo gũciarĩire twana na agakũrerera. Wewe nĩ ingĩ maracitiga gũkũ bara. Nĩ ingĩ maracitiga gũkũ bara ona ũmũthĩ ndona kanyamũ kara trend karetwo useless things I got my kids. Ndiũka nĩ ũkonete kũrĩa nenda-inĩ nĩko karauga ũmũthĩ. Na atumia othe maratengera kũrĩa gũthiĩ kuona kana athuri ao nĩ anĩke kuo. Anyway, karibu sana thaa thita ina ndagĩka 15. Good morning. Njĩtagwo General Shohi wa Ithe Feth. Reke ngũcokerie ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo mĩtambo-inĩ. Mĩtambo ĩrĩa mĩhũrani mũno mũno ceceni yakuĩ nawe. Njĩtagwo General Shohi wa Ithe Feth. Gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thengio nĩ kũracũria tũraracũria. Na ngagĩcokia ngatho nĩwe gũkorwo wĩ hau. Ngathiĩ na mbere na gũkorwo ngĩkena nĩ tondũ ona igũrũ wa maũndũ macio mothe niĩ nĩ ndĩrakena. Asante sana. Oh yes, asante. Oh yes, 22989. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno. Andũ arĩa marĩkĩtie kũingĩra kũndũ kũrĩa ao mũndũ araingĩra kivyake. Kila mtu anaingia kivyake na ũhoro ũcio gakĩngenia na ngaikorwo ndĩ sawa. Naona mũthuri wĩtagwo Onesi mĩtambo-inĩ mũno tũmwĩtaga Ones Githire. Njane mũgeithĩrie mũndũ wake ũcio wa mũciarĩire na akĩmũtuĩra nyina wĩtagwo Grace Muthoni Jenga. Tukĩgeithie mami makana mother-in-law wĩtagwo Mama Mwero. Na sister ya mũtumia wĩtagwo Penina Mwero, Jude Mena Peter Jega. Na mũtumia tũthikagĩrĩria mũno wĩtagwo Wapi. Kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Tũritũ. Mena mũndũ gwĩtwo Njoki wa Jude, meharĩa 44 na Kahawa West, na Victor wa Mweru na Cynthia na wengine wengi kabisa. Asante sana. Tũrathiĩ wega mũno Githire cia mũkere. Ndona kĩrĩa ũrahũthĩra, nimeona chenye unahũthĩra. Ona kairĩtu keho getagwo Lucy. Ke mĩtambo-inĩ mũno getagwo Lucy Mogo kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Njoro. Ke mĩtambo-inĩ mũno salimika zaidi. Oh yes, 22989. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno. Ndirango wa Gathoni kuma kũrĩa Kamuni aranjĩra mimi niko ndani kabisa, renda gũthakĩrwo njaũ icoki. Ũmũthĩ akĩrĩ TBT mũndũ wa miai. Ũmũthĩ nĩ TBT tũtingĩthaka kaguo ye. Pole, rũciũ nĩ tũgakorwo tũgĩka maũndũ ndũkamake. Hello General, niko vipi? Niko sawa. Kũrĩa Murera nderwo gwĩ sawa nĩ Mwaũra wa Marebe, arauga geithia Ivy Udarasha. Rose wa kuma Nyahururu, tuna enjoy so sana. Thengio mũno Njoroge mũgatũndũ esawera na Ivasho nawe ndakuona. Baba Chris wa kuma kũrĩa Makomboki, na Makomboki ndakwĩrire atĩrĩrĩ, Makombokiri nĩ sunflower. Ũndũ ũcio nĩ ũhahũrĩte of late. Ũndũ ũcio nĩ ũcokete ũkamakia mũno. Ona mũngai wa Iciara mĩtambo-inĩ aranjĩra locked in kama kawa. Happy birthday by the way. Aranjĩra ũmũthĩ nĩ birthday yake. Happy birthday. Andũ arĩa makoragwo maciarĩtwo mweri wa gatatũ nĩ andũ makoragwo na mũnyaka mũno. Yes. No kĩndũ ũtangĩ makĩria nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kanua. Andũ acio nĩ ta Cohi wa Ithe Feth, Njũgũna wa Wairimũ, no ũngĩ ingĩgweta waciarirwo mweri wa gatatũ. Andũ acio aingĩ by the way
Mundu wothe waciarirwo mweri wa gatatu ni andu amehemehe. Aya, Mugai wa Isiara, happy birthday. Gohopue. Ndigende to icio. Aya, ona ndona mundu gwitwa Michael Ndegwa AKA waru. Ona mundu gwitwa Michael Njogu, asante sana. Uri okivirigue mundu. Asante sana. 22989. Rose Wanya Hururu, thengio muno nimekuona. Na ngagicokia ngatho ni warathie na mbere na gututhikiriria ndio ratuthikiriria we mwena gani na ngacokia ngatho na maundu macio ni mega. Asante sana. 22989. Birisiba wawiteithia ndakuona brother. Birisiba wawiteithia na kucheki nimekuona. Kanyire wako mamudhuru wa thoko, thengio muno. Ona mundu gwitwo tagwo Mika Muhoreri arajire mitambo-ini. Mika Muhoreri, thengio muno. Geithania umoja 3 tunakucheki sana. Asante sana. Thengio. 22989 nigukorwo ngitambura nginya andu aria mekuria kundu gugwitwo Facebook live. Andu acio othe nigukorwo ngimatambura nigetha tutwarithanie wega na maundu makorwo me sawa. Iti TBT watu wangu, sini TBT igua roro. Sikia hii bana wewe, anza tena. Ndio hiyo. Mwendwa wakwa ningwendete ta gicui kiri guoko kana nguo iria ciakwa cia toro. Ningwendete ta gicicio kierekeirio kuri riũa kana icungwa mweri-inĩ wa Mũgaa. Maitho makwa matirona na titoro ndinaguo, ndaririkana kĩguti kĩgoro. Kĩrakenga ta gĩcicio kĩrekeirio kũrĩ riũa kana icungwa mweri-inĩ wa Mũgaa. Gũikarĩte thĩ ndĩcirie ndaririkana mwendwa tutakĩrĩtwo rakarania nake. Ndaikũrũka handũ nyiki ngĩcũrania ũrĩa ngwĩka, mwendwa wakwa ndũhe kisi ngakome. Itarĩ ndĩrona mwendwa, nacio irĩma irĩ gũtuĩka irathĩro. Mwendwa wakwa koma thayũ tondũ ndikwenda gwakwa ngĩrĩma thagu amenya nĩngwenda. Mwendwa wakwa nĩngwendete ta gĩcũĩ kĩrĩ guoko kana nguo iria ciakwa cia toro. Nĩngwendete ta gĩcicio kĩerekeirio kũrĩ riũa kana icungwa mweri-inĩ wa Mũgaa. Maitho makwa matirona na titoro ndĩnaguo, ndaririkana gĩkuti kĩgoro. Kĩrakenga ta gĩcicio kĩerekeirio kũrĩ riũa kana icungwa mweri-inĩ wa Mũgaa. Rĩu gũthũa itarĩ ndĩrona mwendwa, nacio irĩma irĩ gũtuĩka irathĩro. Mwendwa wakwa koma thayũ tondũ ti
kwenda gwakwa ikĩrĩ mathagu amenya nĩ ngwenda. Oh, very nice. No, modo gwitwo Bairo kana Julius Kang'ethe. Igore ruraringo wega karuigwa very nice. Very nice, ukaigwa wega vio. Mwendwa wakwa nĩ ngwendete ta gĩcũĩ kĩrĩ guoko kana nguo iria ciakwa cia toro. Oh yes, turathie wega muno. Thank you niguthie na mbere na gututhikireria. Asante kuria gwa 22989 ndumiriri yaku ndukareke hetuko hau. Ona ungitiga comment hario ha Inoro FM Facebook fan page no ndi meona na ngutambure. Tondu ni TBT ri wacha katambe. Oh yes, gekuririkanagia ati ungiingira kuria kwa Rembesha maisha ime change life. Rathie ecenjetie muturira wa ndovio. Rembesha maisha ndagikeno isawa nicenjetie maisha mado muno ime change life ya watu kabisa. Rembesha maisha rathie githondekaga miturira itikira gukorwo wimwe waria megucenjerio miturire no korwo muturire waku naguo ni ugucenjia na wikare wega. Tathikiriria ngwira kindu kimwe, angikorwo ni urenda mbia ni ucitengerere no gucitengerere oro riu wona watengera haria ha Rembesha maisha paybill number uthi haria ha paybill number ya 525241 account name wikira kiugo Inoro tigiti wikire shiringi 100 warikia gwika uguo maundu makorwo me sawa. Jenga wa Kenya Power already ni ekite uguo ona kairetu gegwitwo Ani Gitao ona kairetu gegwitwo Ani Gitao ona konigekite uguo. Asante sana na waona kabisa. Thank you very much. Asante sana ni undu wa gwitikira guikara mitambo-ini gacokia ngatho when warathie na mbere na gutwarithania nani. Asante we ucagurite Inoro na ona iguru oguo ri we ugurite tigiti kuria kwa Rembesha maisha. Maundu ni mega, mambo iko sawa. Oyo tumwitaga Franco Wasubo. Tareki cia ndeti na ndagetiria
ati tambini mwana no ni wasumbujo tambini mwendwa chukitiwe menyaga sama bui wa uki rurimi ni ruo rui uki ni uri mwago rurimi ni ruo rui uki ni uri mwago ni mwana rikui kwa mukiria kisi ni mwana rikui kwira guitareta ni mwana rikui gukururira karenda tariki cia ndeti na ndagitiria mundu tariki cia ndeti na ndagitiria mundu tigũthakara itari muthaka niĩ ndĩkuo nyugima wa mwĩrĩ ndĩna mũru niĩ ndĩkuo mahĩtia nĩ atĩ niĩ ndĩ mũari wa rũa ndirĩ wa kĩrathi gĩa gũcera na mwarĩ wa nĩ mwana ũrĩkũĩ kwamũkĩria kisi nĩ mwana ũrĩkũĩ kwĩra gũitareta nĩ mwana ũrĩkũĩ gũkururĩra karenda tarĩki cia ndĩti na ndagĩtĩria mũndũ tarĩki cia ndĩti na ndagĩtĩria mũndũ mĩakena ti mĩingĩ wa subu niĩ nongo ima korwo he wendo tambi no ngainũkia gwakwa mbura yuraga nega kĩario arĩkara mĩakena ti mĩingĩ mũthenya ũmwe nongo ima mĩakena ti mĩingĩ mũthenya ũmwe nongo ima nĩ mwana ũrĩkũĩ kwamũkĩria kisi nĩ mwana ũrĩkũĩ kwĩra gũitareta nĩ mwana ũrĩkũĩ gũkururĩra karenda tarĩki cia ndĩti na ndagĩtĩria mũndũ tarĩki cia ndĩti na ndagĩtĩria mũndũ Sharon Udarion my sister Akisi nĩ namba nĩ mwana ũrĩkũĩ salimia Ilongo sana wasubu subukia wĩ mwega rũcinĩ Nĩ kwega. njĩtagwo Jeff Kuria wa Inoro na twĩna Nyox wa Kata Karea. Aye mwathani. Wewe mwena ũrĩkũ? Ĩ mwena wa Mau. Mau Samiti. Ĩ Mau mũcoarani. Ithuĩ twagĩũka na nĩkĩo twatonya nĩgetha tũke tũkũrehere kĩrathimo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo ma. Wĩkaga atĩa? Nyendagia nduka na gaciri ũguo. Yaku ĩtagwo atĩa nduka? Ĩtagwo Favor. Favor. Na githĩ ndũkĩũĩ kiugo kĩu ũrĩa gĩkiugaga? Nayo Favor ya Ngai githĩ to nginya ĩngĩgĩikũrũka? Nĩguo. Rea witũ 500,000 nĩ ciaku. Mwathani. nĩguo mbeca icio nĩ ciaku Ngai akũrathime na aciongongerere. Aya mũrathimo mũno nĩ Ngai. Bye bye. Gĩtagi
Yes, icio itire studio, icio ciĩ rwĩmbo-inĩ. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo ririkana gĩcagi. Wewe andũ arĩa mokire Nairobi ũgĩikara ũguo kĩhana ta wariganĩrwo, rũinĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo George Karanja. Ririkana gĩcagi. Aha nĩ harĩa ũkinyaga ũkaigua ndauga kabisa. Igua. Oya, siratukinyiria wega rĩu thaa thita ĩna ndagĩka 38. No tũrathiĩ wega. Tunaenda vizuri 22989. Ndomereri cianyu irakĩnginyĩra wega. Ndomereri cianyu gũtirĩ ona ĩmwe taranginyĩra. Thank you. Asante sana. Thengio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarithania nani. Asante. Yes, Ones gĩthirĩ anjĩra ndĩmũthakĩre rũrũ mena mwendwa wake. Angĩkorwo we wĩna mwendwa waku wendete hau, angĩkorwo wĩna people ya yours, angĩkorwo nĩ ũraigua wega, angĩkorwo mũndũ ũcio waku nĩ ũmwendete piũ, angĩkorwo nĩ ũmwĩciragia wĩ bafu ũkarĩa thabuni, ũkĩra tafadhali. Ndĩrakira ngaririkana Lucy, wendo wakwa ũrĩa twendanĩte, twagĩrĩra rũrigi kũgũrũ-inĩ, Lucy mwendwa koimĩria ndirica, nĩguo ndoka ngagucia rũrigi, aciari aitũ matikamenye wendo, makamenya wendo oimĩrĩra, rĩu Lucy ndũrenda kũnyona. Naciora nĩciũĩ wendo witũ, ona hiti cia rũgongo rwa kwanyu, gwitũ mũciĩ twakinyaga ciegera, ũnyitĩte njohero na niĩ ciande, werirwo atĩa mwendwa nĩ tũringĩri, tũrĩa tũthũire kuona ndũmenanĩte, nĩguo ũmene na nĩguo wanyendete, mwendwa Lucy ngahikania wahika. Ungeaga kũhika ũtũre kwanyu mwendwa mwĩgĩrĩto, anie kĩhingo ningĩkagĩa mũka, Wanyambura ingĩtũra ndĩ mbacara, ũmenye nĩguo ahiki ndĩ na ingĩ, na gũtirĩ ndĩciragia kũhikia, njikaraga Lucy ngwetereire, kana mwendwa wagarũrũka ngoro. Ngaririkana Lucy, mwendwa wakwa ũrĩa twendanĩte, twagĩrĩra rũrigi kũgũrũ-inĩ, Lucy mwendwa koimĩria ndirica, nĩguo ndoka ngagucia rũrigi, aciari aitũ matikamenye wendo, makamenya wendo oimĩrĩra, rĩu Lucy ndũrenda kũnyona. Naciora nĩciũĩ wendo witũ, ona hiti cia rũgongo rwa kwanyu, gwitũ mũciĩ twakinyaga ciegera, ũnyitĩte njohero na niĩ ciande, werirwo atĩa mwendwa nĩ tũringĩri, tũrĩa tũthũire kuona ndũmendanĩte, nĩguo ũmene na nĩguo wanyendete, mwendwa Lucy ngahikania wahika. Mwendwa mwĩgĩrĩto, anie kĩhingo ndingĩkagĩa mũka, Wanyambura ingĩtũra ndĩ mbacara, ũmenye nĩguo ahiki ndĩ na ingĩ, na gũtirĩ ndĩciragia
gia kuhikia tikaraga rusingo etereire kana mwendo wa garuru kangoro Yes, agahikania wahika ndakwirire no nginya angikorwo we uguikara uguo tahenanagia ati nigetha ukona muoyo kindu kiria ugwikania ati ni uguikaranga wi single lazima udanganya ndio uoane. Oh yes, thaa sigana thaa thita ina dakika 43. Ni muthenya wa TBT ndio hii goko tikogene koinoro. Good morning, jitagwo General Shohi wa Vethi ndirakena ni uria ndirona mukire respond kuria gwa 22989 mundu rajira we tendithirio mundu. A happy blessed show to everyone. Jitagwo Emilio Mathenge wa kuma Mwiki stage. Aya, thank you muno Mike. Ni aje Shohi, mimi niko fiti kabisa. Ndago thikiriria ndeko ndugwitagwo kia mutogo jitagwo Njoroge Mtetezi ngeithiria patron wa Kang'ara na Nduro wa Njogwe Kirinyaga. Thengio muno. So tuko pamoja sana hii asubuhi. Dickson Mugo wa kuma kuria Shuka Tharaka Nithi. Thengio muno. Ndakuona brother. Ndakuona muno. Vipi Generali? Ndago thikiriria ndu tawara Githunguri jitagwo Ruse wa Ngoi. Ruse wa Ngoi karibu sana. Dani uyu etagwo Niko Ndani jitagwo Maura wa kuma makutano ya Ravine. Thank you muno. Cyrus Gishira aka Yori Man. Thank you muno. Nduro wa Njogu. Thank you muno. Rajira Tuko Ndani geithia ndirago wa farm. Thank you muno. Muriithi Sema guka digital kia mutwira Kirinyaga ndakuona. Thank you muno. Hena mundu urenda rumwe rwa Isa etagwo Alan wa kuma Githunguri. Alan nigukurora Baba Dogo. Tuko Ndani jitagwo Juliana Wanyua na tuko pamoja sana. Thank you muno. Jega wa Kasarani rauga arenda rwa Kamaru rwa muhiki wa mikosi tafadhali itubabe sisi watu wa Mwiki kabisa. Nyina wa Kirigo na twana twao ndirero ndimugeithie muno ni Gerard Mwangi araturathikiriria ari Masai Mara ndirakende kithiria my dear wife niwe witagwo nyina wa Kirigo na twana twa muthuri ucio magena ihinda riga mekuria kundu gwitagwo Ikumari Muiga no merende medete. Ucio ni muthuri mwega. Thakirero John Disho watu kuhonoka view ni Kanyere wa kuma muthuru wa thoko. Thengio andu aya niega ni maingirite na ndiramona wega. Aya sawa Kabi Jerumoro ero ndimugeithie muno andu akou. Ni muthe wa Kambi Njeru kuria Moro. Thengio muno. Dan wa Kadere cafe dera kuria Keni rajirona kuo mekuo thiini marenda rwa John De Mathio. John D ni etitio muno. John De Mathio ni ngukorwo ngikumunengereria rwake oro riu no mbere nene ri ketwambe tumateme. By the way, waigua wahutio ni ruru ura waigua angĩkorwo nĩ ũkũhutio nĩ rũrũ, get out, get lost. Rũrũ rũtirenda mũndũ wĩ kĩbeni, rũrũ rũtirenda mũndũ wĩ mehemehe, rũrũ rwendaga gũthikĩrĩrio pole pole. Miromo mudeaga muke uaga
gĩa kumaracia kinya thakame wagĩa kĩndũ nĩũndũ wa ũiru ũgeithagio ũhoro waku ũrĩ mwega ũtũraga gũtũra iguire atĩ wĩ mũrwaru pole sana na nĩ abakũna hĩndĩ ĩyo raigana ngoro kaĩ ũtangĩkua ũimwo nĩ irio ũyũ Ngai nĩ ndacia nĩtware wiki nĩ arĩ narĩo arĩa nyina na maiyũrĩ teri barori ũrarĩo gĩkĩo gĩa kumaracia kinya thakame wagĩa kĩndũ nĩũndũ wa ũiru Magĩigua atĩ we wĩ mũrwaru ciũria nyingĩ ũrwarĩte kũ makiugaga atĩ ndũngĩona ũngĩkorora wĩna mũkingo korwo nĩ mũ rĩrĩa rarĩa nyuku-inĩ njeni ingĩrĩ muoyo Ngai nĩ ndacia nĩtware wiki nĩ arĩ narĩo na arĩa nyina na maiyũrĩ teri barori ũrarĩo gĩkĩo gĩa kumaracia kinya thakame wagĩa kĩndũ nĩũndũ wa ũiru nĩguo ũtarĩo waragĩrĩrwo makuonoke kerwo magego ũkĩragwo tĩ nĩũmicĩtwo na hĩndĩ ĩyo nĩume kĩndũ no tarĩo mekwĩranaga makuonaga makaira ngoro Ngai nĩ ndacia nĩtware wiki nĩ arĩ narĩo na arĩa nyina na maiyũrĩ teri barori ũrarĩo gĩkĩo gĩa kumaracia kinya thakame wagĩa kĩndũ nĩũndũ wa ũiru ũngĩgũra mĩcumarĩ nĩũkũmenya kinya cia rũciũ ribarori ũngĩaga hakiri nĩũkoimata mũthiko cũe makũrĩa bata mũthũana wathira waikĩrio moko nĩguo Ngai nĩ ndacia nĩtware wiki nĩ arĩ narĩo na arĩa nyina na maiyũrĩ teri barori ũrarĩo gĩkĩo gĩa kumaracia kinya thakame wagĩa kĩndũ nĩũndũ wa ũiru
aikari agatura nginya gitura gathangari o nginya muthangari othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Naivasha geithia kigoci na muthuri uria wa muthegi wetagwo Ngindi nimwanjĩkĩire wega mũno nĩ kũhe kĩama nĩkĩonjeragia ndeto ici njũĩ ndĩkinĩire nĩmatenge ndũgĩra kĩmenyia menye mũrigo ũcio nĩ wakũra na ngiuga tũtiamwĩrĩte. Wanjiro asege mami wa kaunti Murang'a na muthuri tate ngũraga ithe wa Nyawĩra thengio mũno nĩ inyuĩ mwatũmire ngĩe na rĩtwa ĩrĩra kwa rĩu rĩigana hĩndĩ gũkĩire Ngai amũrathime na mwaramerie mĩaka ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina. Waka Najausi warauka yukia rugaithi DMCA murata wakwa wa Kikuyu na muthuri wetagwo Kĩoyo ũrĩa wa Mũrera na gavana Mwangi wa Iria gwitũ Mũrang'a nĩ athuri matamαρutaga wĩra na kĩo uoya mũkinyĩrio hau na muongerere. Mami witũ nĩ wanjiarire mwarĩ wa mbũa ũkĩnyangithia wega biũ ngĩgĩa mũgambo Ngai akũrathime na kũhe matukũ maingĩ na mũtumia wakwa nĩ kũnjerera twana na kũndua wega ngĩthiĩ gĩthũkũmĩro-inĩ ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina. Asante, asante. So thigathiro-inĩ wanyitire guoko ndĩkamwana itoĩ-inĩ atĩa akĩhe mbeca na gwa gũkoma nginya ngĩina na kĩnyonania na timona mboro na wa mũmbe acio nĩo mandirire ngĩenje wĩra wakwa ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina. Chama nĩ mwaria Dennis Kĩara na wa gĩthomo Kabũrũ gaitũ na mũrĩithi wa Kang'ara nĩ wega mũno nĩ mũheaga rĩũmĩrĩria Waigo Mandera na Rimo wa bookshop nĩ mũraga nyeki wa ingĩtua gũkwama ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina. Franjesi na muhesi wa Kapĩ wakũre Juja thengio nĩ gũkũmithia njohi ina ibango na kaito maranyua gũkoma wa mũthoni na maiko wa mbethi rathimoi nĩ kũmahe ciugo cia kũmacokia na mũciĩ na gũkũmithia arĩa marahe rũrĩrĩ thumu maratoma marothira Wanjiro
Gacege mami wa kaunti Murang'a na muthuri tate nguraga ithe wa Nyawira thengio muno nĩ inyuĩ mwatũmire kena rĩtwa rĩrĩ rĩkwa rĩigana hĩndĩ ũkĩire Ngai amũrathime na mwaramĩrie mĩaka ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina ona macambĩki makwa Yes, ona andũ athubukia rĩu nderwo nĩ rwanyu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mosimu ũgwĩtwo Ngaruiya Junior. Aha, njĩra ndĩmũkinyĩrie ngatho icio ciake kuma ngoro gĩtina kabisa. Tũrĩa mũramuoya kũrĩa ndarĩ etĩkia ndarĩ akuĩrwo rooftop ya ngari akaigua wega ũguo nĩ kwamũkĩrwo amũkĩra icio. Oh yes, thank you very much. Thank you. Koiganania vio, thank you muno. Thank you nĩ gwĩtĩkĩra gũikara mĩtambo-inĩ. Thank you nĩ gũtwarithania na ithuĩ. Asante. Sante. He mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, he mũndũ ũgwĩtwo JM Menges. JM Menges ye mĩtambo-inĩ muno anajĩra tuko ndani, tuko in. Ona mũndũ ũgwĩtwo George wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kimana George wa kũrĩa Kimana ya mĩtambo-inĩ muno arajĩra maũndũ nĩ mega. Asante. 22989 nĩ thaa mũgwanja na ihandĩte wega gũkũ arĩ kwa Inooro. Good morning, njĩtagwo General Shohi wa the Faith nĩracũria na ũmũthĩ nĩ ngwĩria na ndagũtarĩria wega atĩ ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mathĩna ma mahĩndĩ na ndakwĩra wega kĩndũ kĩega nĩ atĩ nĩtũgũkorwo twĩna ndagĩtarĩ nĩũgũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ kĩrĩaga mahĩndĩ nĩkĩ kĩgiaga nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩgia nĩkĩrĩa twĩtaga kĩndũ gĩgwĩtwo ankle and heel pain. Ndikana nĩ wona andũ arĩa makoragwo mena mathĩna ma gũturwo nĩ gũkũ thũng'wa-inĩ magũrũ angĩ nĩ mbogoro angĩ nginya nĩ kũigua ruo mũno ona angĩ magaturwo nĩ tũthũng'wa na ndira. Andũ acio makaremwo biũ gũkorwo magĩthiĩ na mbere na maũndũ mao kĩmũthenya nĩ tondũ wa gũturwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mwĩrĩ wao. Ũmũthĩ nĩtũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wao. Ũmũthĩ twĩna mweke ũcio wa gũkorwo tũkĩmarĩrĩria na tũkorwo tũkĩmathondekera mũthenya. Twĩna ndagĩtarĩ, tũgũkorwo twĩna ndagĩtarĩ ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 8. Koguo kĩũria gĩaku no ũgĩthondekage oro hau. Angĩkorwo nĩ ũturagwo nĩ ndira, ũgaturwo nĩ magũrũ, ũgaturwo nĩ getagwo gathũng'wa, nĩ turagwo nĩ indo icio ciothe, nĩ ngwenda wĩikare wĩharĩirie nĩgetha rĩrĩ ndagĩtarĩ akiuga nĩ gũka tũtwarithanie nawe na tũtwarane nawe na njĩra ĩmwe njega mũno. Karibu sana gũkũ tikũngi nĩ kwa Inooro. Njĩtagwo General Shohi wa the Faith. Thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Thengio ngakena nĩ ũrathiĩ na mbere na kũnjĩra nĩ ũratwamũkĩra. Ndiũĩ kũrĩa ũratwamũkĩra no ũhoro ũcio nĩ ũrangenia kũigua atĩ nĩ ũratũthikĩrĩria. Hiyo iko sawa na iko chonjo. Hiyo iko sawa na iko nini? Iko chonjo kabisa. Nĩ ũgathiĩ ũkanjĩra ũratwamũkĩra wĩ mwena gani. Igwe ĩtagwo TBT thaa mũgwanja na ndagĩka ĩmwe. Ririkana kũingĩra kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Ririkana gwĩka atĩa kũingĩra kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Na ũkũingĩra atĩa? Ũkũingĩra na gũthiĩ harĩa happy bill number ĩno tu ya 525241 account name ũgĩkĩra kiugo Inooro naguo tigiti wa ciringi 100 warĩkia gwĩka ũguo mũtũrĩre waku ũgokorwo ũgĩthakara no kagĩra ũkagĩa cama ũgakorwo wĩ mũthaka na ũgakorwo wĩ mũtũrĩre mwega. Atĩ mbia nĩcio tũracarania nacio. Pay bill number ya 525241 account name ekĩra kiugo Inooro. Kaigwaga maithorio toirio riraga na gwĩcokia riganĩrwo nĩ mwĩtarĩ mũting'o no kayo mehuraga ngimami ĩgirie maithori maitũ. Makaga nĩ kũmenya wega thĩna nĩ Inooro rĩa kũnjũĩkia nĩ ture iningi ya
maisha ekigogu kajerire atede na dole meri no kana to metabero ne nyoni etare getara kanwa kare agaroto ngaragu agekimwo mami egiye maithori maito wajiarire mami wito Anongata igane utano yo wake wamenya ne wajiarire igekwa ngoro ne yandae na dinge igakege nathe motori mono dagaga purere yo de yoaga Kenya haro na kemeno no siko imanyo baito mami wegirie maithori maito mami no wajiarire Saro, pero nei dare yo hai kaya ko gerere miaka. Tutuanagia bisa maito gatera baba ne akwire. Nane maboriere juwe donaga muneri roko. Movenia mene yo unyo no kayore batana ke mabi. Egirie maidori maito. Kasana. Aike mare jonadara tena leu mago mami no kage kuoge toimago aya hemu yo kokuwa hau neo harejera mami juga gera kemie keita na keinokia nemwona jokeriro tetigiga yo manayo mami egirie maithori maito aike mare jonadara tena leu mago mami no kage kuoge toimago haria hemu yo kokuwa hau neo harejera mami juga gera kemie keita na keinokia nemwona jokeriro tetigiga yo manayo mami egirie maithori maito Ruciaro rwa marwa wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria ũkinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe Anoyo seseni eri hakuwe nawe Inoro ene Inoro Osiwa de Inoro Dotuagia tuyo Etwakora tigia nginya muro kairete Inoro ene Inoro Osiwa de Inoro Dotuagia tuyo
Etago kajoni kari ukiri baro etago rusero gama ruseti gago dhiema wathi ne gobo ka Robaro nero wakania muthuri gwitoshaga wa step muno robaro ruramuoya kumuoya nero wakania muthuri gwitoshaga wa step sana aratukenerera agituthikiririe kuria kundu gugwitwo Florida Beach aria Cocoa Beach kune kwarainikereria mwaga wa kindu gigwitwo birthday arari na birthday yake angari ndio kana ira kana hiyo inaendelea kumbamba kabisa. Oh yeah, zatago kajoni karaoke, very nice. Turathie wega muno ni thaa mugwanja na ina ndagika 15 guku ni kwa Inoro ni mucii wa Tugina Otana na turathie wega reke ndimwire turathie wega ndumiriri cianyu kuria gwa 22989 nacio nicio iradwarithia ikanjira ruria nguthaka na ruria iteguthaka utaroro ni request igware iroka we 22989 ugetia request yaku Okay.
ithakaragia na mbirira tariri waku uria urakenirie uthiambu nike kigeni ikioranire kwi uthiambu urarekereria muthithurio ni memenye na we murio ona ndoninaga ng'aragu na mwetereri ondwariaga ya mugwatio muthie na rui egwatagirira mareru ni wendo wakwa ronire wendie nyarungunga muthie na rui egwatagirira mareru ni wendo wakwa ronire wendie nyarungunga mami otirika goteire ndorurerire maitu ndore ndigirio tae mai nara moruma ora mwera kirathi gyaku ndongirianira na mundu rarira maitho mundu nari mundu atangita maitu ngero ni wimbo riri wa mwirindi wa ngombo mundu nari mundu atangita maitu ngero ni wimbo riri wa mwirindi wa ngombo mami nakoiganania na ciana iria ciarumire ricia cigikua ciana vote koruma maito ena kerumithe na igoro na nenda kurathimira uthambo mukweni no indi mwana uyu nduite maito wa irimu nduguthie nake thicare wanyu na uthiambu no indi mwana uyu nduite maito wa irimu nduguthie nake ira uthiambu ekire kio Oh yes, thamugoja ina ndagika mirongo iri, thamugoja ina ndagika mirongo iri na imwe riu. Ucio ni mutigaire Sam Kenothia. 22989 22989. Thank you muno. Dan waka kivendera, thank you muno. Gwiciria request cia nyuno irathie cingirite. Asante sana. Michael Jagua Kivirigu, thank you muno. Na turathie vizuri, tunaenda vizuri, turathie wega, turathie tuikurukite na njira imwe thaka muno, tugaikuruka ugakena ngakena, ukaigua wega, ukagura tigiti kwa mbeca, ugaikara sawa. Oro cio naguo gakorwo wi uhoro mwega. Taigua riu Utaganiria nekwo kwa uraniria itimaguru ende amoko igwanda ikanjo Kenya njero ya kauro atirete kamaru na ndisho na nyukie mburu bale tore na ndaci ya gucangura muire turia muthaka no toyo shangiri muthurio mamutekanu muno gwitwo mukurima ciana nĩ ciaragwono cia mũthurio ũcio nĩ rũgano kairĩtu gake no kũgatuĩkire mbikira na nyuke tongi icio igaganĩirio hakanĩte mwere tuĩke namba tondũ arĩ na mbia kairĩtu kau ndendaga ndware gĩthĩgano ngĩagohoti tathiaga kue na kwarume makauga na nderi keriro nĩ ithaingĩra ngari ngoinũkia ngĩthũka kĩongo andũ a gũkombora tangithi ndakomborire mbathiĩ gwĩtwo Uganda ndĩ twakinya gĩthagara kwa mboni mũrima ngĩkora ndaci yona no gathirimi wanjikũra ina kĩrorerwo Kirete kama mbuta gatune kaleta itivyo tukimumunya na kinyamurata ya kumone ngoma keterwa digali tatwaragona keuta tengethie waikiorani roba wajikwathie komathekia kerone tuonaga mamburi
akiuganda kuingĩra ndirova gĩikio taikonia akĩgũtha mũthigari na rũhati akĩũraga tha teke mũndũ arĩmwo nĩndaingĩra njero ndakorire Kariũki wa Nyaga Samueli Mwangi wa Gĩthĩnja arehirwo kiumia rũcinĩ agĩtwĩra niĩ ndarutwo kanitha-inĩ neno nĩ Bible no nĩtũkũria Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ atũhotanĩre Kariũki agĩtheka ithuĩ na Mwangi na Kariũki twatuĩte njero kanitha twakirakiraga Mwangi wa Gĩthĩnja agatũhoithia agatwĩra tuge ithuothe haleluya ngoma rohotwo hĩndĩ ĩyo Wanji kwarahũra mũrango ta mũgũrũkia gĩtaga koburo mahoya ma Mwangi wa Gĩthĩnji nĩ makinyire igũrũ Jumatatũ kĩroko koburo akĩnjĩta akĩnjũria atĩrĩ Mũkaramani nĩũkwenda nguhe mbundi ya kĩraũni Wanjikorwo mamũhe mbundi kari mandatĩkĩte ngĩwa icokio kinya mweri 24 tũgĩtwarwo igoti-inĩ Jaji akĩruta mĩwani agĩtũbara agĩtũria atĩrĩ Gathirini na Mũkaramani mwahũranaga nĩkĩ Kĩmũria kaĩ kũhũrana kĩciarĩ ũru mbona hakimu tũkĩrwo tũinũke Yũkĩra na mũndũ Gathirini wakwa ũhinge mũnyite guoko Kinya kaĩrĩga Kiuga heo thonda Athiĩ kũhe Kizingo na Jaji taratuona Kiuga heo thonda Athiĩ kũhe Kizingo na Jaji taratuona Oka Yũkĩra na mũndũ Gathirini wakwa ũhinge mũnyite guoko Kinya kaĩrĩga Kiuga heo thonda Athiĩ kũhe Kizingo na Jaji taratuona Okay Oh yes, ũguo nĩguo gũikaire thaa mũgwanja na ndagĩka 27 thaa mũgwanja no ĩrathiĩ rĩu thaa inyanya ĩtigĩtie oro hanini thaa inyanya rĩtigĩtie kũnene kiuga nĩ kwĩhanda nĩ ũramenya tũgũkorwo twĩna ndagĩtarĩ no mbere nene ndũgĩkorwo nĩ ũgũkorwo ũgũrĩte tigiti waku mũndũ wakwa korwo nĩ ũgũkorwo ũgũrĩte tigiti nĩ tondũ rĩu kũrĩa ni Bia Theri Rembesha Maisha ĩrakũhe kamweke gũikara ũrĩa wendaga. Paybill number tingĩ nĩ 525241 count name nĩ kiugo Inoro. Soka geta gura wa ithano ara keri oyo ni irwo ni rikugithe wa iria
kwanyu na keri unengere ciari aku othio gaikare wega na keri utari na mugwathi au gwotu Wĩ mwega rũcinĩ? Nĩ kwega. Njĩtagwo Jeff Kuria wa Inoro. Na twĩna Nyox wa Kata. Karea. Aye mwathani rĩu. Wewe mwena ũrĩkũ? Mwena wa Mau. Mau Sameti. Mau mwisho wa rami. Ithuĩ twagĩũka na nĩkĩo twatonya nĩgetha tũke tũkũrehere kĩrathimo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo ma. Wĩkaga atĩa? Nyendagia nduka na gaciri ũguo. Yaku ĩtagwo atĩa nduka? Ĩtagwo Favor. Na githĩ ndũkĩũĩ kiugo kĩu ũrĩa gĩkiugaga? Nayo Favor ya Ngai githĩ to nginya ĩngĩgĩikũrũka? Nĩguo. Rĩa witũ. 500 nĩ ciaku. Mwathani. Nĩguo mbeca icio nĩ ciaku. Ngai akũrathime na aciongongerere. Aya mũrathimo mũno nĩ Ngai. Bye bye.
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kuamukira rwimbo mufango wa Ngai rwa Brother Dennis thimu-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 282 hash. Nikunyia muno, nadiga mone mami, nadiekire kio, ya gucaria Ngai, ucio wanyendire, hĩndĩ itewe, hĩndĩ itamenyaga, ũnawe. Kuamukira rwimbo mufango wa Ngai rwa Brother Dennis thimu-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 282 hash. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Mapilot mathiete na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa avieta ya shabiki.com. Kwa majina naitwa Maxwell Juma Marende na Shikitengela, na hii mambo ya Shabiki nilikuwa nimesikia tu kwa mtandao, so nikasema wacha nijaribu hata mara moja. Tulikuwa tunacheza na 50-50, ndio kesho yake nikaweza nikupigiwa simu wakaniambia kwamba mimi ndio mshindi wa Shabiki, na wakakuja hadi place nilikuwa nakaa hapa Kitengela. Hapo ndipo nikajua ni real Shabiki. Siku zote iko sawa, mnaweza. Nimeweza kupanda ndege na pia nimeweza kujishindia cash zangu. Hii 1500 itanisaidia kwa kununua hata pikipiki. Bibi nitaweza kumwangalia kama ni kazi ya mboga nini kama nizafanya, lakini nilikuwa nimesikia ni kama nataka salon hivi, so nizampeleka kosi ya salon ili tuweze kusaidiana kimaisha. Riura thaka na mbeca ciothe wacikira thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Avieta wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Inoro shesheni hakuhe nawe. Japanini magego dinamo, Gijikoni na
akionana na dadie nake baba kirioka ndajegete agagia agetalulitũra-inĩ makahanda ithege manĩnje manyue gacohi ciana ikĩrathimwo mainũka tondũ nĩ mũĩ thakame no njĩthĩ magĩciara twana tũingĩ na njage akĩoneka ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami kaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda kaigua gũthũthũia nĩndathiaga gwa cũcũ nĩokũmũcerera ĩndakinya ngerwo gacũcũ taikara haha cũcũ gacoka na nyũmba kandutĩra ita yarĩthĩa jabanini magego ndĩnamo gĩthiĩ kũnina kaneo kĩiyũri gĩa ũcũrũ ĩkaigua mwĩrĩ woka wega komũta bũbũĩ onini we bata na we mwana mwathĩkianga we bata makĩria ndũkanatuĩke mũrindũ mwana ũtaiguaga wagũtũmagwo nĩ aciari ake akahiũria mũtwe wathĩkaga cũcũ gakwa kũrĩ kĩrathimo watuĩka kĩnanĩrio rĩrĩaga rũitĩki ũgathiĩ ũkĩenagia andũ atĩ nĩ wamenirwo nawe mwĩru wĩrigĩtige kũrĩa igĩitĩka ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami kaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda kaigua gũthũthũia nĩndathiaga gwa cũcũ nĩokũmũcerera ĩndakinya ngerwo gacũcũ taikara haha cũcũ gacoka na nyũmba kandutĩra ita yarĩthĩa jabanini magego ndĩnamo gĩthiĩ kũnina kaneo kĩiyũri gĩa ũcũrũ ĩkaigua mwĩrĩ woka wega komũta bũbũĩ nĩwaigua ngomia geithĩria witũ mũno wakinya bote bo mũthuri wa bata ũngĩneneha nĩ ũkaigua mwĩrĩ ũkĩgĩa hinya icoka cia mwĩrĩ nacio one nĩ iramera ndũkanehũre gĩthũri thĩnĩrĩ magego na gĩnoga cũcũ gakwa ndĩkĩendaga ũrũme ndũkanendage gũcera na ciana iria nemi ciatuĩkire mbũrĩri itirĩ kĩndũ inyitaga igĩthiĩ kũgwa rũriĩ ndũkanagwe nacio wendo rĩa kwendete naguo ndingĩenda ũkauka ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami kaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda kaigua gũthũthũia nĩndathiaga gwa cũcũ nĩokũmũcerera ĩndakinya ngerwo gacũcũ taikara haha cũcũ gacoka na nyũmba kandutĩra ita yarĩthĩa jabanini magego ndĩnamo gĩthiĩ kũnina kaneo kĩiyũri gĩa ũcũrũ ĩkaigua mwĩrĩ woka wega komũta bũbũĩ mũrũ wa mũtũri mũno ũrĩa ũthĩka harĩa MK geithĩria mathuanui ikande ya kawendo cũcũ mwena guka witũ kariaro mwendaga na mũtũre mĩaka mĩingĩ nĩguo ndĩmuonage o inyuĩ kĩhumo gĩakwa na mũciĩ wa ndati mwĩmbe wĩrĩa ya gũtũra karia mũrangĩre nawe baba mwena maitũ kĩoni mwanyonire ndikamũte ngoro na kana ndĩmũcokerie nĩndethĩka goro wega ndingĩkamũkenia nĩgetha rũciaro rwakwa mũkĩrũrathime ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami kaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda kaigua gũthũthũia nĩndathiaga gwa cũcũ nĩokũmũcerera ĩndakinya ngerwo gacũcũ taikara haha cũcũ gacoka na nyũmba kandutĩra ita yarĩthĩa jabanini magego ndĩnamo gĩthiĩ kũnina kaneo kĩiyũri gĩa ũcũrũ ĩkaigua mwĩrĩ woka wega komũta bũbũĩ mũkimo wa njogo etagwo Johnny Njage rĩmbo rũrũ rũkinyĩra mũndũ wothe wathiaga gwa cũĩ agakanio nĩ kuo
Itakiwikana macucu ma thikũ ici nĩ moĩ kũruga kĩndũ gĩgwĩtwo mũkimo wa njogo. Watha ici ũrahagĩkanio kũhagĩkanio ndũngĩmenya ũikaire atĩa. Asante sana. Watukinyiria wega itigetie ndagĩka osigana ndagĩka 16 ihande wega thaa 8. Thaa 8 twina Dr. Betty wa kuma kũrĩa kwa Dema Prime Health and Nutrition. Tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ maruo ma maru ona mũno mahĩndĩ, tũthũng'wa na ndira, andũ arĩa maturagwo nĩcio, ona andũ arĩa makoragwo na mathĩna o mothe megiĩ ruo rũrĩa makoragwo magĩcemania na ruo, akorwo nĩ ruo rwa kĩndũ gĩgwĩtwo rĩngĩ gũkorwo ũkĩremwo nginya nĩ gũtembea, kũrũgama, ndũngĩhota kũrũgama. Andũ acio nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wao, koguo ikara oro hau, kĩũria gĩaku ũkĩharĩrie wega. Ndiũka nĩ wanyita kĩũria gĩaku ũkĩharĩrie na njĩra ĩmwe njega, nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarithania nawe na njĩra ĩmwe. Asante. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro, thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria harĩa ha Rembesha Maisha, gũthiĩ kũgũra na tigiti waku harĩa ha Rembesha Maisha. Paybill number tiĩngĩ nĩ 525241. Account name nĩ Kiugo Inooro. Tigiti nĩ wa ciringi 100. Wagũra tigiti waku, ũcenjie mũtũrĩre waku, rũciũ ũroke kwĩhotanĩra kana kĩroko gĩkĩ ũroke kwĩhotanĩra, maũndũ maku megũkorwo me mega mũno. Koguo niĩ kĩrĩa ndakũhoera nĩ ũthiĩ harĩa paybill number tiĩngĩ nĩ ĩno ya 525241.
athia kone ningonga jaimutire ai susi koki kele tukamukamba susi koki tutwane liwenesa twathi manasya imasusi makwa kathiani twose yutani tukusie okatanga mwitwatinda aiwadeto siakele tususi koki tuthia monene kanangaza imothelele ai susi koki kele tukamukamba susi koki tutwane liwenesa we mwaga rucini Ni kwega. njitagwo Jeff Kuria wa Inoro na twina Nyox wa Kata Karea Aye mwathani riu. wewe mwena uriku Mwena wa Mau. Mau Sameti Mau mwisho wa rami. ithuĩ twagiũka na nĩkĩo twatonya nĩgetha tũke tũkũrehere kĩrathimo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Nĩguo ma. wĩkaga atĩa Nyendagia nduka na gaciri ũguo. yaku ĩtagwo atĩa nduka Ĩtagwo Favor. na githĩ ndũkĩũĩ kiugo kĩu ũrĩa gĩkiugaga nayo Favor ya Ngai githĩ to nginya ĩngĩgĩikũrũka nĩguo rea witũ 500 nĩ ciaku mwathani ndũrĩkĩhwetegera no njĩtagĩra mũthenya ũmwe no ngarĩa nĩguo mbeca icio nĩ ciaku Ngai akũrathime na acio ngongerere aya mũrathimo mũno nĩ Ngai bye bye Inoro Shesheni hakuhe nawe. Yarero na ndiare mũgũnda aikarĩire mũgamba wa ikũmbĩ etereire mũkwana banga na mangathaganie marigũ kĩanda etereire mũkwana banga na mangathaganie marigũ kĩanda ikaraga ndĩ nyiki na ndirĩ ndona wa kũnjerera ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega tũikaranie nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega tũikaranie mũirĩtu nĩ niĩ wahenirio endinia kwanyu ngwetereire nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega ũtuĩke wakwa nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega ũtuĩke wakwa makinya mũcatha caitaũni ndũgatige aigua tũnyina twa mũcatha na ma nĩtuo tũthambagia ngirathi aigua tũnyina twa mũcatha na ma nĩtuo tũthambagia ngirathi wona wakinya gakoe geithĩria ngũgĩ wa mũtonga kana kũrica wa ngoroba na makana mũturi wa mwangi kana kũrica wa ngoroba na makana mũturi wa mwangi ndiarĩrũĩ na ndiarĩ mũgũnda ndaikarĩire mũgamba wa ikũmbĩ njetereire mũkwana banga na mangathaganie marigũ kĩanda njetereire mũkwana banga na mangathaganie marigũ kĩanda
wendo na wakunjerera nikio ngukuria na gitio na makana ni wega tuikaranie nikio ngukuria na gitio na makana ni wega tuikaranie oire tunenie wadirio gedidia kwanyu ngwetereire nikio ngukuria na gitio na makana ni wega tuike wakwa nikio ngukuria na gitio na makana ni wega tuike wakwa Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to games are between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Mapilot mathiete na mbere na kwihotanira mbeca njega o sekodi thiini wa vieta ya shabiki.com. Kwa majina naitwa Maxwell Juma Marende na Shikitengela, na hii mambo ya Shabiki nilikuwa nimesikia tu kwa mtandao, so nikasema wacha nijaribu hata mara moja. Tulikuwa tunacheza na 50-50, ndio kesho yake nikaweza nikupigiwa simu, wakaniambia kwamba mimi ndio mshindi wa Shabiki, na wakakuja hadi place nilikuwa nakaa hapa Kitengela. Hapo ndipo nikajua ni real Shabiki. Siku zote iko sawa, mnaweza. Nimeweza kupanda ndege na pia nimeweza kujishindia cash zangu. Hii 1500 itanisaidia kwa kununua hata pikipiki. Bibi nitaweza kumwangalia kama ni kazi ya mboga nini kama nizafanya, lakini nilikuwa nimesikia ni kama nataka salon hivi, so nizampeleka kosi ya salon ili tuweze kusaidiana kimaisha. Riura thaka na mbeca ciothe wacikira thiini wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wihotanire mamilioni ma mbeca o sekodi. Yuthi giki gitigathako ni mundu takinyite miaka 18. Shabiki.com nejitikiri na telefoni BCLB license number 428. Inoro shesheni hakuhe nawe. What
Yotomaga iganere ngoro-inĩ njakiri-inĩ njũragia mũthenya gakĩarĩ tũikaranie. Kĩara kĩmwe nĩ ũĩ gĩtirĩ kĩoraga nda, na mũtĩ ũmwe ndari naguo ndwatũraga ithaka. Nokĩo ndĩũragia mũthenya ũyũ gakinya-rĩ, njakiri-inĩ wĩtwo wakwa njĩtwo waku. Kĩara kĩmwe nĩ ũĩ gĩtirĩ kĩoraga nda, na mũtĩ ũmwe ndari naguo ndwatũraga ithaka. Nokĩo ndĩũragia mũthenya ũyũ gakinya-rĩ, njakiri-inĩ wĩtwo wakwa njĩtwo waku. Yotomaga iganĩre ngoro-inĩ baby, yotomaga iganĩre nĩ ũtangĩmenya. Yotomaga iganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ njũragia mũthenya gakĩarĩ tũikaranie. Njakiri-inĩ Maria Wanjaro. Kĩrĩkia mũnyendi gũkũhoera ũthome wega, Ngai atũkinyanĩria tũkonana holiday. Ũrĩa kĩrĩgĩrĩro mũthĩ witũ no ũgakĩa, njakiri-inĩ harĩ mwĩhoko nĩ harĩ njĩra. Kĩrĩkia mũnyendi gũkũhoera ũthome wega, Ngai atũkinyanĩria tũkonana holiday. Ũrĩa kĩrĩgĩrĩro mũthĩ witũ no ũgakĩa, njakiri-inĩ harĩ mwĩhoko nĩ harĩ njĩra. Yotomaga iganĩre ngoro-inĩ baby, yotomaga iganĩre nĩ ũtangĩmenya. Yotomaga iganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ njũragia mũthenya gakĩarĩ tũikaranie. Ĩno ũraigua irũngũ witũ, ndĩraigua George witũ. Ndio hao Rotumo Sharpshooters. Ĩno ũraigua Kaze Kamau ga Kĩgũrũ. Wĩ mwega rũcinĩ? Nĩ kwega. Njĩtagwo Jeff Kuria wa Inoro. Na twĩna Nyox wa Kata. Karea. Aye mwathani rĩu. Wewe mwena ũrĩkũ? Ĩ mwena wa Mau. Mau Sameti. Ĩ Mau mũico wa rami. Ithuĩ twagĩũka na nĩkĩo twatonya nĩgetha tũke tũkũrehere kĩrathimo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo ma. Wĩkaga atĩa? Nyendagia nduka na gacuri ũguo. Yaku ĩtagwo atĩa nduka? Ĩtagwo Favor. Favor. Na githĩ ndũkĩũĩ kiugo kĩu ũrĩa gĩkiugaga? Nayo Favor ya Ngai githĩ to nginya ĩngĩgĩikũrũka? Nĩguo. Rĩa witũ. 500 nĩ ciaku. Mwathani. Ndũrĩkĩhwete no njĩtagĩra mũthenya ũmwe no ngarĩa. Nĩguo. Mbeca icio nĩ ciaku. Ngai akũrathime na acio ngongerere. Aya mũrathimo mũno nĩ Ngai. Bye bye. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwa
kwamukira rwimbo mubango wa Ngai rwa Brother Dennis thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 282 hash Nikunyia muno Nandiga mone mami Nagikire pio Yagusaria Ngai Usio wanyekire Kebire itewe Kebire itamenyaga kwamukira rwimbo mubango wa Ngai rwa Brother Dennis thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 282 hash. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game is between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Mapilot mathiete na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa avieta ya shabiki.com. Kwa majina naitwa Maxwell Juma Marende na Shikitengela, na hii mambo ya Shabiki nilikuwa nimesikia tu kwa mtandao, so nikasema wacha nijaribu hata mara moja. Tulikuwa tunacheza na 50-50, ndio kesho yake nikaweza nikupigiwa simu wakaniambia kwamba mimi ndio mshindi wa Shabiki, na wakakuja hadi place nilikuwa nakaa hapa Kitengela. Hapo ndipo nikajua ni real Shabiki siku zote iko sawa, mnaweza. Nimeweza kupanda ndege na pia nimeweza kujishindia cash zangu. Hii 1500 itanisaidia kwa kununua hata pikipiki. Bibi nitaweza kumwangalia kama ni kazi ya mboga nini kama nizafanya, lakini nilikuwa nimesikia ni kama nataka salon hivi, so naweza mpeleka kosi ya salon ili tuweze kusaidiana kimaisha. Riura thaka na mbeca ciothe wacikira thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Avieta wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Youth gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Inoro shesheni hakuhe nawe. Haya, huyu tumwita mundu gwitwo Didiko kana waithaka Didiko. Ruru ni ngukunengereria wega thaa ici ni thaa 8 na ina ndagika 8 guku ni kwa Inoro. Good morning. Ni ngukwirite ciahanda mathaa maya tugukorwo twina ndagitari, ndakwira wega tugukorwo tukinyitanira wega ni undu wa kuingira kuria kwi ndagitari twarangie, tukorwo tukimenya mathina megie guturwo ni thung'wa, guturwo ni ndira, ukoragwo gicemania na maundu maya mothe, na ndakwira nitugukorwo twina Dr. Betty wa kuma kuria kwa Dema Prime mitambo-ini ndagitari. Yes, good morning. Good morning. Uko namna gani wewe? Niko mzima. I'm doing very well and you? Ulio kuo we? Niĩ ndĩ thayo mũingĩ ndĩ kuo. No wĩyũmĩtie na mbura ĩno. We mbura kwanza ĩragũthanire ndakinya Nairobi. Aya, ũrarĩ ground kwamba kũmenya niĩ kĩgũthana ndarĩ gwacia mkanyu mũtanamenya mbura gũtiuma rũcinĩ Nairobi, tũkorire atĩ tũrathiĩ gũkũ magũrũ arabu mũtũremwo kana maburi. Nairobi rakuo ramenya ona tũtimĩendaga mũno, twendaga yure kũrĩa icagi-inĩ. Nĩguo. Ongĩkorwo nĩ gũkiura icagi na kiure mbembe ikũre na maovakado na kĩrĩa kĩngĩ-rĩ. Yes. Ũcio ũkoragwo arĩ ũhoro mwega. Otherwise, karibu sana. Thank you so much. Na ndĩrakĩenda ũkorwo ũkĩgeithia mũthikĩrĩria. Nĩguo. Nĩgetha onake akĩmenye nĩma nĩ warĩkia gũkinya. Karibu sana. Thank you so much, Shohi. Ni thengiũ nĩ ngatho cia mwanya ngũgũcokeria. Makiria njoe kanya gaka nĩguo ngeithie mũthikĩrĩria witũ wa Inoro FM o harĩa hothe arĩ, arĩa maratũthikia thĩinĩ wa bata gũkũ Kenya na arĩa maratũthikĩrĩria menja wa bũrũri. Ngai wa mwero mũrathima. Amaritwa makwa njĩtagwo Dr. Betty Kariuki kuma kũrĩa kwa Dema Prime Health and Nutrition Clinic, kũrĩa tũkorwo tũkĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi
haria Jivanji Garden twiraga andu tuko tukioneka muci munene wa Nairobi na kuu nikuo tuko tukioneka ni tondu andu aria moragia ni muri kundu kungi tuko tukioneka tu Nairobi koguo ngenda gutucerera ithu tutikoragwo tukicera matura tukoragwo localize tuko tu handu hamwe ura Nairobi tuko tukioneka barabara yukene ta Moi Avenue ile yukaga igakumiriria kiwanja kiwikane ta Jivanji Garden ngethanira na kiwanja giki hega barako ikene ta Moktada Street thini wa nyumba yuikene ta Krishna Mansion gorofa ya keri ruma 48 sho hivi togi tutikira ndo akaturikania ndo iti ni ndirakuona we kuria live thini wa Facebook tondu andu aria mangenda ringi uko magikwirorera mwena ucio ringi muna akorwo ringi ni akumagara ugithi Facebook right no turamuona mukuria mwiki round and clear to Facebook live na to live kuria kundu gugwitwo YouTube aria ha Inoro FM YouTube koguo ungiingira koguo there utaweza basi kupatana na mimi na daktari andu moragia atiri na iwe no tukumiona ku andu moragia ati wow the show was great na nikutukuma na no nyende kumaririkana ona nie ndi mwena wa Facebook na twitaga Dr. Betty Kariuki ugidio search ni ukunya na page yako hau wathi kure mwena wa TikTok ni tondu wa show nyingi tukoretwo twina show guku ringi ni udi guciona mwena ucio ugithi YouTube pia wethe Dr. Betty Kariuki ni ukorwo gitwara ndiku cini turaingira mitandao ni tondu ringi tuma haha mundu gagate na ni ngenda gufuatirira undu ucio makiria riria uko na your own time koguo we wathi thini wa pages citu uria kwa Dr. Betty Kariuki ni ukorwo gituona thini wa TikTok thini wa Facebook na pia YouTube ni ukuona maundu maingi muno tuko tukiaririria makonainie na ugima wa mwiri mbere ndaya eketo he muthikiririe witu namba ni tondu muthi direct itu ni ya ruo rwa thungwa na guturwo ni kirwetagwo ikinya ni twetaga heel pain andu ngi makoraga nie ndirathire ndirakorwo ndagonize na thina wa gukorwo ni ndiraturwo ikinya ona ndagitari aranjirwo ni harenda shida no ndirenda guthecwo ngaranjiraga ndirenda guthinjwo mathina maya marehagwo niki before ukinye guthecwo cindano before ukinya ati ni turathie surgery what are the problems iria cicungagiriria mundu kugia na thina wa ankle pain kana nio twitaga thungwa kana iria tumitaga calcaneal pain kana nio twitaga ndira gutura so namba cito cia thimu muthikiriria we ungera ukorwo kiaraniria na ithu makirio na ngenda gututumira ndumiriri yaku nguhi namba ni 07 2 4 200 namba ni 07 2 4 200 kana nio tugaga ni 07 24 200 700 wina nabeo araniria na ithu icio hi wiraga niwe tuheaga niwe waraga mukiria mwaro uyu na ithu tukawingira na tukiendelea ngina haria turirikiriria karibu sana dagitari na wambe wa mukire ngeithi ni ngwiritwo ngugeithie muno ni mundu ugwitwo Peter Gacawa ari kuria US ni ngwiritwo ngugeithie ni muthuri ungi ugwitwo Tom Kang'ethe anake ari kuria Georgia andu acio othe ni manjirite ngugeithie na angi aingi muno aria mekuria kwa SMS wow thank you so much gashiamukira ngeithi na njira nene muno karibu sana riu dagitari tutware kuo tumenye mundu aturagwo ni thungwa niki giko giki by the way tene tuga ni kuranga ati ni ukinyire nyoka ugiaturirwo ni gitende tene ndo aririkana tene twakoragwo ona nigiakinyaga handu gigacinwo na banga ati anga ni wotithirie he hindi tuga ati niguo tithia ningi mwaki muno ati itende citiotithagio mwaki uyu wa kuririmbuka wa riko riu ndeto icio ciothe ni indo nyingi muno ngwiciria hihi tukwambiriria yetagwo mawitikio kana twitata the meat uria andu moi mawitikio marehere undu uria wiho undu uria tugaga thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ Joy tũraga indo ciothe ũngĩgokĩra mũthikĩrĩria wĩna thayũ wa mwĩrĩ kĩa mbere ĩyo nĩcio twĩtaga ũtonga na nĩkĩo tugaga ũtonga mwĩrĩ waku nĩ ũtonga mũnene mũno the moment wonaga rĩngĩ andũ mena ma building mena investment itiganĩte
no rä rä å tarä å ramenya bata wa kä ga gä aku every cell in your body å rä a ya bata no agä kåhota kå understand koguo rä rä må rokä ra gå kaigua atä ciäga ciaku ciothe ciä handå hamwe irä handå raigua ruo kä ndå kä a mbere wä na kiugo gä a gå cokeria Ngai ngatho cio må thä ingä å ka ngå he ngiri igana rä mwe no å he ngatho nyingä må no tondå ndå gå bangä te handå ngiri igana å kuona na rä u kaå ndå kau nä å gå ibangä ra tå ndå twaku no rä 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 o tauma nacio rä nduma na å ndå wa gå cokia ngatho rĩngĩ nĩ tũkorwo rĩngĩ tũtarĩ na maũndũ macio ma tugeta financial status iria atĩ twendaga mũno tũcokie ngatho but you have one thing when you have a good health that's one blessing ĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩcokeria Ngai ngatho nĩgetha twarĩrĩrie thĩna twĩtaga uncle kana nĩyo twĩtaga gathũng'wa na ndiũĩ nĩkĩ twagire gwĩtwo anti kakarũme mendetwo atĩa nĩ maũndũ mangĩ nyona mĩĩrĩ itũ nĩ ihutagio mũno na arũme tondũ ũguo okorwo kanyamũ kau no okorwo tene ndagĩtarĩ kanyamũ kau kagiaga arũme ndũngĩmenya no maũndũ namo mathiĩte macenjetie athi nĩgetire anko no rĩu twakinya nĩ spelling ya gĩthũngũ ĩgagĩtũte tũgakĩmenya ti anko ĩrĩa ya mama but anyway nĩyo twĩtaga ankle pain nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũmũthĩ kĩndũ gĩtagwo ankle pain na tũkorwo tũkĩrora kĩndũ gĩtagwo heel pain ngwambĩrĩria nĩyo tũramĩta the ankle tondũ tumaga thũng'wa tũgaikũrũka ndira ĩtiguo nĩguo tũngĩambĩrĩra na ndira arabu tũikũrũke tũngĩambĩrĩra na thũng'wa arabu tũikũrũke kũrĩa ndira handũ hothe tioka wega tũtikambĩrĩre na ndira ningĩ tũcoke na igũrũ twana ta andũ matarĩ mũbango mũno hegũkorwo he sawa hau ndagĩtarĩ we wĩciragia wĩra wa thũng'wa nĩkĩ nyona niĩ nyonaga rĩrĩ by the way tareke ngwĩre ma kũringana na ũrĩa nyonaga kahana gakonji nona gakonji karĩa karĩrĩ kana gakonji gaka ga kũhingũra ngari yani na gĩthũngũ tiga ndiũĩkane andũ nĩ mekũnyita ĩrĩa ĩtagwo fulcrum yani kanyamũ ka joint egithĩ tiho hakoragwo na kanyamũ keho getagwo karemahiti nĩ kairu nĩ kairu yes twĩ ankle still on the ankle harĩa thĩ hatirĩ karemahiti kaho karemahiti kau ũngĩkera wa macokia iru ndenda mahote maku-understand niĩ ndĩreciria gathũng'wa wĩra wako rĩ reke njuge nĩ gwĩcia ndeciria no ndeciria ko karutaga wĩra wa kũiganania kũgũrũ rĩrĩa ũratembea rĩ subcabsobus kĩndũ ta kĩu ũguo ngĩciria thank you so much niĩ ũgega waku ũngenagia with your explanation ndũrĩ ndagĩtarĩ ma nĩ ũrahota kũ bring the point ĩrĩa yagĩrĩire ũngĩigua mwarimũ ambĩrĩria gũkwĩra I like your energy I like your kĩ ũkamenya ũringĩte thĩ ũkarora na hamwe anyway twĩra nĩ karutaga wĩra ũrĩkũ gaka you got to go the point na nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ wageria mũno tondũ twaragia hingo ciothe tũgĩgoka tũrie mũndũ atĩrĩ wĩra wa guoko rĩ what is the function of the wrist wrist niĩ no itarĩ ndamenya na Gĩkũyũ I can tell you other joint in Kikuyu but the wrist is only joint itamĩũĩ na Gĩkũyũ but niĩ wrist nĩ hatũhagĩra tha ĩtiguo tareke nĩ ũngĩũrio wĩra wa wrist rĩ nĩ wakĩ aya about hold that point ũngĩũrio wĩra wa elbow kĩgokora tondũ kĩho wĩra wakĩo nĩ kiri gũteithia gũkũnja kũgũrũ gũkũnja guoko no mũndũ ena gĩgokora gĩake tondũ rĩngĩ ndarona kĩna hau thutha gĩtioneka ta kĩ wĩra ĩtigo mũndũ ndangĩona ta kĩ ngwendaga kwĩra mũthikĩre gwitũ every organ in your body has a function nĩ ĩrĩ wĩra na nĩ ũkwendaga twambe tũrore wĩra wa ankle kũmaanisha rĩrĩa gũkinya ĩgĩe thĩna mathĩna marĩa magũcokereria thutha ũcio number one ankle kana thũng'wa nĩyo ĩteithagia kĩndũ gĩtagwo balancing ta nĩ ũkagũthwo gathũng'wa wega wone ũgĩthua ũgũthwo kahĩndĩ kau gagathũng'wa wega ta rĩu ndũĩ aya makuaga mĩtĩ ya macembe ikuona ya covid weragwo macani mbaya na wĩvara matagĩkũgũthaga kũndũ kũngĩ na mendaga kũgũthwa thũng'a
Ugate raini. Utake kiomba guthirĩngĩ. Ũrĩtwo mũmwa ona no ate balance. Tawa GSU ayo batithakaga. Mũndũmĩra nĩ mwenda kũrehe fujo na maikio gũbara ona mũndũmĩra aju na mĩtĩ. Makaringa kũringa. Na mathimaga oro hau by the way. Nĩ mathimaga thũng'wa ndĩkĩ. Getha nduka na muda wotho mweka muigathi nigetha ndukahote kura mĩtĩ ya mĩgongo ndukahote kura nĩ ngwenda gũteithia. Number 1 ĩteithagia movement kũmanja ndĩrĩa na thĩna movement yaku nĩ kũgĩa na thĩna. Number 2 nĩ ĩteithagia kĩndũ gĩtagwo balancing. We kũhota gũtembea ũrona we tarĩ ono kũgĩa balance kĩrĩa gĩgũteithagĩria that balance ngina ya kũgũrũ weight ya can you understand mũndũ ena kilo makĩria 100 plus ũritũ ũcio waku ũngĩhota kũbalance nĩ kũgũrũ tondũ nona ũritũ ũrauma igũrũ wĩikũrũkĩte the ankle nĩ ĩteithagĩrĩria mũno na nĩkĩo ũkoraga andũ arĩa mena ũritũ mũingĩ mũno makoragwo makĩanjia kuona kũrĩa thũng'wa-inĩ nĩ cianjia kũimba around the ankle joint wona nĩ cianjia gũswell. Tarora andũ aingĩ arĩa me thĩna ngina rĩrĩa andũ arĩa magĩa thĩna wa kĩndũ twĩtaga heart failure, andũ arĩa manjia kũgĩa thĩna twĩtaga wa kidney failure, magũrũ mambagia kũimba kuma kũrĩa thũng'wa wambagia gũtoti ũguo kũrĩa magũrũ kona nĩ manjia kũimba. So kĩndũ kĩa mbere no tũramĩta ankle nĩ ĩteithagia kĩndũ gĩtagwo body balance. Nĩ ĩteithagia wĩra wao nĩ wa bata mũno nĩ ũhotaga kũbalance the weight yaku ya kĩra na ĩkahota kũ-adjust the movement. Kũmaanisha ona njogu ĩna kilo 900 kana 1000 plus ũritũ ũcio nĩ ũhotaga kũbalancerwo kũrĩa kĩanda ti kĩmwĩrĩ gĩkĩ kĩrũgamĩte igũrũ nĩ harĩa ankle-inĩ ĩhotaga nĩguo ĩhote gũthiĩ tondũ ũngĩkorwo ningĩ wĩ mũritũ mũno nĩ ũkora nĩ ũreka atĩa nĩ ũra-struggle in movement. Number 3 ĩteithagia as a shock absorber. Tugaga thĩinĩ wa spine itũ nĩ tũrĩ nyamũ tũciĩtaga the disc iria iteithagia as a shock absorber. Nayo kũgũrũ kũrĩa gwaku hau ũguo ankle-inĩ yaku nĩyo ĩteithagia na you can see rĩrĩa tũrateng'era no ũrahota gũteng'era smoothly ndũra-struggle. Na nĩkĩonaga thutha wa thũng'wa nĩ harĩ kanyamũ getagwo kamũkiha na gĩthũngũ tũmĩtaga the Achilles. The Achilles ĩyo ĩngĩtuĩka mũndũ ũcio ndangĩhota gũthiĩ kĩngĩ ĩyo nĩyo ngwĩraga nĩyo tũmĩtaga handbrake. Achilles ĩtagwo Achilles kana Achilles no ngwĩciria no ũrĩa mũndũ agĩthomaga dependa na mwarimũ waku wa gĩthũngũ. Achilles ndio twamĩtaga the Achilles no ngĩmĩta the Achilles is okay. Kanyamũ kau kamũkiha kau konaga thutha wa thũng'wa niko pia ka eidaga ndiko gakorwo kakuĩte icio twĩtaga the tendons ikoragwo ĩgĩsapotete kũgũrũ gwaku na no tũgũka tũrore atĩrĩrĩ hau kando-inĩ rĩ he andũ mokaga makagĩa thĩna twĩtaga tarsal tunnel syndrome harĩa ũkaga nerve ĩkahihinyĩrwo ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria mũndũ ũcio nĩ aranyua ndawa cia natha ti tondũ thĩna wake na thĩna twĩtaga neuropathy ti tondũ ena thĩna tũrawĩra peripheral neuropathy ti tondũ ena thĩna ũrĩa ũrauma radiating problem kuma the low back spine nĩ tondũ within that area there is a compression of the tibia ihinda rĩrĩa rĩoka rĩa mũthirimo kũnyitana na thũng'wa ĩrĩa nĩ hagĩire na compression ũkagĩa na thĩna ũyũ tũrawĩta wa tarsal tunnel syndrome no tũgũka kũrora ngwendaga kuga ĩno tũramĩta the Achilles rĩ nĩyo ĩteithagĩrĩria ĩyo nĩkĩo ngũkwĩraga the moment you are learning you learn very smoothly with the help of the ankle and the Achilles. If the Achilles ĩngĩgĩa kĩndũ gĩtagwo rupture kana ĩtuĩke ndũngĩhota gũthiĩ rĩngĩ ĩngĩtuĩka nĩ ũguo ĩyo na ndĩrĩ atĩ ũke tũkũhe ndawa ĩyo nĩ surgery. So ngwendaga kũũria atĩ now nĩ tũhota kũ understand ĩno twamĩta the ankle kana thũng'wa nĩ ĩratũteithia kĩndũ gĩtagwo balancing nĩ ĩratũteithia na kĩndũ tũragwĩta nĩ ĩratũteithia in movement kũhota gũthiĩ ũguo ũrahota gũthiĩ nĩ ĩteithagia as a shock absorber. So the moment yagĩa thĩna rĩ mathĩna maya no matuĩke impaired kana maũndũ ma tũgera ateithĩrĩria rĩ no magĩe naga mathĩna. So number 1 thĩna ankle ĩrwaraga
irwaraga mathina maingĩ mũno no irware thĩna twĩtaga autoimmune disease ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmĩrora ĩrĩa tũmĩtaga rheumatoid arthritis na nĩ tũkũrora ũrĩa ĩhotaga kũ attack the ankle joint. Number 2 nĩ tũgũkorwo tũkĩrora thĩna twĩtaga OA kana nĩyo twĩtaga osteoarthritis ĩrĩa yũkaga ĩka-affect joint ĩyo na mũico ĩgacũngĩrĩria andũ aingĩ kũgĩa na ruo rwa gũturwo nĩ thung'wa. Number 3 nĩ tũgũkora thĩna tũgũkorwo tũkĩrora thĩna twĩtaga bursitis, the inflammation of the bursa itself. Nĩ tũgũka tũrore what is the bursa na wĩra wayo na ũrĩa ĩngĩcũngĩrĩria ruo rwa thung'wa. Mũico nĩ tũgũkorwo tũkĩrora thĩna twĩtaga gout arthritis. Koguo the moment ũragĩa ruo rwa thung'wa mũndũ ũgwĩtwo cohi na mũthikĩrĩria no icũngĩrĩrio nĩ indo nyingĩ na nĩkĩo ndamba gũcigwĩka nĩguo mũndũ ũrĩa araigua na ruo rwa thung'wa atige gwĩka kĩrĩtagwo self diagnosis. Rĩu ũrethondekera nyũmba no ndĩramenya ũndũ ũyũ nĩ ũrenda kũrorwo, ũndũ ũyũ nĩ ũrenda close check up iyo gwĩthondeka wahota gũka wĩkore atĩrĩ to a point rĩu nĩ wanjia kuoya mĩtĩ gĩtũmi ũtarakĩhota gũthiĩ ũngĩkorwo kinyĩre handũ ithũng'wa cierĩ ciathũka-rĩ ũgũkora wĩhurikia gĩtũmi ũritũ ũcio wothe ũrasapotwo nĩ thũng'wa-rĩ ndũngĩhota gũsapotwo rĩngĩ ũrathiĩ hanini ũkaigua ruo rũu nĩ rwakĩra so movement ĩkagĩa na thĩna mũno ũkothe na thĩna tũrarĩta rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis not only that it affects the joint, the ankle joint, rheumatoid, the word rheumatoid, nekuga autoimmune, it attacks the cells, it attacks the joint. Ati hado rheumatoid ita affectaga. In fact, ya domagea dena tumataga rheumatic heart. E affectaga ginagoro, isa ijeno torari ate affectaga joint mono shohi. Darege mena de no tuitaga wa rheumatoid. E ati hado it can affect even the skin. So diate kwa wate specifically de warora rheumatoid ate egodio joint-inĩ peke yake. The more ĩrenderea gũtuĩka severe thĩinĩ wa mwĩrĩ waku it can attack even other joints. Nĩ hau igua mũndũ ũcio nĩ aragĩa na rheumatic heart, ngoro yake nĩ ĩragĩa na thĩna no wathi korwo mandora mathĩna mara mangĩrĩte na cardio macio tũtirona ndũrĩ na valve ĩrase nĩ tondũ nĩ ũgire na thĩna fani but the rheumatoid itself so is a autoimmune disease ĩrĩko attack those organs. It can also attack the heart. No ndĩrĩ tũrore ĩrĩa ĩngĩ-ataka ĩno tũramĩta the ankle joint kana ĩrĩa tũramĩta thung'wa. Number 1 so yumenye rĩrĩa twaragia kĩndũ twĩtaga rheumatoid mũrwaru angĩũka gwitũ na thĩna twĩtaga rheumatoid besides tũkorwo tũgĩthima thĩna twĩtaga rheumatoid itself he marker ya inflammation tũkorwo tũkĩmĩthima ĩtagwo ESR. ESR arĩo na nĩwe tuonagia kĩwĩtagwo inflammation marker whereby yagĩrĩrwo gũkorwo between 0 to 20. The more ũngĩkorwo there is elevation mũndũ ũcio ũrona yake markers ciake ciĩ 46 nĩ kuonania kwĩna inflammation. Na ĩno tũramĩta rheumatoid kĩrĩa ĩkaga ĩrehaga kĩndũ gĩtagwo inflammatory ĩkũrimbaimbaga na nĩko ũngĩthi andũ aingĩ arĩa mathiaga mena ruo rwa thung'wa na rĩngĩ korwo kĩoneka nĩ nyihu wonaga ndagĩtarĩ nĩ aragũtũma gĩthimi gĩa thakame ndarĩngĩ ndanamba gũkũhũra mbica no nĩeka gĩthimi gĩa thakame. Why are we doing the blood test? Tũrenda kũ-rule out kana wĩna thĩna tũrawĩta wa rheumatoid arthritis. Na the moment yoka harĩa rĩ tauga rheumatoid kĩrĩa ĩkaga-rĩ ĩthiaga kũ-attack the healthy cells, ĩthiaga kũ-attack the healthy tissues, cikambia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo inflammation. Na joint-inĩ ndiendaga hagĩa na kĩndũ kĩngĩ ciranjia gũ-compete because there is a space ĩkoragwo ĩtigarĩte. So the moment hagĩa na inflammation nĩkĩ hakũgĩa cohi friction. Now when there's a friction, the pain. Nĩkĩo ũkoraga andũ acio arĩa mena thĩna tũrawĩta wa rheumatoid arĩraga mũno ruo. Arĩraga ruo nĩ tondũ wa kĩndũ kĩretwo wĩimbo. That inflammation na joint ĩyo nĩ ũramĩrutithia wĩra akagĩa na kĩndũ gĩtagwo pain. So later on ĩngĩaga kũrorwo at the right time tugagwo na nĩ ũkoraga nĩanja kuma ĩno tũramĩta rheumatoid na ũgakora due to that friction the joint nĩ irarab against each other mũndũ ũcio na develop thĩna tũwĩtaga OA,
arthritis na nio ndenda kuona ati mundu na akorwo ambie kugana thina twamita autoimmune na tuga autoimmune shohire ni twenda kurora atiri in your family are there history thini wa family ni kuri andu managio ni thina turawita wa rheumatoid tondu he mathina mangĩ tuga nĩ marĩ kĩndũ tũtaga family history tarĩu ũngĩũka wĩna thĩna wa cukari rĩ twenda gũkũria thĩinĩ wa family yanyu nĩ kũrĩ mũndũ e thĩna wa cukari ningĩ ũkaigua agĩkwĩra my mom nĩ akoretwo diagnosed na cukari my father my uncle my waigua thĩinĩ wa lineage ĩyo kwĩna thĩna wa cukari kana he andũ arĩa makoretwo mena thĩna now when you come to ĩno tũramĩta autoimmune kana rheumatoid pia nĩ twendaga kũmenya is it family related kana neno ni undu woka tu ya kuataki ika na hatire mundu itangi ataki oi in fact no korwo we healthy miaka eno hetukite na guku thutha but 2025 ukaja kugena mathina ma kugio ni joint the moment ura thibitari ukaigwa ndagitari agikura no watuika diagnosed na murimu turamita wa rheumatoid arthritis hiyo iroka because is an autoimmune attack system ya kutokagira muno ukagwa ni thigari ni batoni ile kiko ciĩtĩtwo thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ ile ikoragwo ikigeritheria mĩĩrĩ itũ kumana na any infection icio nĩ cikoragwo cikarĩte do you know the moment we toro immune system doesn't sleep ona watu komete na diuma toro chuma wira igĩtuĩkania kũu kũrora kuma thũng'wa-inĩ ciara cia magũrũ igacoka na gũkũ ikamba nginya mũtwe igakora hatirĩ handũ irona nĩ attack koguo cikoragwo ciĩ standby rĩu thigari citũ cia Kenya yani ndiĩ kũmeta othe ũrĩa metagwo we no ũnyitanie kũngĩra we nĩ maũndũ yayo kuma jeshi thigari cia maĩ thigari cia gũkũ cia rĩera-inĩ andũ acio me marĩtwa me marĩtwa mũno ana harĩa maikaraga gũkũ ũrĩa mĩhaka-inĩ no nĩ arĩa andũ monaga tu na mekĩrĩte kĩambi no wĩra ũrĩa makoragwo mena wĩra mũnene mũno ona rĩmwe niĩ njũragia twacemania nao aya nao nĩ aka warora irarũ ũkarigwo ici no cia Kenya nĩ ona nĩ cia Kenya no ũkarigwo nĩ department ĩrĩkũ ĩno Oshamahe saying this tondũ nĩ makoretwo allocated kũrĩa mũndũ ũcio gũkorwo akĩrora he thigari ci kũrĩa maĩ tondũ he mĩitũ ĩngĩũka na kũgerera rũĩ anegere kũrĩa Indian Ocean nĩ tũkũrĩ koguo he thigari icio metagwo the Navy icio nĩ immune system citũ cia Kenya we nĩguo he immune system citũ cia kũrĩa mĩhaka-inĩ he kũrĩa mĩhaka-inĩ maikarĩte ũguo makĩrora gũtirĩ attack ĩrauma na kuma niĩ ndirĩ ndorũra mũno Kenya niĩ nĩ ũkũritanĩra rĩu handũ ũthiĩte ngahanĩrĩni na haha na Manga gĩtera Manga nĩonaga tũharĩrie na kĩrĩtagwo Tanzania toro ũcio nĩ ũthiĩte mũno nĩ ũkũnjĩra arĩa mathiĩte mũno ũrĩa wa ũgĩthiĩ wĩtagwo atĩa ũgĩthiĩ irora nĩkĩ Maraba ĩtagwo Maraba kana ĩtagwo atĩa mwaka ũngĩ wĩna hau wathiĩ na tuwe na mwaka wathiĩ na gũkũ Western nĩguo wĩingĩre Uganda nĩ Western kana nĩ Nyanza mwaka ũngĩ wĩ hau so ndenda gũkuonia ũguo tũhakanĩte na mabũrũri macio kũrĩ thigari citũ cikoragwo ciĩkũingĩrangĩra mĩhaka itũ na njĩra ĩrĩa nene ũguo nĩguo ngwendaga gũkũra the immune system thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ ĩkoragwo ĩkĩrangĩra ũguo atĩ gũtirĩ thĩna ũngĩhota kũingĩra ngoro-inĩ gũtirĩ ĩna infection ĩngĩhota kũingĩra brain-inĩ gũtirĩ infection ĩngĩhota kũingĩra njĩra citũ cia thiri gũtirĩ infection ĩngĩthi spinal cord so they are very alert unfortunately ĩno tũramĩta immune system handũ ĩkorwo ĩkĩruta mawĩra macio tũrauga mawĩra mathaka mũno ĩkorwo ĩkĩruta ĩthiaga ĩgakora ĩno tũramĩta thũng'wa ikona ino ti Al-Shabaab ino ikamenya ndingĩka ino rĩ nĩ kũmĩattack so what they do they attack the joint na nĩkĩo tugaga immune rheumatoid arthritis there is an attack of that joint it is not attacked by your immune system na nikiona ngabijira mena thĩna tũrawĩta wa immune system nĩ andũ makorwo maikarĩte na thĩna ũcio even for a longer period ũndũ ũcio akwa niĩ kuma rĩrĩa ndanegire na rheumatoid ndĩna mĩaka 7 nĩ njikarangĩte nayo
Yes. So you know, it's a new system. Now, one, for you to understand, you have a rheumatoid arthritis. They are like one joint. When you have osteoarthritis, they tell the history of community to talk in a market systematically. Talk in a market memory. No, they tell him, no, do it to a hip joint yak when we are your near base. When added degeneration. Tuka kuhura bishamaru todo ngo maru ni maratura na ya kuona ge no na rio ile ni le adura muno kana ile rio modo ni le adu but adura mena de na otro aveta wa rumato ni maru era husia mudo shakura maru makwa mere ni maratura ege kinya ne dongo arakora dongo shere ni rasu ehutagia systematically ehudaga maita mere ehutagia right ne kahusia ref so ogo nigwe korago iyo kakoro ni maitho de kwa factory rimwe eguo ekugutha maitho meri so kwenda kuga the moment no rheumatoid yoka yakore no twa meta the ankle joint kana thungwa ikamia attack ikaja ku fight against litro did it know that enore is not an Al-Shabaab it's our own organ iliangiro gukoro ekirora no ikaja ku fight the moment yaja ku attack ikaja na kido gitago inflammation then one system ito na kido gitago prostaglandin ile teitha ya kido gitago production of inflammation how niho koraga ando icio ongirora thungwa ni nyi mundu ucio mwiraga akwiraga no na niyo na iratu itangioka ni nyendaga iratu cia kuingiria ni tondu uria thungwa ino ko ibete ndingihota kugia kiratu gia kuingiria na thutha na ni tondu the moment kiratu gioka hakuhi na thungwa aria kianda ya hinya ri kuru kuguthe kwambagia kuimba so ino twamita rheumatoid the moment wina ruo rwa thungwa ni wega ukoro kirorerwo kana wena dino twawita wa rheumatoid arthritis. Number 2 to oko to kirora ni thina twitaga osteoarthritis. Yes. Ni horo twitaga osteoarthritis shohire. The word osteo means degeneration. The word osteo means wear and tear. Handu harariana kana icenderi yaku niraki nireka atia grinding against each other. Githuki yage kowe ikore mone kiuraga gukura degeneration ni gukura ringi nikaje kurika kana kuri guthegetheka pole pole nona kurika kahora I think ungirora ndo aliaitwa tena before ifiripi hiyo makagia mwaki ati tole twathoma uria primary tigo githagetha etagwo friction and friction is all the that kabao against another kabao haka na friction due to that friction it can produce the heat etigo our forefather maka ya me yes yali tiriti sioko higwege ha sohi iti sioko higwege atwatene madia makoya tumete twere mageka hua ngora ni haja kuta dogo magekira tania kikomu yake kasiga nona mwaki in fact culture de adira kule matha-ini iyo culture de ungikora matha-ini na gukugitha kana mena mburi cio mawithinja na maria na matikua ibiriti nere makua indo ciao cia guku nukone na thimbu na banga so andu acio mathia makimenya irio ci hakuhi na indo ithuĩ tutigutira tugiciragu iria rĩo haha turakama tukanyua nikio twametaga no madizi na twametaga tukada gukuonia uria friction yokaga na due to that friction ile no nera produce heat so ihedeli tukira rekwanjia the more is a friction ino turameka the cartilage ile yateithĩrĩria this joint ikaja kuwea off ikaja kurika yaja kurika what will happen mundu ucio akwanjia kugĩa na kindu gitagwo pain ruo hau nĩ ũiguaga atĩ niĩ nĩ ndĩraturwo nĩ thũng'wa mũno niĩ rĩu niĩ ndiendaga gũthiĩ handũ hanene ingĩthiĩ handũ hanene magũrũ macio makanaga mwaki thũng'wa icio ituraga gũtura na for us, you know, when you talk about pain, is a symptom. That's a symptom. But what is the cause? Kira kiracũngĩrĩria magũrũ maku kũrĩa thũng'wa gũtura nĩkĩo kĩu nĩkĩo kĩũria
Maratura nĩ tondũ wena na twameta rheumatoid. Maratura nĩ tondũ wena na twameta hĩndĩ ĩrĩa kũnĩagire kũrĩka pore pore. Na nĩkĩo koraga rĩrĩa woka wena ruo rwa thũng'wa nĩ wonaga ndagĩtarĩ agĩkwĩra nĩ tũrenda kũhũra mbica. Reason ĩrĩa tũrenda kũhũra mbica tũmenye cohi nĩ tũrenda kũ-rule out is it osteoarthritis kana there is a degeneration in those ankles. Kwĩna kũrĩka gũtũkuona na nĩ ũigua ndagĩtarĩ akwĩra acũngĩrĩria magũrũ maku matu nĩ tuona nĩ mahĩndĩ harĩa thũng'wa-inĩ nĩ yambia kũrĩka. No tuge nĩ ĩteithagia it aids in movement, it aids in as a shock absorber, it aids as a nĩ ĩteithagia body balancing, ĩrateithĩria movement. So gakora mũndũ ũcio atua gũthiĩ rĩrĩ arathi tũmakinya the gates are very small, arathi kahora kahora gĩtũmi kũrĩa thũng'wa nĩ iragĩa na thĩna. Na no wega tũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, the moment mũndũ agĩa na thĩna tũrawĩta wa osteoarthritis kana kũrĩa joint ciake cia thũng'wa nĩ ciambire kũrĩka-rĩ, what are the symptoms? Mũndũ ahota gũkora akĩona dalili hana atĩa. Number one, nĩ kĩndũ twĩtaga pain, ruo. Ũiguaga the pain around that joint. The moment watua gũthi mũndũ ũcio akorona rĩrĩa njikarĩte ũguo thĩ ndĩ mwega mũno ndituragwo. But the moment ndatua gũthiĩ thũng'wa icio ciakwa hau nĩho ciambagia ruo. Twauga nĩkĩ? Because the space ĩrĩa ĩ harĩa joint-inĩ yaku nĩ nyihire, it has reduced. So the joint, they are grinding against each other. Akagĩa na friction. With that friction, ĩka produce kĩndũ twĩtaga pain. So pain ĩroka nĩ tondũ mahĩndĩ macio maku nĩ mararĩana. Number two, kana symptom number two, ĩngĩcũngĩrĩria mũndũ kũgĩa na thĩna kana ũngĩhota ku-understand wĩna thĩna wa osteoarthritis nĩ kĩndũ gĩtagwo stiffness. Mũndũ ũcio akwĩraga nona rũcinĩ ingĩtua gũthiĩ rũcinĩ ngĩũkĩra ũguo nyume ũrĩrĩ magũrũ macio makwa njigua manyitanĩte. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa gĩũka kĩhotaga gũtarĩrio mũndũ mũno mũno kĩndũ gĩtagwo stiffness. Niĩ ndĩraigua magũrũ macio makwa manyitanĩte, ngaigua kũgũrũ kũu gwakwa nĩ kũrarega gũkinya ngathĩ. That is stiffness. Most rĩrĩa yũkaga upon waking up in the morning kana ũtakũkorwo wĩkĩtie ũndũ being inactive for a period. Wata ũkorwo nĩ wĩikarĩte thĩ mũno kwa ihinda inene. Wakorwo the moment wokĩra ũrenda gũthiĩ ũkaigua kũgũrũ kũu kana joint yaku is very stiff. Iyo stiffness iroka because the space in between nĩ nyihĩte. Number three, loss of flexibility. Dakora ka joint kau kahana ta twameta the wrist yaku. You see the wrist guoko kũu gwaku kwahota gũthungũka wega. So that flexibility yaku-rĩ ĩgakorwo ĩna thĩna. Na nĩho ũkinyaga handũ ũkona mũndũ ũcio-rĩ twapoitũra nĩ ũrona nĩ arathua. Why do you limp? Ũrarimbu tondũ joint ĩyo nĩ ĩraremwo nĩ kũhũndi ũritũ waku. Flexibility ĩrateithia joint yaku ĩthiĩ ĩtarĩ na kĩndũ kĩramĩgia, nĩ ĩgĩire na thĩna. So mũndũ ũcio nĩ ũkona nĩ aragĩa na thĩna ũcio wa harĩa thũng'wa. Na the last thing nĩ kĩndũ gĩtagwo swelling, kũimba. Ũngĩona thũng'wa ciaku na nĩ wega ngera mũndũ tiga gũkĩraga tu wĩkĩrĩte wĩthambĩte ũthiĩte ũreciria ũhoro wa wĩra. Nĩ wega cio ingĩra mũndũ nĩ wega wokĩra thĩinĩ wa bedroom ciothe no ngĩthi nyũmba nyingĩ cia gũkombora nĩ wona nĩ merete gũtwĩkĩrĩra gĩcicio. No wega onawe mũndũ bedroom yaku yakwĩroraga ũrĩa wĩ smart. You know atĩ rĩrĩa tũikarĩte gĩcicio bedroom nĩ kũrora atĩ tareke ndore gakuo kau ndekĩra ũrĩa kahana gaciririnda gaka tareke ndore mĩkanya ĩno kana nĩ ĩgũtwarana. Atĩ mũthuri arenda kũrora tai kana nĩ oha wega. Kĩroraga the color ĩtagwo kora kana ĩtagwo atĩa ĩgakorwo kora ĩthunĩte na gũkũ thĩinĩ ũguo arabu nĩwe arathi kũheana speech kamũkata na mũrora atumia ũrĩa mabĩraga thuri mũthuri ndanarora waumoro atumia arĩa mena thuri tondũ ndĩrenda kwarĩria nginya zingomatha rĩu zingo ndarĩra mũndũ wa kũrora akiuma no weroraga na ciana akaumagara atĩ mũtumia nĩ ũrĩ kawĩra kamwe agĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrora. The moment mũthuri waku okĩra tiga tu atĩ ũkomete atĩ arakwĩra niĩ nĩ ndauma ũkaigua nĩ tũgũkĩonana. Oye nĩ handũ tũbĩraga ta atumia coĩ kwaragie na no tũrĩrora kathũng'wa. Nĩ wega mũtumia gũkĩra kũrora mũthuri wake ũrĩa auma. Ona ithuĩ ndagĩtarĩ ona twerwo ndũnekĩra wega tuga nĩ tigana na niĩ reke thiĩ we.
no to guka haria mutunaga moko no akinya atiri gwi bata uriko na mundu ona ndedo amwira nduri ndonaga ta nderi effort twikira no to guka turore hau no mbere ndaya mutumia niwe wa mbere kwamba kuona that man is very cute mundu ucio wakwa ona kuria guthi na ku biashara yekirite wega either ekirite official either ekirite higititaga casual whatever no mundu waku uri uma nyumba you are the first mirror when we uma kicicio kiake kia mbere kumuona ndo muno ni athiaga akaga gucoka cohi ungiuria uria gwikirite okuga nie ona ndinamenya uria gwikirite aumire oro uguo nikionaga ona ciana cigĩthi cukuru-rĩ every school nĩrĩ uniform atĩ mwana ũcio angĩnyici na gũkũ bara nĩtũramenya cukuru ĩno nĩ ng'ania mwana ũyũ nĩtũmwethe cukuru fulani na nĩkĩo wakoraga rĩrĩa mwathiaga inter schools mwakoraga mũhana mahũa tondũ ciana iroka na uniform cia cukuru ciao ũkona angĩ mena uniform ya blue angĩ moka na uniform ya yellow angĩ moka na uniform check we ni uroraga muthuri waku uria acomokana kana acomokaga uguo tabanga angiona mationaga angiona matihotaga kuona makoo cuguri ciao riu he andu tugwaga kigeranio haha ni urikora muthuri uringi ndanagagurwo akiuma nyumba korwo ndanarorwo uria ekirire ri wina mona caini aheirwo Reke tutige kwaria hau tondu aingi ona mauga matinyuaga no ti kunyua matanyuaga ni kuheo mataheagwo. My point is this, tugia tugikirekebishanaga you know hehando ithu tufiraga ona nite beti ni bia mundu akanjira beti no dia ni etumaga muno wira ni waga ukona mathaa maciana aya na ni ho ndironire thina ni tama we uyu aria na ni kama inaanza kufanya kile kijetino beti mathaa maria we ukiraga ni ikumi Joga nyumba na tinga tamia gigira nyumba ni undu wa kura na jamu nginyaga imwe igiri uguo hwaini akaje mukona mathaa maigara makwaria na ciana kanje no kowe na kio muno thaa icio reona no ukuru waku ciana ciaku ni ikugaga my mom was very busy da corona time na ithu ona weakness ile gikoro githii na ciana ciaku ugoka kumenya when it is too late ni wega gukorwo ukibalance ni mukiraga unokona unokira uteneri ni wega mugetu ni amuhari nawe ikira tene mwana ucio akimira cukuru agagukora enda kumenya nori ona ni wega akingirwo gukamba kuona atiri mwana hari irio cia riria thire cukuru tondu ni ukumuria ndaithi shule so mwiretu waku ni ukumureuria kiria mtoto aende hivi nguo hata zijapigwa pasi no koro umagira 10 tani so itondo ha ngumbe 11 alafu ngoro ndi wakuingira sina menya mwana athire ena kirato opposite athire na ndaria kana ndanathie kirite you won't know so nikio koraga andigira mokaga gwitu ni mwendage tayo ngenda kumukora mukore tene tondu ngikinya thaa kenda akoragwo akiuma nie ngoragwo ngiuma tondu ni ndirenda ni ndana wira wakwa ni ndauruta no he wira wakeri uria ukanjiga miaka mingi muno wa kurora ciana na guciga wagukorwo muciari niguo nima ugakora nie na coyo kienjira ndedio mundu agura cai gukakura nie ndamba kuinuka tondu he kaundu ndirenda gukarora kutha kuheana example nobo na nguheana kindu gitagwo gicicio rugano ruru ruothe ruoka ndera atumia tigaga kurekaga ati toguo mbura ati iurite no karingi ti uragucio guo ona ndirokira uhiuhirie muthuri tumaĩ aingire mbaru ndirokira urore muthuri kiria kuruma no muthuri ambagia thayo kuma gwake nyumba coie kenge kwĩrwo no ngĩthiĩ studio yo kuma gwaku umio ũtarĩ thayo no kũigua he handũ ũraigua mĩcari ndĩrauma ũrĩa yagĩrĩire nĩ igua he kaũndũ karaga ũrakinya handũ ũkaigua atĩ ona biacara ĩrĩa rĩ ndĩrarutĩka koguo we wetereire na gũkũ bara mũcemanie na arata akũra we coie ũkatũnyue cai mani ukaigua ngoro yaku ni achangamuka no uria ngĩkũrie ngoro yaku ĩcanjamũke kuma nyũmba nĩ mũtumia so ngwenda kuga thĩinĩ wa nyũmba yothe nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na gĩcicio kuga gĩcicio nĩ gĩa kĩcoci
gĩcicio before tũkorwo tũkĩrora ũrĩa twĩ smart nja tondũ guo mũno twĩkĩraga gĩcicio bedroom nĩguo atĩ ũkiuma ũgekorwo nĩ weroraga atĩ gakuo kau nĩ wekĩra wega gathuti kau nĩ gathaka then we nĩ ũrathi biacara ciaku nĩ woneka you are very presentable the other thing ngwendaga gũkwĩra before ũkorwo wĩkĩrĩte mwĩrĩ ũcio nguo wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũũrora wothe ũguo kĩcicio-inĩ wĩ njaga ambe ũng'etie wothe wega ũkamba kwĩrora ũkona thĩna nĩ ndĩrambia kumagata kata gaka rĩu niĩ harĩa karenda gũkinya coi witũ nĩ ndĩrenda gũingĩra gym kona iwĩkĩraga extract ũkaigua gĩbungo nĩ gĩatuza atĩ nĩ gĩatuĩka ũgĩtinda ngiroko kohana mwana iria ciana ciũkai itarĩ cati ibungo nĩguo no ndamenya yo na nĩ wambirie kuongerera ũri ũritũ you never take yourself he mũndũ akora niĩ can't remember the last time nderorete gĩcicio-inĩ nĩ tene yes hau tũrĩ atumia nĩ ũka ũkona atĩ na ndona nyonda ĩno yakwa ta ĩ nene gũkĩra ĩno ĩngĩ you know wekĩra mbura wacikunĩka na kũu thĩinĩ ũracionera kũ no ngwĩciria ona arũme nĩ ithuĩ twĩ thĩna-inĩ mũno tondũ ona niĩ personally ndiũĩ-inĩ rĩa mũico ndahũthĩrire gĩcici ndiũĩ na nĩkĩo ũrakora inyuĩ mũragĩa tũmathĩna tũingĩ mũndũ ũcio akagĩa na wĩimbo wa mbegũ na ndarĩ rĩu ndagĩtarĩ nĩ ũrona ngĩthiĩ kũrora maũndũ mangĩ nona wĩ gĩcicio-inĩ nĩ mbegũ nĩ ciuĩte nĩ ũgũciona nĩkwanjia kũrĩa tĩna nĩkĩ ndona mũthuri onene ya gũkĩra ũyũ ũngĩ ndũgamĩte oro ũguo itarĩ ona kĩ aya you know kwĩyo no konerwo mocarĩ tondũ mũndũ wa mocarĩ akũrutĩra wĩra mũtheru mũno wa gũgũbanga na wa gũgakũruta but as long as you are alive take care of your body ndĩrore that's a commandment that's a commandment take care of your body na biblia what your body is a temple of God reke njuge ndaigua ũhoro ũcio no kaĩ nĩ ũgũbatara kũrorwo kidogo maũndũ mamwe no tũigi no cori but the truth nĩ atĩ they are very important kamũira wĩkĩre mwĩrĩ ũcio waku ũigarũre ũguo wĩrore ũkona hĩ na mwĩrĩ ũcio ndona ndũrĩ na thĩna anga nĩ ndona hĩ nĩ ndĩraruti wĩiti mũno tiga kwendaga kũmenya kũruti wĩiti na nguo iria ũrekĩra atĩ wekĩra mũbuto ona atĩ rĩu ndũrahingĩkania ũracenjia gĩbungo kana nĩ ũrenda gũcenjia harĩa ũrekagĩra ĩtagwo atĩa the belt yaku ũkona hĩ na nĩ ndanjia kũruti wĩiti even when you're mila you will see it you will see it no anjia kuona na nĩ akaendanjia gũkũra ona ndanjia kuona na ndanjia gũkũra mwĩrĩ ũcio nĩ wanjia gũcenjia it will automatically tell you so my point was this swelling nĩ ũrĩkoraga magũrũ macio kũrĩa thũng'wa-inĩ rĩ nĩ ũranjia kuona nĩ kwanjia gũcenjia thũng'wa ciaku nĩ cianjia kũimba and if you can experience swelling ciakuga atĩrĩrĩ ekendiĩ ngũrera haha karumai ndahakai nĩ makũimbũka you don't know that's what they do ũndũ ũcio ũkoraga niĩ getagwo karuma ngĩgithuge karuma na heo ndawa ingĩ ciĩtagwo njeri hake kũrũ kũu nĩ kũimbũkaga nĩ wega wondersize kĩrĩa kĩracũngĩrĩria kũimba ĩyo that's our point nĩkĩ kĩracũngĩrĩria ũgĩe na that swelling nĩyo tugire wahota kũgĩa na thĩna ũcio tũrawĩta wa osteoarthritis ngĩrĩtie cohi nĩguo tũkorwo twĩna gĩthaa gĩa kũgũra nĩ ndĩrenda tũrore thĩna twĩtaga gout arthritis rĩrĩa tũraria ũhoro wa gout arthritis na ndĩrenda tũrore kũgũrũ kuma hau ũguo thũng'wa gũikũrũkia ũngu na kũrĩa ciara cia magũrũ mũndũ akwĩraga ndagĩtarĩ ndaigua mũno wahutĩrĩria thũng'wa no he handũ ngwendaga kũũria niĩ nĩ njiguaga ngĩhĩa mũno ciara cia magũrũ kwa mũno ciara ciakwa njiguaga ta ingĩenda tu kũrikia maĩ-inĩ mahehu ndaigua ta ingĩthiĩ njende kĩndũ kiumĩte buriji tũkenjigĩre magũrũ macio niĩ ndĩ toro wa ndagĩtarĩ ndikunĩkaga magũrũ makwa nĩ ũrĩa maciũhaga nĩkĩ kĩngĩcũngĩrĩria that burning sensation besides no ũkorwo wĩna thĩna tũrawĩta wa nerve ĩno tũramĩta gout arthritis ĩrĩa yũkaga nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte tugaga gout arthritis yũkaga nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo uric acid the uric crystal the moment cia form kĩrĩa gĩtaga needle shape crystal thĩinĩ wa joint ihana tarĩ gũgũtheca iragũtheca na nĩho wonaga the moment ũrenda kũrura out kana kwenda kũmenya wĩna thĩna twĩtaga wa gout arthritis tũtũmaga mũndũ ũcio gĩthimi tũgĩtaga kĩa uric acid
gwiciria korwo nä ũranyita ithimi cia arthritis nä tofauti to kambire taigua he thigari ici citũ tũciĩtire makorobos ici iroraga kĩrĩa iroraga mwĩrĩ ino tũmĩtire the immune system ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria andũ aingĩ kũgĩa ĩno magĩa na kĩrĩa gĩtagwo autoimmune ĩcũngagĩrĩria andũ aingĩ kũgĩa thĩna twĩtaga rheumatoid arthritis the test ĩrĩa twĩkaga nĩ thakame na tũrora nyamũ ĩtagwo RS nĩyo tũmĩtaga rheumatic factor number 2 rĩrĩa wagĩa na thĩna tũrawĩta wa osteoarthritis tũkũhũraga mbica ũiguaga nĩ watũmwo either watũmwo x-ray kana wekwo kĩndũ gĩtagwo MRI the moment tũrenda kũhũra mbica nĩ kũrura the diagnosis nĩkĩ tũrenda kũmenya nĩkĩ kĩrakũgia na nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũcio wĩnaguo number 3 ndĩrarĩrĩria nĩ thĩna tũrawĩta wa gout arthritis na ndauga gout arthritis yũkaga nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo uric acid so the moment wona ndagĩtarĩ nĩ akwandĩkĩra harĩa kĩndũ kĩandĩkĩtwo uric acid arenda kũruga out kana wĩna thĩna tũrawĩta wa gout arthritis na kĩrĩa gĩthiaga na mbere ĩno twamĩta uric acid the more ĩngĩkorwo ĩ igũrũ kana elevated gũtirĩ mũndũ atarĩ uric acid by the way nĩguo but the more yatuĩka elevated kana rĩingĩha mũno thĩinĩ wa thakame yaku nĩyo ĩmwe ĩcũngagĩrĩria kĩndũ gĩtagwo those attacks thĩinĩ wa njothi ciaku na tugaga gout arthritis ĩkoragwo ĩhana rheumatoid arthritis tondũ uric acid ndĩrĩ system ĩno ĩ thĩinĩ wa thakame kũmaanisha hatirĩ handũ ĩtangĩ affect not only rĩngĩ affect kũrĩa magũrũ hatirĩ handũ hangĩ ĩtangĩ affect even other joints na nĩ hokoraga he andũ nginya ciara ciao cia mokoro na ihana kĩndũ gĩtagwo trophy ciara ciao cihana tũnyamũ kũimbĩrĩra those joints tondũ cimbĩte na kĩrĩa ũkoragwo tũkĩrora that ũguo wĩimbĩte ciara ciaku he ũndũ wonaga deformity kind ciara icio cihandũ cimbĩte nginya ingĩ igatũrĩka okorwo nĩ iraruta makira iria twendaga kũrura thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩ ĩno tũramĩta gout arthritis what happen the moment yathire kũrĩa ciara-inĩ cia magũrũ nĩyo ĩcũngagĩrĩria andũ aingĩ mũno kũigua ũtukũ karua sharp pain ĩramokĩria at the middle of the night ũtukũ mũndũ akaigua atĩ niĩ njũkĩrio nĩ ruo mũno ruma kĩara kĩrĩa kĩnene ruo rũu rũgũka rũtuĩkĩtie nyakũrũ gwakwa na mũno akaigua magũrũ make tarĩ maikĩtio mwaki-inĩ they are burning so no wega gũkorwo tũkĩrura ĩno tũramĩta gout arthritis no wega kwĩyũria atĩ what are the symptoms nacio ndariri cia mũndũ ũrĩa na gout arthritis ihana atĩ number 1 nĩyo twamĩta intense pain ũkona ruo ĩno twamĩta gout arthritis ĩ ruo rũingĩ njoi na andũ arĩa thĩna wa gout arthritis nginya iratũrĩire magwĩkĩrĩka ũngĩkora andũ aingĩ mathiaga na open shoe nginya kwĩmbura njohi athuri ndiramenya nĩ arũme kwanja tugage anga nĩ njohi anga nĩ kĩ anga nĩ nyama nĩ nyama tũrĩire mũno ũkaigua nĩ wero rĩu nyama ĩyo nĩ tũrenda gũkũnyirĩria ũkaigua nyama ĩyo njohi ĩyo nĩ wero nĩ ũkwamba gũkuit for a moment our point is ĩyo tondũ at the end of the day mũndũ nĩ agũkorwo na normal lifestyle yake our issue is a problem na ndio tũkorwo tũkĩdiagnose kana tũgĩthondeka but what are the important being here nĩ ku understand the diagnosis the diagnosis tondũ ndũngĩra ũcio mũndũ atĩ forever ndakarĩa nyama in one way ũrĩkoraga agĩciti na akarĩa ũrĩkoragwo na gwake rĩu korwo nĩ mũthuri arendia mwana ndakũnyua njohi ndakũnyua gũkunda ĩyo ndĩngĩgĩitwo ningĩ we nawe mũgĩkũ nĩ wĩra tũirĩtu nĩ watwĩra ũhoro ũngĩ nĩ tũite njohi wakuona akorwo nĩ mũkũri nĩ ũgoka no nginya mĩrehe reke tũtige ndeto ici angĩgeria goka na thonda matingĩgeria aroka na thonda agacoka nayo akaigĩ tũrĩa no gwitũ tũtiũkaga na njohi wona akorwo nĩ akũrinũ matũmane ĩrehe no ngoda kwĩra andũ mũthikĩrĩria witũ wona ndectinga ndonakithĩtie ndagĩka ĩmwe ciande thaa kenda nĩguo tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩrora thĩna wa hip pain twacoka marũa ruo rwa ndira na
yo ngianjĩtĩkĩria ngwendaga tũkorwo tũkĩrora ndira ĩyo tondũ ndira andũ aingĩ magĩtwo nĩ ndira for long mũndũ ũcio nginya akĩrwo thiĩ ũcenjie inasol agacenjerio inasol akerwo iratũ ici ndũrĩkĩraga thiaga na sport shoe agacenjia sport shoe but still the pain is there what are the problem na nĩyo ngwenda ũkatũrore but ngwenda tũrore what are the symptoms kana dalili cia gout number 1 nĩyo twamĩta intense pain kũigua ruo rũingĩ mũno kũrĩa ciara ciaku cia magũrũ kana mũno kĩara kĩrĩa kĩnene number 2 inflammation ara joint icio ciaku waruta iratũ kona kũrĩa joint-inĩ ciaku nĩ iraimba no kona twamĩta ndũng'wa nĩwona ĩna ũimba so nĩmo tũrahũra mbica kana tũreka ithimi ciothe tũrenda kũrura this swelling is it ĩroka nĩ tondũ wa rheumatoid ĩno swelling ĩroka na osteoarthritis ĩno swelling ĩroka nĩ tondũ wĩna gout arthritis so what is the cause of this swelling number 3 nĩ kĩndũ kĩngĩkoraga mũndũ ũcio gout ĩrenderea ĩra progress nĩ cũngagĩrĩria that joint ĩkaremwo nĩ gũthiĩ na ĩgakora mũndũ ũcio nĩ arehe thĩna na ĩgakũ kĩndũ gĩtagwo damage to that joint na mũico ũgacũngĩra mũndũ ũcio nĩ aremwo nĩ gũthiĩ mũndũ ũcio gũthiĩ gwake nĩ kwanjia kũrehe thĩna mũndũ ũcio rĩkinyaga akahũrĩra mũnene akamara mũnene niĩ ũrĩa ndĩraturwo nĩ magũrũ ndingĩhota gũka wĩra ũmũthĩ igwetu aretua coĩ the truth is mũndũ ũcio ena ruo rutahana ngwenda kũhutia hanini thĩna tũragĩta wa thĩna wa ikinya cohi nĩguo twacoka twaria ndipa he thĩna twĩtaga na nĩo ndenda kũrora kĩndũ gĩtagwo plantar heel pain plantar heel pain andũ aingĩ nĩmoĩ kĩndũ gĩtagwo plantain ndenda kũrora kĩndũ gĩtagwo plantar almost the same spelling so kĩndũ tũreta plantar nĩ na harĩ ikinya na ikinya nĩ harĩ ndigi cia bata mũno ikũnyitanĩtie kau tũrameta the calcaneal kana tũrameta the heel to the toe he ndigi icio nĩcio twĩtaga plantar fasciitis plantar fascia so kũrĩ ikinya ndĩroiga mũndũ ũcio arakorwo ndĩraturwo nĩ ikinya andũ arĩa maturagwo nĩ ikinya nĩ tondũ na ka growth ka ihĩndĩ gakũrĩte hau nĩyo twĩtaga calcaneal spur kana bone spur he ĩngĩũka nĩ tondũ thũ tũraciĩta plantar fascia iria iteithagĩrĩria gũsupport kũgũrũ kũu na kũrĩa thĩ nĩ igĩire na kĩndũ kĩretwo inflammation akagĩa na thĩna twĩtaga plantar fasciitis kana icio tũramĩta plantar fascia ikagĩa na rupture number 2 ĩno tũmetire Achilles nĩ igĩire nayo nĩ igĩire na thĩna na mũico nĩ tũgũka tũrore kĩndũ tũragĩta tarsal tunnel syndrome that when there's a compression of the nerve ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria kũrĩa kinya-inĩ kana kũrĩa kũgũrũ gwaku nginya ciara-inĩ mũndũ ũcio agakorwo nĩ ndĩragĩa na burning sensation nĩ ndĩragĩa na numbness nĩ ndĩragĩa na tingling nĩ ndĩgũtarĩ tũindo tũratheca kana kĩndũ ta kĩrandamba nĩ tũgũka kũrora ũrĩa navu ĩyo yũkaga ĩkahihinywo na mathĩna marĩa macũngagĩrĩria ruo rũrĩa rũma harĩa ndira rũgoka nginya ciara ciaku cia magũrũ cio igũkinyia hau nĩguo tũgĩcokereria tũke tũrore makĩria thĩna wa ndira good tũgũkorwo tũkĩamba gũikĩria ndagĩtarĩ tũikĩrie oro hanini na tũikĩria tũkiuga nĩ gũcokereria rĩ tũgũkorwo tũgĩcokia ciũria tondũ nĩ njũĩ onao mena ciũria o mũndũ arĩ na ciũria nyingĩ mũno nĩgetha tũkĩmenye wega ciũria ici tũgũkorwo tũgĩcicokia we nĩwe ũkũmenya ũgũcicokia na njĩra ĩgĩtariĩ atĩa na maũndũ megũkorwo matariĩ namna gani koguo no matũtũmĩre ciũria harĩa ha 0722 harĩa ha 22989 na ona we mwena waku no magũikĩrie ciũria bado no ũmere harĩa mangĩgũikĩria ciũria. Thank you so much mũthikĩrĩria ũrĩa ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ kana makĩria ũngĩenda kũndũmĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmona mwena ũyũ witũ namba citũ cia thimũ nĩ wega ũkorwo ũkĩoya wahota gũkorwo wĩna kĩũria wahota gũkorwo wĩna concern no ũkorwo na wĩna kaũndũ ũngĩenda kũhinyĩrĩria kana no wende gũtũhũrĩra wĩna kĩũria thimũ namba nĩ 0724 200 namba nĩ 0724 200 kana nĩ ũtugaga nĩ gĩbũgũ mũgwanja 24 200 namba nĩ gĩbũgũ mũgwanja 24 200 wĩra kĩũria gĩaku kana wĩna ũndũ ũngĩenda kũria aranĩria na ithuĩ.
Good. Sawa sawa ndagĩtarĩ, twambe tũikĩrie oro hanini tũgũkorwo tũgĩcokereria gũkũ nĩ kwa Inooro. Good morning. Na ũkĩririkane gũthiĩ harĩa Harambee Maisha paybill number ĩno ya 525241 account name ĩkĩra kiugo Inooro, tigiti nĩ ciringi 100 tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩoya ciũria kuma kũrĩ we.
Oyo tumwetaga mundu gwitwo Waithakadi Ndiko rwimbo rwitagwo andu marekanire rugitukinyiria wega thaa kenda na ndagika 10 ndienda kuoya kindu gigwitwo kiuria giaku ndienda kuoya kiuria giaku haria ha 0722 720 ciuria igiri ithatu cia thimu no ni ithatu kuria kwa namba ino ya Inoro FM 0722 200-720 ndereti ino twinayo na ndagitari kiuria giaku ni kiriko 0722 200-720 0722 kiuria giaku ni kiriko urenda kuria atia ndagitari atia 0722 200-720 no korwo utuire uturagwo ni maguru no korwo utuire uturagwo ni kindu gigwitwo gathungwa okorwo tuire turetwo ni maguru maya mothe na ni uraigwa view ni wabatara guko kiuria giaku no giuke 0722 ati ndauga atia 0722 jetereire kiuria giako ndenda kuoya o ciuria igiri tu peke yake kuririkanagia wingire kuria kwa Mpesa Maisha no korwo ugithie haria woe tigiti waku korwo ukigura tigiti waku hau wona warikia kugura tigiti waku maundu maikare me sawa sawa na ndeto yo gikorwo i sawa sawa jetereire kiuria giaku 07 22 200 720 yes kiuria giaku giakinya ni ugu hatiri undu ungi hello yes we mwega ndi mwega muno karibu sana kiuria giaku ni kiriko kiuria giakwa muthenya wa muthiri niere ndanyuire iria ithuku ati iria ithuku itekumenya kuma muthenya ucio ndiaga nyama ngaturwo ugaturwo niko nĩ nda nĩyo ĩgũturaga hii pole sana rĩu thĩna ũngĩkorwo wĩha aya ndagĩtarĩ nĩ igua nĩ egũcokia sawa okay aya 0722 200 720 200-720 ndetereire kiuria giaku oro riu kiingira nigetha tukorwo tugithie au hangi twina ndagitari hello ndenda ciuria o ithatu 0722 200 720 aya hello kwaro atia otire na ni agithie haya ungi umwe 0722 200 720 0722 200 720 0722 200 720 tuoye thimu yaku hello kwaro atia ni atia kai murenda atia andu aya 0722 200 720 ngwamba gutigana na inyuĩ tondu ai itarakĩingĩra hello kwaro atia wi mwega ngora muno ndire na uru ndeciria njũrie kĩũria tondũ ndaigua nĩ marathomithagia gĩthomo kĩega toria gĩaku kĩũria nĩ rĩrĩ wa mbere gĩtagwo kĩa ũgima wa ũrari kĩũria nĩ hĩndĩ ndarwarĩte maũndũ stroke ya mwena wa right ati stroke na gathugwa karĩa gathĩ gakĩhana ta gekũrehe thĩna joint ĩkĩrega gũkorwo ĩ flexible rĩu ĩtũraga imbaga ya imba he ndawa ngoragwo ngĩhũthĩra
no rĩu nĩ manjĩrĩte no ĩkorwo ya arthritis no ndathimĩrwo arthritis makiuga ndĩrĩ na arthritis. Aha. Arĩ gathiĩte gagĩcenjagia karago kana ũkona nĩ karahana ta gekũira gagatuĩka black. Kĩũria gĩakwa nĩ thĩna ũngĩkorwo hihi wĩkĩ tondũ nĩ ngeretie gũthiĩ thibitarĩ maita maingĩ na ndionaga ũteithio. Okay, thank you mũno asante. Haya 0722 200 720 0722 kĩũria gĩaku. Hello. Haya ngwĩciria tũkwamba gũcoka kwĩ ndagĩtarĩ tondũ rĩu ngwĩciria anga nĩ mwakĩremererwo. Hello. Rĩu tirĩ ũndũ ũngĩ rĩu haha no kĩrĩa no gũthiĩ tondũ rĩu ũrĩa ici kĩregire. Hello. Aya tũkwamba gũcokereria kwĩ ndagĩtarĩ tondũ rĩrĩ nĩ ndĩrona ta irarehe thĩna, ndiramenya nĩ namna gani, sielewi basi ni nini kinaleta shida. Tũgũkorwo tũgĩcoka kwĩ ndagĩtarĩ oro rĩu, no kĩrĩa kĩnene ndenda wambe wĩke nĩ ũgũre tigiti waku harĩa Harambee Maisha paybill number wĩkĩre 525241 account name nĩ kiugo Inooro. Tigiti nĩ ciringi 100. Wathiĩ hau wagũra tigiti waku maũndũ megũkorwo me sawa sawa. Tũgĩcokereria tũracoka na ndagĩtarĩ tũrĩkĩrĩrie harĩa tũtekũrĩkĩrĩirie, tũcokie ciũria ciaku wega maũndũ makorwo me sawa. Nĩ thaa 9 ĩna ndagĩka 16. Ngai ũrĩa watũmbire nĩ mwĩre nĩ atwĩciragia ũhũthũ wa ngoro citũ na ũritũ nĩ amenyaga. Ũndũ ũrĩa nĩ mũritũ we nĩ oĩ kũhũthahũthia watho mũhũthũ, watho wa thahabu Mwathani Jesũ oigire nĩ wendo. Twende Ngai na ti witũ wothe na twenane tũgĩe rũũri-inĩ rwake. Na twende Ngai na ti witũ wothe na twenane tũgĩe rũũri-inĩ rwake. Ngatho kwĩ Ngai witũ nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ atigirio nene wa ithe athĩnĩke hamwe na ithuĩ. Aya rũrũ rwĩtagwo watho wa thahabu rũkwamba rũrũgame ũguo nĩ rwa Nahashon Maina. Twambe tũcokererie kwĩ ndagĩtarĩ nĩ tondũ ithaa narĩo rĩtiratũtwarithia wega. Reke twambe tũcokererie kwĩ ndagĩtarĩ harĩa kĩũria ũngĩkorwo wĩna kĩo no ndagĩtarĩ ũkwarĩria na nĩ egũgũcokeria. Ndagĩtarĩ nĩtwacokereria. Yes, na ndiũ kana nĩ waigua ciũria icio igĩrĩ twahota gũkorwo tũkĩoya. Ngwĩciria tũkwambĩrĩria nacio icio. Yes. Nĩ mwanake wa na nĩ ũrora ndiũ kana nĩ harĩa ũgũgĩikarĩte ũcenjirie. No harĩa uma Nĩwaigua ta ndacoka. Rĩu nĩ ũraiguĩka ta ũroka kaũndũ. Yes, nguo atĩrĩrĩ. Mwanake ũcio nĩ aragio nĩ ndarĩa nyama. Ngũciothe wanarĩa kĩndũ ithe nĩyo twĩtaga food poison na no wega korwo akĩoneka. Thĩna wa nda nĩhotaga kwĩyumĩria hinya mũno tondũ ngĩngĩra ũngĩnyua iria arabu before ndũrarĩ na thĩna wĩyumĩrie wa nyama rĩ, is a problem ĩtarĩ ranjia kũmenyeka nĩ ĩrĩkũ. So the only thing mũteithia nĩ wega korwo akĩoneka na ndakaigino athionekane. Nĩguo Singa nĩ mũthuri ũcio arĩ ũhoro wa stroke. Na muga atĩ hutĩtie carpet ndũmweka kuiba na o ikaja gũcenjeka ikaya kĩrĩtagwo discoloration. Na njia kũria thĩna wahota gũkorwo ndĩkĩrĩ. Stroke dina understand nĩ rĩko ya mũhutĩtie. Stroke nĩ mĩthemba ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria mũndũ but as long as iroka ika-affect tũng'ua. Mostly stroke ya affectaga mũtwe.
na affect ya damage moto ni wechoka kare paralysis on one side At the moment iroka kuhutia thungwa iyo ti stroke thungwa yenyewe ni ina thina uria rauga ni athite akirore itoi na niho igo ngitheria ngauga the moment rari horo wa arthritis ya several depending na area thimiro ikioneka da tiwe nayo issue ingĩ nĩ ciekirwo test tondũ no wega kũrura out the diagnosis gwĩciria no wega korwo akĩoneka nĩguo further test ikorwo igĩkwo na nĩguo tũhote ku understand the diagnosis moment ũrona changes ya kala nĩ kuonania thĩna poor blood circulation ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria mũndũ ũcio kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo ischemia ischemia is what we call cell death na nĩ njũru mũno tondũ mũico ĩngĩaga kũrorwo the right time no ĩcũngĩrĩrie kuona ona kũngĩtuĩka amputated so the best thing nĩ athi oneke kuona kũrũgwo kũra ti kĩronda kĩho ona wĩ mwerũ wanjĩ kuona ĩrio nĩ yanjia kũira ĩranjia kũira tondũ thakame gũcera nĩ ĩroneka hena thĩna oxygen saturation of that area ina thĩna na mũico nĩ ĩtũmagĩre kũgĩa na kĩndũ twĩtaga ischemia kana nĩ tũrathia ĩkagĩa na kĩndũ gĩtagwo cell death ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria nginya mũico gũkorwo kĩruciga kĩu koguo no wega ndakasiuma tigwe nĩ akinyĩte mũico nĩ erĩtwo gũtirĩ thĩna ũroneka na ndathiĩte gwĩkwo kũngĩ na nĩ ũtuaga ifurathi na haurero hatirĩ na thĩna look for kĩndũ twĩtaga second opinion ũngĩona kũndũ nĩ igota wateithĩka uma kũthiĩ handũ hangĩ woneka no na acio no makona ũgĩ ũngĩ nao meke ithimi ciao na mamenye thĩna nĩ ũrĩkũ tondũ ũngĩona kũndũ nĩ kũraimba na nĩ kũracenjia rangi nĩ kuonania there problem so ngũcoka nĩ tondũ wa mathaa na nĩ njũĩ ndiendete kũhĩtia mathaa maku marĩa nyendaga ngorwo ngĩrĩkia nyendaga kũmahe gĩtĩo mũno koguo ngũcoka rĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa nĩ twakorwo twarora thung'wa ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora kĩndũ gĩtagwo ndira kana nĩyo twĩtaga heel pain kana nĩyo twĩtaga calcaneal pain tũngĩarĩ ũhoro wa calcaneal kana tũrĩa kĩrĩtagwo heel pain they are the same thing tũrakorwo tũkĩarĩrĩria ũmũthĩ ũyũ cohi nĩ andũ igana meraturwo nĩ ndira ũmũthĩ ũyũ korwo numbers nĩ ciaingĩra cia thimũ no igua andũ magĩkwĩra niĩ nĩ ndĩraturwo nĩ ndira mwaka ũmwe mũkĩweta ndaigua mũkĩhutia ndira na niĩ nĩ rangia mũno nĩkĩ kĩngĩcũngĩrĩria andũ aingĩ kũgĩa na thĩna ũyũ tũrenda wa ndira no mbere ndaya nĩ wega twambe twĩre mũthikĩria atĩ the heel iyo tũramĩta ndira it is upon the body weight 110% when standing nona nĩ ũrũgamĩte ndira yaku ĩkoragwo ĩkuĩte ũritũ waku is not 100% 110%. The moment you are running rĩrĩa ũrateng'era ĩkuaga 200% ĩdambaga the weight rĩrĩa wateng'era na nĩkĩo igua mũndũ arĩkũra atĩ niĩ mawĩiti yakwa ĩtũmaga ona ndathi hanini mangaigua na kũrĩa ndira nĩ ndĩraremwo nĩ ruo na nĩho ũkoraga andũ arĩa marathi mũno treadmill ena weight mĩingĩ wonaga mũndũ ũcio ndahotaga gũteng'era andũ aingĩ meciragia nĩ weight mũndũ ũcio akũra rĩu ndaigua kũrĩa makinya ruo metaga makinya ndaigua makinya ruo because it has doubled the weight what happened kũrĩa ndira kana na kũrĩa ndira kĩenda nĩ kũrĩ ndigi na ndenda ngũhe example na kĩndũ gĩtagwo nyanya ndikana na famu iria cio irĩmaga nyanya gĩthiĩ ũkore nyanya nĩguo itigabuthe hau ũndũ ciohagĩrĩrwo mĩtĩ-inĩ na ciohagwo na saiso ĩtagwo atĩa ĩtagwo saiso makongo ndigi cia makongo kana wakwa ngina ici makũnia nĩ mathiaga makotha ũguo makũnia macio ndigi na makũha nĩguo mageka kĩndũ gĩtagwo pruning makaruta mahuti marĩa extra nĩguo nyanya ĩhote kwĩiga na ĩgĩe na maciaro maingĩ maithuta nĩ arĩ mũrĩmi mũno wa nyanya ndũ acikagĩra thuruku ĩrĩa ĩtagwo greenhouse so nĩ njũĩ pruning ya kũruta suckers indo ciĩtagwo suckers Nona aduri mareo kũrĩa kahũa atumia mamenya he kũndũ tũngĩthiĩ kũruta caka rĩngĩ kahũa geka atĩa karĩhwo bonathi ĩmakaga he handũ caka tũngĩthiĩ kũmĩruta so ũguo wonaga nyanya ĩrĩa the moment ĩikarĩte thĩ nyanya nyingĩ kũura toguo kũraura nĩ ciabuthaga mũno na nĩguo itige kũhutia thĩ ciatiragwo na ici tũraciĩta ndigi nacio na gũkũ kũgũrũ gwaku kuma harĩa ndira nginya ciara ciaku kwa magũrũ kĩndũ kĩrĩa gĩsapotĩte na hau rungu he ndigi iria tũciĩtaga plantar fascia
na nĩ cia bata mũno tondũ nĩcio cihotaga gũteithĩrĩria the increased pressure thĩinĩ wa harĩa inflation. Ũngĩrora haha gatagatĩ wa kũrũ gwaku nĩ harĩ kanyamũ tũgetaga the arc, he karima keho nĩko tũgetaga the arc, na he andũ me magũrũ flat. Ũngĩrora andũ aingĩ me magũrũ flat nĩ maremagwo nĩ gũteng'era. Hega space ke hau gakoragwo gatigĩtio we ndikagetagwo he mũndũ anjĩria atĩ nĩ huhĩrio tũmĩtaga arc na gĩthũngũ. Before thĩinĩ wa arc ĩyo na hau thĩinĩ nĩ harĩ na ndigi icio tũraciĩta plantar fascia, na nĩcio citeithagĩrĩria kĩndũ gĩtagwo support ya kũgũrũ, ndira na ciara ciaku. Kũmaanisha nĩguo ũrũgamĩte na nĩkĩo wonaga andũ arĩa magĩa na thĩna wa ndira, mũndũ ũcio akwĩra niĩ ndingĩhota kũrũgama makĩria ma ndagĩka ithano. Nĩ wega tũrore atĩ nĩ mathĩna marĩkũ mangĩcũngĩrĩra tũramĩta support itũ ya kũgũrũ kũgĩa thĩna. Andũ aingĩ magĩa na kanyamũ getagwo ka growth kakũraga kũgũrũ na harĩa ndira getagwo calcaneus spur. Calcaneus atĩ getagwo calcaneus kĩ? Calcaneus spur. Star, S-P-U-R. Spur. Kau nĩ ka growth. Karĩa andũ aingĩ ũiguaga mũndũ ũcio nĩ atũmwo mbica na onio ndira-inĩ yake na hau rungu akonio atĩ gaka nĩko kahĩĩ karĩa karatũma ũigue ruo. Hena ka bone growth gakũrĩte karĩa, na ka bone growth gaka karehagwo nĩkĩ? Ĩno tũramĩta calcaneus spur kana ka growth gaka nĩ condition ĩrĩa whereby calcium deposit ĩthiaga ĩgaform harĩa thĩ wa hiri nĩ tondũ wa pressure. Ndira ĩno nĩ ĩrekĩrwo pressure mũno nĩ gũtinda ĩgĩkinyangithio na gũthiĩ mũno, ĩkĩgeria kũripĩra hatikagĩa na wear and tear. The calcium deposit icio cigathiĩ igethondekera kanyamũ kau kahana mũkunya. Rĩu kau nĩko rĩrĩa watua gũthiĩ karathece ĩno tũraciĩta ĩno tũramĩta the plantar fascia, those ligament inyitithanĩtie kũrũ gwaku na thĩ ikanjia gũtheca, those tissues ciara ikanjia gũtheca. Mũndũ ũcio akwĩraga atĩrĩrĩ, nĩwona rũcinĩ rĩrĩa niĩ ndatua gũkĩra ingĩtua gũkĩra rũcinĩ rĩ niĩ manjiguaga ruo kũgũrũ ona nyambaga gũthua. The moment ndamenyera rĩ kona kĩruo kĩu nĩ gĩeka atĩa nĩ kĩehera. So ũngĩkorwo nĩ ũraigua nĩũragĩa na difficulty ya gũkĩra kana gũtembea rũcinĩ, nĩ wega mũno ũkorwo ũkĩrorerwo ĩno tũramĩta the bone spur ĩrĩa ĩkũrĩte thĩinĩ wa ndira yaku, na hau thĩinĩ kahĩndĩ-inĩ kau gaku tũrageta dekandira kana gaka tũrageta the heel nĩ kwarĩ na ka bone growth gakũrĩte. That ka bone growth nĩko mũndũ andũ aingĩ makoragwo magĩcũngĩrĩrio nĩ ruo rũu rwa ndira. Ũguo andũ aingĩ mũno maracaya niĩ ndĩna ruo rwa ndira, ũkaigua nginya ndagĩtarĩ aku rĩu haha no o hau ndira ũkaigua ndagĩtarĩ haha ndĩrenda tũthece cindano, no ũkaigua wathecwo cindano na ruo rwathira, but within a period of time ũkaigua ruo rwora nĩ weka atĩa nĩ rwacoka. The only thing wagĩrĩirwo nĩ ũkorwo ũkĩ-rule out that problem nĩ kĩndũ twĩtagwo calcaneal x-ray. Nĩ ũrenda kũhũrwo mbica na nĩguo tũhote kũ-understand the diagnosis ĩrĩa tũngĩkorwo tũgĩkora wĩna kahĩndĩ gaka gakũrĩte thĩinĩ wa kũgũrũ gwaku. Nĩ wega tũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, what are the symptoms? Ũngĩmenya atĩa wahota gũkorwo wĩna kanyamũ gaka ka growth gaka gakũrĩte? Mbeca mathia makwa niĩ ndĩrerwo he kahĩndĩ gakũrĩte na hau ndira, kahĩndĩ kau ũrerwo gakũrĩte nĩko ndĩraria ũmũthĩ, na nĩko tũragĩta the bone spur kana nĩko tũragĩta the calcaneal spur. One, mũndũ ũcio aiguaga a sharp pain, a sharp pain like a knife, nĩ ta kahiũ ka mũtheca kana mũndũ akinyangĩte cindano, mũndũ aigua tarĩ kĩndũ kĩa mũtheca na hau ndira, a very sharp pain ĩrĩa yũkaga mostly rĩrĩa warũgama kana mostly rĩrĩa mũrwaru ũcio akĩra rũcinĩ. Moment ũrauma ũrĩrĩ ũratua kũrũgama ũthiĩ, mũndũ ũcio wonaga nĩ aramba gũthuathua kana mũndũ ũcio wonaga nĩ amba gũikara thĩ ndangĩũkĩra o rĩmwe ahote gũthiĩ. Why? That sharp pain. Rũhĩka sharp pain kauma ndira-inĩ yaku nĩ wega ũkorwo ũkĩrorerwo thĩna ũyũ tũrarĩrĩria. Number two, nĩ kĩndũ twĩtaga burning sensation. Kũigua na hau ndira kũigua tarĩ mũndũ tarĩ maĩ mahiũ waitĩrĩrio kana nĩ ta kũgũrũ gwaku kũingĩra mwaki-inĩ, kũgũrũ kũu kũigua kũhiũhĩte, na mostly ĩrĩa affectaga that area. Ũraigua harĩa ndira-inĩ yaku kũigua tarĩ, na nĩho tugire atĩrĩrĩ cohi andũ aya ũtukũ
no igwo gukuraura andu acio mako mahumburitie maguru matienda mahutio ni citi ni kuhiuha matienda mahutio ni citi kana kuhutio ni muringiti kana ndubi ni kuhiuhirwo ungiigua maguru maku ni marahio don't ignore kuona tari o kawaida na ni kwanza utuko tari ubure gwo yurete nigo tugucagia kamuringiti wega tondu ni gukihaga utuko we handu ukorwo ukigucia kamuringiti ni gute muringiti ni wega ukorwo ukirorerwo no turawita wa bonus pakana thino turawita uko affected haria ndira-ini. Number 3 ni andu ingi kuigua kindu kireta inflammation na hau ndira-ini ukaigua hena wibo mundu ucio kwa ndigua ndira yakwa ibete either wibo roneka kana wibo ria ru ibete na thini wibo tangioneka neno eroka ni tondu kahindi gaka gakurite shoi ni tondu karatinda gagithesha no urithie mihango yaku yo muthenya na kahindi gaka kena hau thiini niki kareka karathesha nyama so ungitinda ugithecwo ni kihagwika there will be an inflammation that inflammation igacungiriria ruo ruria rukaneneha makiria na wakorwo mundu ucio nyarakwira riu nie muthenya mugima guku gwaku gutirite gukindura niona niho haha niho ngukaga kuga andu ingira mena kanyamu gaka turagita karkanya ono heo silicone ketagwo silicone ketagwo inasol ndio kero eno eketo gucenjeria inasol ono ngicenjerio inasol igana uririkane atiri undu ingi so asa kire irageria ni ta mundu arakoe pain killer uregeria kweheria ruo but the problem ni a bone spur ndiri ratuika diagonized ndiri ratuika ya guthondekwo either iria ukirwo ino ni renda surgery kana treatment depending with uria gaikarite he karia gathiage very karorete very sharp na he karia gakuraga kathiete na mwena depending na uria gakurite ni kateithagiriria kumenya treatment yaku niki ireka na ni mbugaga bigira mena thino wa guturo ni ndira nuonaga andu icio ni hinya muno kora magikira mikanye ono gutikiraga iratu hiri ni marema ndu cio ndangikira mundu ucio ukoraga hingo ciothe na flat shoe ni ruo na tisto flat na ni tu flat shoe turi ukoraga tugithie tucietaga doru shoe turatu twetagwo doru shoe sorry twana twaku ni tukuria tukambe dadini ninurie doru shoe doru shoe ni turatu tugi very flat tuhuthu muno mundu ucio ndangikira ta kiu arenda kiratu kina coro ndungu ni tondu wa demu arekira karatu gaceke kana gena ndira nini kana sore yake nini niguo nakwa niguo ndiraigua ruo muno na nio ngukwira andu acio makoragwo magicenjia ina coro mundu ucio akero kiratu giki ti kiega ukona ni enje gutumira sport but the same problem utano ramenya uria kare ga calcium deposit kana karatuma ugie na ka growth kare karihera that problem ndĩrĩthira nĩ gũkũgia ũrĩigua thĩna ũcio ũrakorwo on and off ũkaigua hingo ĩmwe wĩ mwega ndũraturwo hingo ĩkwo ũkaigua thĩna ũcio nĩ ũracoka koguo no wega gũkorwo ũkĩrorerwo thĩna ũcio na kĩrĩa twĩkaga mbere ndaya nĩ kũhũra mbica na nĩguo tũhote ku understand thĩna ũcio na njĩra njega kana ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩteithĩka. Number 2 ingĩenda tũkorwo tũkĩrora nĩ thĩna twĩtaga calcaneal ino twamita plantar fascia rupture tugire atiriri na kuria thĩ kwĩna ndigita iria twaciete cia nyanya na nĩcio ira support kũgũrũ gwitũ andũ aingĩ aria tũmetaga ateng'eri kana mũndũ rĩngĩ atuire gwĩka kaũndũ nĩ gathiaga gakagĩa tĩa kana gagatinũka mũndũ ũcio ũrĩonaga nĩ arakwĩra nĩ ndĩraigua ruo ndira na ndahũrwo mbica ndira-inĩ ĩyo hatirĩ handũ tuweka handĩ kĩndũ kĩroneka nĩkĩo wonaga ũkinya handũ ndagĩtarĩ akwa ndĩrenda kũgũrũ guothe kũhũrwo mbica that foot yothe hũrwo mbica nĩguo tuone kana kwĩna rupture kana he handũ hatuĩkĩte rĩracũngĩrĩria ũgĩe na thĩna ũcio wa ndĩra na mũtirĩ rĩo ũgĩaga na tũrupture na twatwĩta is a ligament nĩ kaemo kahana karigi so it can tear no ĩtuĩke no ĩtuĩke na nĩo twĩraga mũndũ nĩ wega mũno observe the type of shoe ũrekĩra to gwĩkĩra kĩratũ oro ũguo tiga kũgũra iratũ tondũ nĩwona nĩ gĩthaka kĩ display
understand the type of shoe and the work you are doing. Koro wera waku ni wa kurugama muno ndungijiro wekira kiria kiratu high heel. Tasimu rĩrĩa ũrathiĩ jamu-inĩ tondũ nĩ ũkoraga andũ marendia gũkũ bara rĩ atĩ ũkore mũndũ ũcio erami igũrũ na kira na mĩkanyi ona nĩ gũthũkia kũgũrũ by the way. Ona ithuĩ tondũ tũkuaga ona ithuĩ tondũ nĩ tũrekĩra dipendi na harĩa hati occasion kĩratũ ũgĩkora tũkorwo tũkuĩte tũngĩ ikaraga hau bagi twa atĩ occasion ya nda ici nĩ kũcieheria hinya na wĩkĩre kĩu kĩngĩ. It is not a comfortable shoe. High heel is not a comfortable shoe. But it is a nikiwa tokea iko presentable depend with the occasion ira wena. So, hiyo ni ogweda kuba na what are the symptoms kana dalili ile kwa mundu agikorwa kiigua riro ragia na rege ino turameta na kuria thi na mwisho ligament nyitanitie kuguru rege neigire na tia kana neigire na lapsa. Number 1 ni kido wetagwo foot pain. Kuigua kuthi not only the dealer urigwo kuro na kuthi gwaku guothe ni kuratura gicoro kiu giaku ni ina ruo uroka kuma dealer urathigina ciara-ini cia maguru kono igwo ruo na kuria thi ni wega ukorwo kirorerwo thino cio. Number 2 difficult in walking itoro ni hagire na injury na kuria thi na kuria thi acohi witu ni hagire na pia ni hagire na rapture ukora mundu ucio ni gukururia rakururia kuguru kamuri ati ni kindona ni urakururia kugura kwa ni ndiraigua ruo ungikorwo ni tikuguthwo guthitwo injury ugite ni urakora ni uraigua ruo na ni urakururia kuguru kuu gwaku kindly with ihenya muno ndio korwo kionekana don't ignore that ya guikara kwa gwate ruo ni rukwini na weika asa ni ndiranyune pain kila ni ikwini ona henda wadera hakiri ya guthugua kindly ndio korwo ukionekana. Last thing the moment eno ogire na thina wa lapcha eno samita plantar fascia andu ingini okora mundu ucio ni arathua na githungu ni utumitaga limping ukaigua atiriri ini kigiatuma umuthi ndokira ngithuaga ndinaigua kiguthwo no ndirathua ugikora ni urathua na nduranda ndastani kire kiracungiriria guthua na werora tiguthecwo thecetwo ni kindu nikio urathua ni ukorwo ukionekana na niguo ukorwo ugiteithika tondu mwisho utakukorwo kiigi no thina uyu mwisho ukore niwe ucio ni woya meri ucio we ni woya na twitaga crutches ni wajia guthie na mite. Number 2 limited activity he tondu tari hota kuwikira tondu the moment watu aguthi kugura niko kura guteithia support na ni tondu kugire na ka damage ni kugire na injury na kuria thi he tondu ukorwo kirora yota kuwikira mwisho choni ni gukorwo ngithikiri na kindu turagita ino twamita tarsal tunnel syndrome tumita TTS ikusiaga muno tugire mundu kana uthiaga iwa ndagĩtarĩ akona TTS ukaiga ni wanyita ũrĩuga ni twamita tarsal you know when you say you tarsal tunnel ino ri andu aingĩ arĩa makoragwo na ankle pain nĩo ndenda kuga ankle pain na nĩyo ĩhĩngĩcaga mũndũ nĩ thũng'wa kana nĩ ndira ruo rũu rũkorwo rũkĩrĩndiĩti kuma thũng'wa nginya ndira na ruo rũu rĩroka nĩkĩ ĩno tũramĩta carpal tunnel syndrome ĩroka nĩ tondũ due to compressed nerve it's a nerve compression ĩrĩa yũkĩte harĩa tondũ yumĩte mũgongo nĩ tugaga he andũ magĩa radiating problem it is a nerve compression in the spine mostly no tumita the lumbar spine muno muno kuigwa mundu ucio agitwira ndaigwa ndina weakness ya kuma njohero guikuruka ni ndaigwa maguru makwa ni marana budi maraganda ni ndaigwa maguru macio makwa ni ndirage nayo turamita burning sensation ni ndaigwa ndina abdominal ndirade there's a kind of a discomfort ndiraigwa iragithia na mbere ino turamita tarsal tunnel yukaga ni tondu wa kile twitaga compressive neuropathy nerve area at the posterior ni mwena waja no na gathungwa kari there is nerve area igereire hau within that the tibia bone kana ndio twitaga the tibia nerve igereire haria ikagia na compression nyagia na kindu kire kia mihihinya hao ni shugagirire andu ingi kugia na kindu kireto na niho ndenda kwira muthuri tocio ria kiria
ndirathire ndirathi kwithimi na ndironeka mareciria nĩ arthritis no mahũra magakorwo hatirĩ na kĩndũ wahota gũkorwo wĩna thĩna ũyũ tũrawĩta wa tarsal tunnel syndrome ĩrĩa ĩroka nĩ tondũ wa kĩndũ kĩretwo nerve compression ĩrĩa ĩracũngĩrĩrio kagĩa na that ankle pain ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩrio kagĩa na radiating pain from the ankle region through the heel to the toes ũkaigua ruo rwaku rwambia harĩa thũng'wa-inĩ rũgaikũrũka ndira-inĩ rũkarĩkĩrĩria ciara ciaku cia mũgũrũ mũndũ ũcio akwĩra niĩ ruo rwakwa kana kũganda gwakwa kana kũhĩahĩa gwakwa ciate handũ tũtirambata na mũthirimo apana thĩna wakwa ũrauma harĩa thũng'wa gũikũrũka nginya kũrĩa ciara cia magũrũ if you have that pain if you have that numbness kũganda kana kũhĩahĩa kana ũkaigua ona iratũ nĩ irarema gwĩkĩrĩka kĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩkũkua na mũndũ ũcio akwĩraga ndiuno ndĩraganda at the foot base na gũkũ nĩimagine gĩkanyanga gĩtagwo atĩa na gũkũ thĩ wa magũrũ gwĩtagwo gĩtende nĩkĩo gĩtaga gĩtende nacio nyarĩrĩ nĩ irĩkũ anyway no kĩritũ gũciara o kũrĩa mũndũ aumĩte o kũrĩa wauma rĩkuo ũndũ ũngiugaga nyarĩrĩ thiĩ ndanyita nyarĩrĩ nĩ hana no wega arĩa maranyita nyarĩrĩ mate no ndiraria ũhoro ĩyo ndiraria ũhoro wa gĩtende na kũu rungu mũndũ ũcio niĩ njiguaga gũkũ kũrũ gwakwa gĩtende nĩ kũraganda kũgandĩte mũno na nĩho andũ aingĩ coĩ ũkonaga toguo kwaheha rĩu nĩ hingo mũgando wongerereka tondũ tugaga atĩrĩ rĩrĩa kwagĩa kura kana rĩrĩa kwaheha nĩ gĩaga na kĩndũ gĩtagwo trigger so nĩ ũigua mũndũ ũcio arakwĩra thaa ici andũ acio nĩ ũrakora metoro no mena thogi mũndũ ũcio rĩrĩ nĩekĩrĩte thogithi iria mata mũno nĩkĩ ona ekĩrĩte thogithi ici cohi witũ no arakwĩra niĩ ndĩraigua bado magũrũ makwa me maganda mũndũ ũcio okĩraga endete maĩ mahiũ ambe arikie magũrũ marĩa magandũke mũndũ ũcio ethaga kwetha handũ riko-inĩ ũgakora riko-inĩ agĩota mwaki tondũ nĩ arenda mwaki na nĩ tondũ kwaura arageria ũrĩa gwetha kũgandũka kwa magũrũ maya icio ti kũganda kana kũgandũka icio nĩ understand kĩrĩa kĩragũcũngĩrĩria mũgando ũyũ ũke ũrĩa ũngĩũka nĩ tondũ rĩngĩ nĩ hagĩrĩ na nerve ciaku nĩ ihinyirwo nĩ gĩrĩ na compression ĩrĩa ũyũ ũtarĩ ũrahota kũmenya thĩna nĩ ũrĩkũ and with that niyo kũhota kũ-understand symptom icio nĩ ciranjia gũkorwo ũkĩigua symptom ya mbere nĩyo twamĩta numbness ĩrĩa ĩroka kũrĩa kuma ndira kana ũkaigua ĩroka ĩkarĩkĩra nginya thũng'wa-inĩ ũkaigua hena mũgando mũru mũno ũraigua number two nĩ kĩndũ tũragĩta burning sensation kuigua na kũu magũrũ-inĩ maku tarĩ kũhĩahĩa andũ aingĩ nĩmagĩaga kĩndũ kĩngĩ gwĩtagwo tingling tarĩ tũnyamũ tũragũthecatheca kana tũnyamũ tũragũtamba the moment werora hatirĩ kĩndũ ũrona if you have those symptoms with pain igakũigino nĩ wega gũthiĩ kuonekana njĩraga mũndũ you know symptom icio nĩ citũmaga ndagĩtarĩ agũthondeke tondũ rĩrĩa wamwerethera the symptom nĩ wamenyaga the diagnosis kana nĩ wamenyaga the test ĩrĩa gũgũtũma na nĩ wote ku-understand the diagnosis yaku na nĩ gũkorwo ũgĩthondeka na thĩna ũcio ũtuĩke wa gũthira kaimana tondũ tugaga kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ age kũhona nĩ kwaga ku-understand the diagnosis tugaga atĩrĩrĩ coina nĩ ngũcokera the moment turauga wĩna arthritis no tone the word arthritis nĩ ku-understand the type of arthritis tondũ rĩrĩa wĩna thĩna wa gout-rĩ nĩ tofauti mũno na mũndũ ena thĩna wa rheumatoid nake mũndũ ũrĩa ena thĩna wa rheumatoid-rĩ nĩ tofauti mũno na thĩna ũrĩa ena thĩna tũrawĩta wa osteoarthritis mũndũ ũrĩa ena osteoarthritis-rĩ nĩ tofauti mũno na thĩna ũrĩa tũrawĩta ena kĩndũ kĩrega septic arthritis ĩyo nĩ infection so no wega ku-understand the diagnosis nĩkĩ kĩracũngĩrĩria ng'ande magũrũ na rĩrĩa twĩraga mũndũ when you have any problem tũmĩtaga peripheral neuropathy nĩ twendaga kũmenya is it ĩrĩa ĩrarehwo nĩ thĩna tũwĩtaga teno twawĩta tarsal tunnel syndrome kana nĩ ĩrĩa ĩroka nĩ tondũ wĩna kĩndũ twĩtaga uncontrolled diabetes kana ĩrĩa ĩroka nĩ tondũ wĩna lower back compression kana nerve compression ĩrĩa ĩracũngĩrĩria that numbness the moment tũrakũhe ndawa cia nerve nĩ wega ku-understand tũragũthondeka nerve ĩrehetwo thĩna nĩkĩ na thĩna ĩroka nĩ tondũ wĩna controlled blood sugar ĩrakũrehera kĩndũ gĩtagwo nerve damage
ĩrĩa ĩroka nĩ tondũ wĩna twamĩta tarsal tunnel na thĩna twamĩta the tibia nerve nĩgire na nerve compression kana ĩrĩa thĩna wa kũrũma all the way kuma mũnyiginyigi waku tũrĩa ũrokoga tũte ũratwerethera nĩho mũndũ ũcio agũkwĩra niĩ kengũkwĩra ndagĩtarĩ thĩna wakwa ng'ada ti tondũ ndambia gũkũ gwaku niĩ nĩ thondeketwo thĩna ũyũ nĩ nyuĩte maneuroforte macio kana a lot of those nerve dawa but they are not responsive reason ũrathondeka nerve nĩkĩ yeka nĩguo kĩ nĩkĩo kĩũria na nerve ĩno yaku mũrimũ wayo wĩ hau kũgũrũ-inĩ kana umĩte mũgongo kana ũrareho because you have a condition ĩracũngĩrĩria nerve ciaku kũrehe thĩna. That's a question gũgũtigana kĩo kĩu nĩkĩo kĩũria gũgũtigana kĩo mũthikĩrĩria na nĩguo rĩrĩa ũranyua ndawa wĩyũrie atĩrĩ nĩ wega nani rĩu nĩgũthiĩ gwetha ũrigiti ũrĩa kwenda kũmenya mũgandũ ũyũ kana kũhĩahĩa ũyũ thĩna wakwa uma kũrũma mũgongo ndahota gũkorwo ndĩna condition ĩracũngĩrĩria kũgĩa na thĩna wa kũganda kana harĩa kũgũrũ-inĩ hakuhĩ ankle-inĩ yakwa harĩa ĩna nerve ĩhinyĩtwo na nĩguo tũhote kũmenya maũndũ maya ndũngĩthondekerwo nyũmba no nginya wĩtĩkire ũthiĩ thibitarĩ na nĩguo ũkorwo ũkĩonekana na nĩguo ndagĩtarĩ akorwo agĩka ũthuthuria wake na nĩguo ahote gũkorwo akĩ-understand kĩndũ gĩtagwo diagnosis na agatigĩra atĩ ndawa iria kũhe kana either nĩ treatment kana nĩ surgery thĩna ũcio waku nĩ watuĩka sorted once and for all gũkinyia hau cohi ĩyo nĩyo topic itũ twakorwo tũkĩrora ũmũthĩ thĩna twawĩta heel pain na thĩna twawĩta ankle pain tũgaya macio nĩ mathĩna magiaga harĩa thira na ũngĩthikĩrĩria nĩ mathĩna tofauti mũno tũga number one no ĩrĩho nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo calcaneus kana nĩyo tugire kahĩndĩ gakũrĩte thira nĩguo ũkaigua nĩ waturwo magũrũ nĩyo twĩtaga winding up nita ĩno nĩyo taking home what are you taking home number one ruo rũu rwa harĩa thira no tũke nĩ tondũ hena kahĩndĩ gakũrĩte ruo rũu rũroka harĩa thira no ũkorwo wĩna thĩna twĩtire plantar fasciitis inflammation of the plantar fascia ĩrĩroka because of the irritation number three tũga no yũke nĩ tondũ wa kĩndũ twĩta tarsal tunnel syndrome ĩrĩroka nĩ tondũ wa kĩndũ tũragĩta nerve pressure ici nĩ mathĩna matatũ rĩrĩa tũga no yũke nĩ tondũ wa kĩndũ twĩta plantar fascia rupture ĩngĩ nĩ kana ndigiria kana ligament iria nĩ ituĩkire. Number two, twara nĩ kĩndũ tweta ankle pain ruo rwa ngũng'wa ũrĩkũ nĩ waturwo nĩ thĩna nĩ tũhutie no yũke nĩ tondũ wa thĩna twĩtire rheumatoid arthritis that is inflammation. Number two, nĩ twarora kĩndũ gĩatwo osteoarthritis harĩa ng'ũng'wa-inĩ mahĩndĩ na mahĩndĩ nĩ mambire kũrĩana akagĩa na friction cartilage yaku ĩkanjia gũthira na hakagĩa na ruo. Number three, nĩ tũga no yũke nĩ tondũ twĩtire gout tũga gout yũkaga nĩ tondũ wa elevation wa kĩndũ twĩtaga uric acid ĩrĩa ĩthiĩ form the crystals. Those crystals cia form along the joint ĩkanjia gũkorwo nĩ ĩratheca kana nĩ ĩratũmũkania na joint pain. So the moment waigua ndira ciaku nĩ iratura kana thũng'wa ciaku nĩ iratura ndũngĩmenya ũtangĩthiĩ thibitarĩ na nĩguo ithimi ciĩkĩke na nĩguo hote ku-understand the diagnosis. That's the only thing ũngĩhota gũteithĩka na thĩna ũcio waku ũtuĩke wa gũthira. So that's the issue. Na mũndũ wothe angĩkorwo na thĩna mũndũ angĩenda gũtũcerera kana ũngĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe that's the only thing ũngĩhota gũsolve your problem. Ndagĩtarĩ nĩtũrĩkĩrĩrie mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria hihi angĩkuona atĩa nĩ ũndũ wa mathaa. Yes. Tukorwo tũkĩoneka mũthikĩrĩria mũciĩ mũnene wa Nairobi barabara yũĩkaine ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga ĩgakumĩrĩria harĩa G1G Garden nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion ghorofa ya kerĩ room 48. Andũ arĩa mũĩ Nairobi ũngĩũka Moi Avenue ũkaga harĩa G1G ũngĩkinya G1G nyũmba ya mbere ũkoragwo ũkĩona nĩyo ĩkoragwo na bengi ya KCB Bank na nĩyo yũĩkaine ta Ufundi Cooperative. Next building niyo tũkoragwo tũkĩoneka niyo ĩkoragwo yũĩkaine ta Krishna Mansion ĩkoragwo thĩinĩ wa gacirĩ gĩkoĩkaine ta Moktadada. Kana ũngĩkinya harĩa G1G to nĩ ngũheana namba ũkorwo ũkĩhũrĩra nĩ ũkorwo ũkĩheo direction kana ũkĩo hau thĩ. Namba citũ cia thimũ we ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ nĩ 07 24 200 700. Namba nĩ ngũcokera o rĩngĩ nĩguo we ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kana makĩria ũngĩenda gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ tũkorwo tũkĩmĩona. Namba nĩ 07 24
magana meri magana mugwanja namba nĩ gĩbũgũ mũgwanja igĩrĩ inya magana meri magana mugwanja kana no tugane 0724 200 700 ũgĩũka nĩ ũkorwo ũcemania na ithuĩ kũrĩa kwa Dema Prime Health and Nutrition ũkorwo ũcemania madagĩtarĩ maitũ ũrĩa tũkorwo tũkĩoneka kuma mũthenya wa Jumatatũ o nginya mũthenya wa Saturday thikũ ici ithatũ ũgĩũka tũgũcemania na ithuĩ Ngai wa mwarombora ndina mũkorwo na kiumia kĩagĩrĩru na Ngai enda tuonane kiumia kĩega cohi Ngai wa mwaro kũrathima. Thank you daktari, asante sana, ũgĩe na kiumia kĩega. Thank you. Asante. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ itigĩtie ndagĩka 10 ĩkorwo ĩkĩhanda wega thaa 10 wa Njirũ wa Fausto mena wa Karura wa Nyanto nĩ megũkorwo makĩingĩra oro handũ kae kwenyenya ikara oro hau no gĩthiĩ kũrĩa kwa Rembesha Maisha paybill number ĩno ya 525241 na maũndũ magĩkorwo me sawa sawa.
yes rå nä rwa mother and son na rwimbo rwitagwo korwo nä waiguire guoya rwimbo rå rä nä rå njakaga må no nä igua nyä mbo iria cingenagia må tumia å yå for once mother and son hĩndĩ ĩmwe ndĩ kamwana kanini ngĩambĩrĩria ũmemerekia ũyũ rĩ mũtumia ũyũ nĩ twacemanirie. Okay. I had the chance. Yes. Ya muthenya ũcio. Muthenya ũmwe. Wow. Ya muthenya ũmwe. Wow. Kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Naikuru. So nĩ njigua arĩ mũtumia mũhoreri mũno. Arĩ mũtumia mũhoreri mũno. Na mũrathime. Na nĩ njũĩ nĩ experiences ingĩ njugaga I treasure them. Ũrĩa ugaga you know ko nĩ kaũndũ atĩ ndiahũrirwo mbica. Nĩkĩ? Ndio maũndũ matiĩkĩ ndĩ mũkũrũ ũcirũ wona wanyona ndio maũndũ matiarĩ ng'enda-inĩ matiarĩ hĩndĩ tu mahinda marĩa marĩrĩ ona tũkĩrĩa irio rĩ before we tarũ wathiĩ mũkawa gũtiarĩ maũndũ macio irio iria ũragũra kana iria wareherwo hau rĩ kamba ũgasnap na ũgapost thaa icio thaa icio maũndũ macio matiarĩ kuo no ndakenire mũno gũkorwo ndĩmũgeithĩtie rĩ that was a big privilege yarĩ kĩndũ gĩgwĩtwo achievement yarĩ nene mũno rĩu rĩ gwĩtĩkania nawe karibuni sana ni TBT Manenos ni TBT Manenos karibu sana Karura. Asante. Uko chonjo? Niko chonjo kabisa. No we umetie? Na Ngai. Good, hatiri undu ungi. Riu nani ri kuyumia gwakwa ngwĩcia gwakinya riu mathaa maya. Riu niĩ nĩ mũrekererie ngeyũmĩrĩria hau angĩkĩ. Na hau mbere. No ngamwatiga kwĩna mbura? Aca. Ko nĩ kũrathua hanini. Nĩ kũraura? Kũrĩa niĩ ndauma gũtirĩ na mbura. Kũrĩa we wauma gũtirĩ? Aca. We kũrĩa wauma kwĩna mbura? Rĩu nuona nja. Thaa ici haha? Nja ya ofici. Kũrĩa niĩ ndauma ndoka na mbura nene mũno makĩria. We ũhoro ũcio Ngai ndĩmũhe nĩ ũhoro wa ni Ngai gũtha. Tondũ ndĩ mũraihu kũigana ndirenda kurĩrwo ũndũ ũngĩ no hatirĩ ũhoro nĩ ngũthiĩ oro ũguo na inyuĩ rĩ gĩikaro gĩkĩ mũkĩrore wega ti hega nĩ hega hau mũtindĩkane vizuri nĩ TBT tukonana rũciũ nĩ Friday rũciũ nĩ mũthenya ũrĩa ndĩmũnengagĩrĩria kiugo yes mani rũciũ Friday etha mwagane biũ o kwagana kei kwanja ndĩmwĩkĩrĩre rwĩmbo rwĩ ha rwĩtagwo aganayo kwagana mũrege gũthiĩ gũtwara ndũmĩrĩri wa Karura nĩ ũmwe ndĩraugire nĩ wĩhia wakwa na rĩu going forward ndiagĩcenjirie good no rwĩmbo no nginya mũthikĩrĩrie rwĩtaga nĩ rwa kanda ĩno ĩtagwo Pastor Musheke. Yes, Pastor Musheke. Rĩu rĩ mũkĩgĩa na ihinda rĩega nĩguo andũ a Ngai na Ngai akĩmwĩke wega amũhe kĩrĩa mũkũmũhoya kabisa. Mũthenya mwega. Good day. You too. Ciaku ciana toroka no coke ikĩrĩria ngũtare ongerereke wĩruti nĩthemage waganu-inĩ athingatane na thayũ ĩteithũre ta thia moko-inĩ ma mũmĩgwĩmi tiga kũneana mĩaka yaku warĩ ũrĩa ũtarĩ tha ũtungati waku wothe nĩguo ndũkandorĩre thĩ ũtungati waku wothe nĩguo ndũkandorĩre thĩ aganai okwagana na mwĩke ũrĩa mũkwenda marĩa mũndũ ekaga na mamaka mũmathutha mwana mweyũnũha na mwathinga mweguna gĩtuaga mũtiũĩ na nĩ njũĩ no mũĩ mũmatũna mũtigwe mũmaithona mũthione thakame ĩrĩa yaitigwo mũmagĩra kene ningĩ thakame ĩrĩa yaitigwo mũmagĩra kene ningĩ ĩtĩkĩria ngũrũithie na gũtare nĩgetha marigĩrĩrio makuhe ũgakorwo wĩgite kaĩ ũtoĩ kũiguana na megoya gũkũ thĩno nĩ gũtuma ũthũ na Ngai iyo na gũkunderia matukũ matũra wĩragwo nĩkĩ na matũno ũhingĩte kũria kaĩ ũterutaga na marĩa wĩonagĩra kũria kaĩ ũterutaga na marĩa wĩonagĩra aganai okwagana na mwĩke ũrĩa mũkwenda na marĩa mũndũ
ukirite gocoku Udurume ni araika Mundu aja kaikania Rugamiriri mario kuo ina nyitithania ni ahutia Rugamiriri mario kuo ina nyitithania ni ahutia Agana iyo kwagana Na mweke uria mukwenda Na maria mundu ekaga Na mamaka mumathutha Mwana mwe undua Na mathinga mweguna Gituaga mutiwe Na nijue no mwe Umatona mutigwe Umaithona mutione Na kamere aitigwo Mumagira keneneki Na kamere aitigwo Mumagira keneneki Taitania rĩo wĩra-inĩ nĩrĩtĩte ndũngĩtoria acangata mũrũthi agetha mũndũ agĩthambũra aenetie andũ nja mathiage menjaga anake itũme gũthira nĩ kwanangwo nĩ njũi marambataria makoiga nĩ acanũku no gĩtũmi nĩ getha makahukio thĩ mathire no gĩtũmi nĩ getha makahukio thĩ mathire agana iyo kwagana amweke ũrĩa mũkwenda mamarĩa mũndũ ekaga na mamaka mũmathutha mwana mweyũndũa na mathinga mweguna gĩtuaga mũtiũĩ na nĩnjũĩ no mũĩ mũmatũna mũtigwe mũmaithona mũtione na kamere yaitigwo mũmagĩra keneneki na kamere yaitigwo mũmagĩra keneneki Wakarariria nabi na ndungata cia Ngai mũrĩ mũkiuga no tene mwembe mũrĩ akemisa mwagũcenjia ikinya nĩ mũkuona ũrĩa mũkuona niĩ ngwĩheta kando njĩterere mwĩmĩrĩra rĩrĩa mũkona kĩũndũ kĩmũkue ta mbathi hĩndĩ ona ũrĩa mũkaiga narĩ korwo nĩ tuĩ hĩndĩ ona ũrĩa mũkaiga narĩ korwo nĩ tuĩ agana iyo kwagana na mweke ũrĩa mũkwenda mamarĩa mũndũ ekaga na mamaka mũmathutha mwana mweyũndũa na mathinga mweguna gĩtuaga mũtiũĩ na nĩnjũĩ no mũĩ mũmatũna mũtigwe mũmaithona mũtione na kamere yaitirwo mũmagĩra keneneki na kamere yaitirwo mũmagĩra keneneki agana iyo kwagana na mweke ũrĩa mũkwenda mamarĩa mũndũ ekaga na mamaka mũmathutha mwana mweyũndũa na mathinga mweguna gĩtuaga mũtiũĩ na nĩnjũĩ no mũĩ mũmatũna mũtigwe mũmaithona mũtione na kamere yaitirwo mũmagĩra keneneki na kamere yaitirwo mũmagĩra keneneki Thank you so much TBT njega rwĩmbo rwega twakorwo tũgĩtigĩrwo rũcinĩ rwega rũgĩtiriha tabarĩra ya racuria na cohi wa ithabethi ngatho cia mwanya mũno mũno Ngai akũrathime na gwĩke wega rwĩmbo rũu rũgetwo aganai o kwagana rũinĩtwo nĩ Pastor Paul Muceke na nĩ rũcinĩ rũngĩ kĩrathimo kĩa mũthenya ũngĩ kĩrathimo kĩa muoyo tukamukira kuma kũrĩ Jehova o ũguo tũhũ Ngai akaringaringa o ũmwe witũ agatucerera na agatuhe favor ya tarĩki 20 mweri wa gatatũ mwaka wa 2025 harĩ thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 4 thaa 10 ĩna ndagĩka 4 good morning kũrĩ we mũthikĩrĩria tũrehoka wĩ mwega na ũkĩrĩ na thayũ wa meciria o ũndũ ũmwe na thayũ wa ngoro no kĩrĩ na gĩkeno kĩrĩa Ngai aheanaga na tũgagĩcokia ngatho kũrĩ Jehova nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Ngai ndahenanagia Ngai kĩrĩa auga nĩguo gũhanĩkaga na kĩrĩa Ngai akwĩrĩra nĩkĩo akũheaga koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tukauga nowe tu na ithuĩ tũgũkira o ũguo nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtũrũĩrĩra na Ngai nĩokĩte na no agũthiĩ na mbere na gũtũcerera na gũtwĩkĩra maũndũ mega ũrĩ mwena wa Jehova gũtikoragwo na maithori ũrĩ mwena wa Ngai gũtikoragwo na kũhoteka ũrĩ mwena wa Ngai gũtikoragwo na ndwari no rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrakiuga Jehova
nĩ atũririkanĩte na nĩ atuhete bũrũri mwega na nĩ atuhete ihinda rĩega na tũkĩrora ũguo tũkarora irathimo cia Ngai na tũkĩrora ũguo tũkauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtikauma harĩ we Ngai tondũ mwathani na manama nĩ ũtũiguaga twatuĩka gũkũrĩrĩra na twatuĩka gũgũkaĩra Jehova nĩ ũtuĩkaga agũtũigua na mũthenya wa ũmũthĩ tuoka nĩgetha tũkaĩre Jehova nĩgetha tũmwarĩrie nĩgetha tũtuĩke kũigua kiugo gĩake gĩtũrathime gĩtũmĩrĩrie gĩtũhe mwĩhoko na gĩtũririkanie rũciũ rwitũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ ũtuĩkaga we mũthikĩrĩria nĩ wĩharĩirie nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana wega ithaa rĩrĩ rĩa mbere na ithaa rĩa kerĩ thĩinĩ wa Thererũka TBT mũciĩ mwega mũciĩ mũthaka wa Inooro FM na tukauga nothing but the blood of Jesus Christ. Karibu sana geithĩka rũcinĩ rwega mwathani agocwo njitagwo Wanjirũ wa Fausto nĩ ngatho Wanjirũ wa Fausto na nini ndagĩũka rĩtwa rĩakwa rĩwakarĩrwo wanyitũ kiroko gĩthaka mũno makĩria Ngai aroka gũtũrokeria mbura na ũtugi wake gũkũ Nairobi na icigo iria irigicĩirie we nĩ warahũkĩte nĩ umagarire gũthi kũmatha nĩ ũthire gũthi kũrathimirwo wĩra wa moko maku tuga nĩ kuona kana tuone hatarĩ na nganja nĩ ngatho tũracokeria Ngai nĩ tondũ wa wega wake ngũka ngĩcũranagia maũndũ marĩa mahĩtũkĩte kũrĩa Ngai anareka tũgerere bara Ngai anareka tũhotane ikĩro Ngai anatũkĩria kuma gĩkĩro kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ especially mũthenya wa TBT na ndaigua ngoro-inĩ yakwa ti itherũ kũna ũngĩcũthĩrĩria matukũ mahĩtũkangu no ũmenye ti itherũ wĩna itũmi nyingĩ mũno cia gũcokeria Ngai witũ ngatho na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ona tũgĩthiaga na mbere na kũhoya Ngai atũkinyie harĩa twendaga gũkinya tũgĩthiaga na mbere na kwĩra Ngai atũhe irathimo ciake no wega tũkaririkanaga kũrĩa tũrutĩte nĩ ũndũ wa wega no tugi no thingu wake. Karibu sana mũthikĩrĩria wa Inooro FM thĩinĩ wa mũciĩ wa ũtugi no tana twĩna mathaa merĩ ma kũgoca Ngai ma kũmwambararia ma kũmũtia na kũmũteithia na makĩria marĩa mangĩ mothe ma gũtwara mabataro maitũ kũrĩ ye amu nĩ Ngai wĩiguaga na agacokia mahoya ũguo nĩguo ndĩmwĩtaga. Karibu sana. Thank you na ndũgakĩriganĩrwo mũthikĩrĩria witũ kũrĩa mũciĩ wa SMS kũrĩa gwa 22989 tũma ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ĩtũkenagia na ĩrĩa ĩtũmaga ngoro citũ cikaigua ciacanjamũka rũcinĩ nĩ gũkorwo tũkĩmenya atĩ mũthikĩrĩria witũ wĩ mwega na ndũrĩ na ũru na Ngai nĩ akũmenyerera ũtukũ wothe mũthenya wa ira twatigana Jehova nĩ aratuĩkire wa gũkorwo nawe na nĩkĩo warahũka ũmũthĩ na watuĩka wa kũrathimirwo rũcinĩ rũrũ rwa tarĩki 20 ndũkariganĩrwo mũthenya wa TBT nĩ tũkũragia ũtũme request yaku rwĩmbo rũrĩa rũtũmaga ũririkane harĩa Ngai anakũruta kũrĩa Ngai anakũrũwĩrĩra kũrĩa Ngai anatuĩka wa gũka na agagũcerera atagũtũmana agoka na maũndũ magatuĩka ma gũcenjia na rũgano rwaku rũgakorwo rũrĩ rwerũ riboti ĩgakorwo ĩcenjetie angĩkorwo he rwĩmbo rwa kũmagĩrĩria rĩrĩa wakoragwo wĩ thĩ rĩrĩa warĩ down rĩrĩa wanyararĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkoragwo tũgĩgũthakĩra rwĩmbo rũu rũrĩa rwa kũmagĩrĩria na rwa kũririkanagia atĩrĩrĩ mwana wakwa ndũkamake ndũgakue ngoro tondũ kũrĩ Ngai wĩ muoyo na kũrĩ Ngai ũiguaga mahoya. Koguo SMS ya 22989 no request o ũndũ ũmwe na gũtũma ngeithi ona wathi kũrĩa mwena wa Facebook nĩ Inooro FM ũndũ ũmwe na andũ arĩa magĩthiaga kũrĩa mwena wa WhatsApp 0722 200 kũu guothe nenda-inĩ citũ ciothe ciokinyanĩria rĩ wona watwandĩkĩra ĩtĩkanie na ithuĩ no tũgũthoma na tũkorwo tũgĩthaka request yaku. Inooro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Na tũtanamba gũikĩria tu hanini na mũndũ gwĩtwo Sami Irongo akorwo akĩingĩra na rwĩmbo nĩ wĩkĩte magegania tondũ na ma Jehova nĩ wĩkĩte magegania mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũkũririkania tũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ maũndũ mega na maũndũ ma magegania nĩ tũkwenda mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ rĩa mbere akorwo arĩ we kuma kwa Rembesha Maisha nĩ tũkwenda onawe ũtuĩke wa gũkenerera maũndũ marĩa mega makoretwo mũciĩ wa Rembesha Maisha ũhotani ũrĩa ũkoretwo kuo arĩa metĩtwo ahotani onawe nĩ tũkwenda ũtaranĩrio hamwe nao tũgagĩkũririkania paybill number ya kũingĩra kwa Rembesha ĩrĩa ratũma ũkorwo wĩna voucher yaku voucher ĩrĩa macini ĩtuĩkaga ya gũkorwo ĩgĩcagũra na ĩgakũhe ũhotani rĩtwa rĩaku namba yaku ya thimũ nocio tucirendeka mwena ũcio wa macini ya Rembesha Maisha tuko na 10,000 ithaa rĩrĩ rĩa mbere na ithaa rĩa kerĩ narĩo ithaa rĩa thinacara nginyagia thaa 4 cia rũcinĩ kwĩna
mirioni ĩmwe ĩrĩa gũkorwo ĩkĩhotanĩrwo nĩ ahotani erĩ o mũndũ ainuke na 500,000. Okay, yũria ngwĩka atĩa nĩgetha ngorwo ngĩamũkĩra mbeca icio, reke ngũririkanie no kũguthũka kũrĩa kwa paybill ya 525241 5241. Kĩroko gĩkĩ kĩega twarokerio nĩ Ngai ndũrokerio mwĩhoko, uge mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mwĩhoko atĩ ti-itherũ kuna ngiri icio 10 nĩ ciakwa, no gũthiĩ harĩa ha paybill ya 525241 account wĩkĩre inoro amount wĩkĩre ciringi 100 macio mangĩ ũtigĩre Ngai witũ nĩ wĩingĩrĩte nĩ ũkũingĩra kwĩraga na gũkorwo wĩna igana rĩu kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndũrĩ ũrathũkũma, no nĩ wakora atĩ wĩna igana thimũ-inĩ yaku, kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno makĩria. Nĩ kwĩna mũndũ ũtarĩ na koguo angĩkorwo wĩna cionjorithie ihũrithanie maita na kũu kũngĩ nake Ngai agĩke ũrĩa ekaga wona waingĩra kũrĩa kwa 525241. Shesheni hakuhĩ nawe. Thank you so much kunyitana na ithuĩ rũcinĩ rwega. Sami Irongo nĩ wĩkĩte magegania thaa 10:11. Karibu sana. Nĩ thererũka TBT Geto wa Njĩrũ wa Fausto na niĩ Geto wa Karura wa Nyũtũ. Inoro FM, shesheni yaku we. Asiakwitire meaka kuona mothe torio muoyo vinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie ti-itherũ wĩ Ebeneza nĩwe mũtũwe hinya amũkĩra ngaro citũ kĩra mwathie gĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria gĩte magegania ingĩhota gũtarĩria nĩwe gĩte magegania. Shesheni hakuhĩ nawe. Waigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatorora mũrori wa Isiraeli ũrĩ wahĩtwo nĩ toro twagũkaĩrio gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ũgoci witũ gĩte magegania ingĩhota gũtarĩria Ngai wakwa ingĩhota gũtarĩria gĩte magegania ingĩhota gũtarĩria gĩte magegania. Shesheni hakuhĩ nawe. Wĩtagwo Jehova Nisi mũtũhotanĩri bara bendera itũ ĩrĩ o igũrũ nĩũtũhotanĩire mwathi ti-itherũ tũrĩ atoria kuona thũ citũ ikĩgega cieciragia nĩ twahuka gĩte magegania ingĩhota gũtarĩria
irima-inĩ ciaku ndũrĩ njaraga okuo ndũrĩ ndongoretio nĩwe kĩra mwathie gĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria mwathie gĩte magegania ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Thank you. Nĩ wĩkĩte magegania. Nĩ ma Jehova aneka maũndũ ma magegania na no arathiĩ na mbere na gwĩka maũndũ manene na kũringa ciama. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkamwĩta God of Wonders. Ngai wĩkaga maũndũ marĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka. Ngai ũcokagia mahoya gũtarĩ mũndũ ũngĩhota gũcokia. Tha ciaku itakoragwo na mĩhaka. Andũ nĩ makoragwo na tha cirĩ na mĩhaka na wendo ũrĩ na mĩhaka na wega wĩ na mĩhaka. No Ngai witũ ndahana gĩthemba kĩu. Wendo wake, tha ciake, ũtugi wake ndũrĩ mĩhaka na hinya wake ũtũraga tene na tene. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ atũhotanĩire na nĩ atwĩkĩte wega tũkamwĩta God of Wonders na no agũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra maũndũ magegania. We ũrastruggle nĩ maũndũ matiganĩte, we ũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ririkana Ngai ũyũ watwarahũra rũcinĩ rũrũ na atũhe favor na ũtugi wake nĩ agũkũringĩra ciama na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mahinda marĩ mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩake tũkauga nĩ ma Jehova nĩ wĩkĩte magegania na tũgacokia ngatho rũcinĩ rwega. Karibu sana he mũthikĩrĩria waingĩra thaa ici. Nĩ tũkwendete, nĩ tũkenaga niwe kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ tũkũhoyagĩra Ngai witũ akĩringĩra arĩa angĩ ciama ndakariganĩrwo nĩ kũringa kĩama mũtũrĩre-inĩ waku, agĩcerera arĩa angĩ na maũndũ mega na maũndũ manene. Onawe ndakariganĩrwo nĩ gũgũcerera kĩrĩa akũbangĩire kĩrotwĩka gĩa gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩake, akĩgitĩra arĩa angĩ, akĩmenyerera arĩa angĩ na agĩtuĩka gũcokeria o mũndũ kĩrĩgĩrĩro na makĩria nginyagia kwerũhĩria mũndũ mwĩhoko. Ndakariganĩrwo onawe gũkũhe mwĩhoko rũcinĩ rwega. Na ngoro citũ rũcinĩ rũrũ ciũrĩtwo nĩ gũcokia ngatho na kwĩnyihia kũnene. Karibu sana mũthikĩrĩria witũ. Tũrauga nĩ thererũka TBT thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 19. Na tukathi na mbere na kuga tukiuga nĩ TBT nĩ kũririkana maũndũ marĩa twanahoya Ngai na agacoka agatũhingĩria. No wega by the way rĩmwe na niĩ njĩraga andũ no wega kwandĩkaga prayer request ciaku thĩinĩ wa ibuku kera Ngai nino nyendega kaũndũ gaka na gaka ũhingĩrie nĩgetha hĩndĩ matukũ mathiathia woe ibuku rĩaku rĩa kĩririkano, woe ibuku rĩaku mũthenya ta wa ũmũthĩ, mũthenya wa TBT, ũkona maũndũ maya Ngai nĩ ahingĩire. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ndahoyaga Ngai nyũmba, nĩ kũrĩ hĩndĩ ndahoyaga Ngai maũndũ maya mothe, ciana, mũtumia, mũthuri, you know, nĩ kũrĩ hĩndĩ ndaturagia andũ ngera Ngai ingĩkona kanya ga gwĩka ũndũ ũyũ na ũndũ ũyũ na ũndũ ũyũ nĩ ngagũcokeria ngatho. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa TBT, arĩ mũthenya wa kũririkana maũndũ marĩa manahĩtũka. No wega onawe ũririkane mahoya wanahoya na Ngai agĩcoka agĩgũcokeria, mahoya wanehinga na Ngai agĩcoka agĩkũhingĩria. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mũndũ waugire rĩmwe na rĩmwe nĩ twĩkoraga tũriganĩirwo gũkorwo atĩ ona mũtũrĩre ũyũ tũratũra nĩ kũrĩ hĩndĩ twahoete. Ona hau wĩikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ ya ũkorwo nĩ kũrĩ hĩndĩ waikĩtie ihoya kũrĩ Ngai witũ, na koguo tũkĩririkana maũndũ ma nahau gatene, ndũikare thĩ mwana witũ, ndwambie kũririkana kũrĩa Ngai akũrutĩte, rũgendo rũrĩa Ngai akũrehete, amwe aitũ nginyagia kagasi ga kũruga yarĩ prayer item. Na koguo no wega ũcokerie Ngai ngatho na ũmenye atĩ ona maũndũ marĩa ũrahoya no magakinyanĩra, amu Ngai witũ nĩ Ngai wĩiguaga na agacokia mahoya. Nĩ ngwenda kũrũria ciugo icio atĩ nĩ Ngai wĩiguaga na agacokia mahoya. Na ũtwarithie kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩa kwa SMS nĩ 22989 rodumwe na 0722000720 kũrĩ mwena wa Facebook nĩ Inoro FM. Thank you so much. Na ikiraka rĩrĩ ritũ rĩa mbere nĩ tũkwamba kũhanyũka kũrĩa mwena wa Mwea, no tũtanamba gũthiĩ mũciĩ ũcio reke tũkũririkanie o nawe tũtanahanyũka Mwea ndũkariganĩrwo nĩ kũhanyũka kwa Rembesha, ndũkariganĩrwo nĩ gũcera kwa Rembesha tondũ tũrĩ na mbia na tũrĩ na ciringi 10,000 ithaa ritũ rĩa mbere, tũrĩ na 10,000 ithaa rĩa kerĩ. Tũkwĩraga kwa Rembesha maisha nĩ gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maku mũthikĩrĩria nĩ twahota gũkorwo tũgĩkũnyitĩrĩra, na korwo tũtigũkũnyitĩrĩra igana kwa igana nĩ
twahota gukorwo tukioya tu gacunjĩ ona korwo ni 10%, 20%, 30%, na ũrĩa ũgĩkĩhotanagira milioni 3 ri ucio guona atari 98%. Kwa kuingira kwa Rembesha ni twerekeire kuingira weekend, rucio ni Friday, muthenya wa Saturday ni tugakona milioni 3, muthenya wa Sunday turi na milioni 1.5, na muthenya wa umuthi kuri na milioni 1 thiini wa hagaria. Thursday kukuririkania ahotani ni ere 500,000 na we warahuka rucini rwa umuthi na wona kiroko kiega ni favor nene muno Ngai akuhete. Ona ithuĩ rucini rwa umuthi Ngai ni atuhete eno favor, na tokorwo favor ya kwihotanira umuthi ri imwena waku, you never know uria wagereire gwika ni vouchers iria ukoretwo ukigura cirurumure na ciringi 100 tu kuria gwa 5241 account Inoro. Na wona waeka ũguo watũma ciringi 100 ni ati ni gukorwo kiamukira ciringi 10,000 akahinda gatari kuraya. Paybill ni 525241. Inoro shesheni hakuhe nawe. Yes. Ndukariganirwo tukiria hau tugukwite tuguthie kuria mucii wa kuria Mwea na tukiri na Reverend Father. Karibu sana Reverend Father. Asante sana wajiru ito rucine. Gutire na uruturiaga turi na wakarura. Mwena thayo. Turi na thayo wa Ngai na gikeno. Ucio ni Ngai mwega na mutugi tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie mahinda mothe. Nenda wa Yesu roka na njira ya Maria. Ni Ngai mwega kugeithia wakarura rucine nake umugeithie muno rucine ruru. Ndageithika muno mutungatiri. Gumuno gushikuri Ngai, karibu sana. Amen. Karibu. Asante sana. Nende acokeria Ngai gatho rucine ruru ndu wa gukorwo ya tuhete ni humu na agacoka agatwarahura na agatuhe muthenya mweru. Niguo twakimucokeria ngatho. Niguo rago tumucokageria ngatho hingo ciothe. Ni akamagegania na gutiri Ngai ungi take. Amen. Iguru ria maundu mothe. Rucini rwega wajiro na akarwerekeje kanya gaka nigetha ngeithie muthikiriria wa Inoro FM. Na ndimunyite ugeni rucini ruru nigetha tuyote guthie mbere ya Ngai twiharirie. Ni njitagwo Reverend Father Patrick wa Werwa Njoroge kuma Charismatic Catholic Church Irinyaga Diocese guku mwena wa Mwea ifa, na ngacokeria Ngai ngatho muno ni tondu wa kiho kia muoyo rucini ruru. Ndienda tuthie mbere ya Ngai nigetha tumucokerie ngatho na tugathe ritwa riake na tuge ni agirire. Na mbere tuthiete mbere ya Ngai ni gwenda tugie na kiugo gikuhi muno gia kwihariria thiini wa Roma 13 tuguthoma kiugo 13 11 tuthoma 12 13. Maandiko maratwira ati hamwe na uguo inyuĩ nĩ mũĩ wega nĩ mahinda marĩkũ maya tũrĩ. Ingo nĩ nginyu mũkĩre mũtige gũkoma, amu rĩu ũhonokio witũ wĩ hakuhĩ gũkĩra rĩrĩa twetereire kana twetĩkĩrie. Ũtukũ wĩ hakuhĩ gũthira naguo mũthenya ũkinye. Rekei twĩyaũre maũndũ ma nduma, twĩhumbe indo cia mbara cia ũtheri. Rekei tũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire gwĩkĩrwo nayo ũtheri-inĩ. Nĩtũtigei na maruga ma wagani na ũrĩu, ciĩko cia ũrathoni, gũtharia mbara na kũiguanĩra ũiru. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Rũcinĩ rwega mũthikĩria wa Inoro FM na wothe arathikĩrĩria rũcinĩ rũrũ kũrĩa guothe ũrĩ. Tutathiĩte na mbere na kũhoya kana tutambĩrĩirie mahoya rũcinĩ rwega nĩ tũraririkanio atĩ nĩ wega tũgĩage na njĩra ya gũikara na wega. Nĩamu mahinda maya tũrĩ nĩ mahinda maritũ. Mũthuuri Paulo akĩaria na Aroma nĩ augire atĩ nĩtũĩ wega maya nĩ mahinda maritũ tũrĩ, atĩ na hinda nĩ ikinyu rĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũtagũkoma. Ũguo nĩ ta kuuga tũkorwo twĩiguĩte mahinda marĩ mothe, tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũreka mĩarĩrie-inĩ itũ, mĩĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ ona gwĩciria gwitũ. Nĩamu ũhonokio witũ wĩ hakuhĩ gũkira kana gũkĩra
kana gukira riria twetereire mahinda maya nĩ tũrĩa gũkoragwo kũhana andũ aingĩ kana amwe itũ nĩ twakorirwo tũrĩire mũno ũhoro-inĩ wa thimũ na makĩria ũhoro wa mitandao na ndũĩ itatene kana mahinda marĩ ho thutha rĩrĩa andũ makoragwo meimĩte mũno mahoya-inĩ kwĩna gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa andũ tũkoretwo tũrĩire kũu tũkariganĩrwo nĩ mahoya tũkariganĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ twakomire nake shaitani rĩu akachukua usukani tukasahau jinsi ambavyo tunastahili kuishi nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩte mũno tũkorwo tũiguĩte mũno tondũ nĩ matukũ marĩa maritũ mũno na nĩ wega gũkorwo twĩharĩrĩirie gũcoka kwa mwonokia witũ Yesu Kristo no kĩo mũthure Paulo atwĩra twĩyaũre maũndũ ma nduma na twĩhumbe indo cia mbara na ĩmwe ya indo icio cia mbara nĩ mahoya marĩa tũrenda kũingĩra harĩ mo rũcinĩ rũrũ twĩhumbe mahoya macio kana twĩhumbe matharaita macio ma mbara nĩgetha tũhote gũtoria shaitani o ta ũrĩa twĩrĩtwo thĩinĩ wa Efeso 6 kwanjia hau 10 ũhoro wa indo cia mbara iria iheanagwo nĩ Ngai nĩ ngũhoya mũno nĩgetha Ngai atũteithie rũcinĩ rwega nĩgetha maũndũ marĩa twagweterwo rũcinĩ rũrũ marĩa twagĩrĩirwo gũthengia megiĩ maruga ma nduma ũrĩu ciĩko cia ũrathoni ũtharia mbara na kũiguanĩra wĩri na maũndũ mangĩ maingĩ mathenge harĩ ithuĩ tũkĩoha rũcinĩ rũrũ tũrie Ngai witũ atũteithie mũno nĩgetha tũhote kũmathengia na twĩhumbe matharaita ma mbara marĩa maheanagwo nĩ Ngai nĩgetha tũhote gũtoria ũrĩa mũũru Ngai witũ atũrathima mũno na twĩke wega tũkĩharĩria tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya o ũmwe witũ akĩharĩria tũkĩhoya nĩgetha Ngai atũteithie na atũtongorie tũhote kwĩhumba maũndũ macio na tũkorwo tũtongoretio nĩwe Ngai atũrathime ona twĩke wega rekei twĩharĩrie tũhoe na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru nĩgũtuĩke guo Mũthamaki mwega Ngai ithe wa kĩgongona ndanyiha mũno mbere yaku rũcinĩ rũrũ rwega mbere ngĩcokia ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo ngĩkwambararia na ngĩgũkumia Mũthamaki mwega nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we nĩwe Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Isaka na Jakubu Ngai wa maithe maitũ ona Ngai wa mwathani witũ Yesu Kristo we nĩwe Ngai ũyũ wombire indo ciothe ũkĩũmba igũrũ na thĩ na ũkĩũmba mũndũ na mũhiano waku ona ũkĩmũhumba mũhuro wa riũa nĩgetha atuĩke wa kũroraga indo icio ona ũgĩtuĩka wa kũmũhe rũtha rũnene mũno na kũmuongerera hinya wa kuongerereka ona gũciarana Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ tũkũheaga gĩtĩo na tũgagũcokagĩria ngatho mũno nĩ tondũ we nĩ wĩkaga magegania na nĩ tũiguaga na nĩ twendete Mwathani ndĩambararia rĩtwa rĩaku Mwathani na ngauga nĩ wagĩrĩire Mũthamaki mwega ndĩrauga nĩ wagĩrĩire Ngai witũ wa matu-inĩ tondũ nĩ ũtwĩkagĩra maũndũ manene Ngai witũ wa matu-inĩ amũkĩra ngumo na ũgoci kuma ngoro-inĩ yakwa na makĩria mahinda maya Mwathani twanyitana hamwe na mũthikĩrĩria wa Inooro FM hamwe na arĩa othe matũthikĩrĩirie rũcinĩ rũrũ rwega Ngai witũ wa matu-inĩ tũgĩcokia ngatho na kwambararia rĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo ũgatwarahũra Mwathani ũgatũhe mũthenya mwerũ Ngai witũ ũgatũcokeria mĩhũmũ na nokĩo tũrambaragia rĩtwa rĩaku na tũkarĩgatha nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ wega Ngai witũ amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ wega Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire nĩ wega Ngai witũ wa matu-inĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka Mwathani no gũcokeria ngatho nĩ tũrauga nĩ wega Mwathani tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe Mũthamaki mwega nĩ tũrauga nĩ wega Mwathani tondũ wa kanya gaka watũhe nĩgetha tũgũcokerie ngatho atĩ twĩna mĩbango na twĩna mĩhũmũ Mwathani nĩ amu nĩ kũrĩ amwe aitũ rũcinĩ rũrũ rwega makaraigua mĩĩrĩ yao wega Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai witũ wa matu-inĩ amwe aitũ Mwathani marathiĩ na mbere na gũthumbũrwo nĩ mĩĩrĩ me mathibitarĩ-inĩ rũcinĩ rũrũ ona angĩ marĩ mĩciĩ Mwathani we Ngai ũtũũraga muoyo ndanetĩria ũhonio waku rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ hau Ngai witũ wa matu-inĩ makomete gĩtanda-inĩ Mwathani ona angĩ Mwathani matigakoma toro nĩ tondũ wa makoretwo magĩthumbũka Mwathani ndametĩria favor na grace yaku rũcinĩ rwega Mwathani mamũkĩre ũhonio waku Ngai witũ wa kĩgongona maririkane no meke wega Ngai witũ wa matu-inĩ na marĩkia kũhona Ngai witũ wa matu-inĩ maririkanie gũcokia ngatho nĩ tondũ Ngai witũ wa matu-inĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe o ta ũrĩa maandĩko matwĩraga wega atĩrĩrĩ atĩ Ngai witũ wa matu-inĩ arĩa marĩkirie kũhonio mangũrĩ ũmwe no waririkane gũcokia ngatho Mwathani ĩkĩra Ngai witũ wa matu-inĩ ngoro itũ ya gũcokia ngatho nĩ tondũ maingĩ Mwathani ũtwĩkagĩra tũkariganĩrwo gũcokia ngatho nĩ kũrĩ Ngai witũ wa matu-inĩ rũcinĩ rũrũ rwega Mũthamaki mwega matareire Ngai witũ wa matu-inĩ mena thayũ thĩinĩ wa ihiko ciao kana thĩinĩ wa mĩciĩ yao maraire makĩrũa maraire magĩturugana Ngai witũ wa matu-inĩ Mwathani ndagũthaitha Ngai witũ wa matu-inĩ ũmahe thayũ rũcinĩ rũrũ ũmahe ngoro ya kũũmĩrĩria Ngai witũ wa matu-inĩ na gũkirĩrĩria na makĩria gũcokanwo Mwathani kũhanĩra na kũigua
kuiguanira tha mwathani ona guthikaniria na njira nene muthamaki mwega ndetia tha thiini wa iko icio mwathani ndetia kuiguana mwathani thiini wa mĩciĩ itu muthuri na mutumia maiguana mwathani na ciana ngai hamwe ngai itwa matine na aria akũrũ na ciana cia ngenge ngai itwa matuini na nigetha iko ciothe mwathani turaikara tuikare twi thiini waku mwathani tukwende muno tukumenya na tugutungatire na njira ĩrĩa yagĩrĩire ndagũthaitha mwathani ndũgatutige na ndũgatũrekererie tuiguagĩre tha mwathani ũgĩtwĩkaga wega hingo ciothe mwathani na nigetha mwathani tũthiĩ na mbere na gũtũra bũrũri ũyũ watũheire mwathani twĩna thayũ tuiguanĩte na tũnyitanĩte moko na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndetia thayũ mwathani thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya mũthamaki mwega tũkĩhora atongoria othe mwathani tũkĩenja na President Ruto mwathani hamwe na mũnyinyi wake Kindiki mwathani ũnyambere mwathani ngai itwa matuinĩ na kũmahe ũũgĩ na ũrĩa umanĩte na kũrĩ we na nigetha rĩrĩa magũtongoria andũ aku mwathani makorwo me thĩinĩ waku ngai hingo ciothe mwathani hamwe na atongoria othe mwathani arĩa maratongoria nyanja itiganĩte ngai itũ wa kĩgongona ũmeke wega mwathani no marathime Jehova ũmeherie ngoro yaku yokoroku mwathani ũmeherie ngoro ya kwĩyenda mwathani na nigetha makũruta wĩra ũcio makũruta kuma ngoro-inĩ ciao Jehova o ta ũrĩa ngai itwa matu-inĩ wa metire no ũkĩmathuna na njĩra ya mwanya na nigetha rĩrĩa ngai itwa matu-inĩ magũtungata makorwo maihũrirwo nĩ wega waku roho waku mũtheru ũkamatongoragia hingo ciothe naguo wega waku mwathani ũgakoragwo hingo ciothe thĩinĩ wao nĩndĩamenya mwathani ũkũigua ihoya ritũ rũcinĩ rũrũ rwega na nĩ ũgũtuĩka wega tondũ nĩ ũtwendete Jehova nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtongoria ngai itwa matu-inĩ andũ aku ũrĩa wendũire Jehova kwĩhoera ndungata ciaku ciothe kũrĩa mwathani iratungata mahinda ma atungatĩri makorwo na mbara nene mwathani nĩ tũkoretwo tũgũkĩrwo na njĩra nene nĩ ũrĩa mũũru na mũcukani mwathani tũgakorwo tũgĩka ciĩko itagũkenia mwathani ndagũthaitha mwathani ũtũiguĩre na tũrĩa twarigikanio rũcinĩ rũrũ twĩhumbe matharaita ma mbara tweherie maũndũ ma nduma tũikare ũtheri-inĩ nĩ amu ngai itũ matu nĩ twagĩte kũmenya ũguo tũgatongoria ndungata ciaku na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire mwathani nĩ tondũ wa mĩtugo itũ ĩtarĩ mĩega mũthamaki mwega ndahoya roho ũcio mũũru ũrothira mwathani ndatomithia roho ũcio rĩtwa-inĩ rĩa Jesu ndaregana na maroho macio makoma katika jina la Yesu mwana wa Mungu ya kwamba wachungaji hatapata roho ya mambo maovu ya kwamba sisi wachungaji tutaishi kwa njia ambayo inafaa mwathani ngai itũ matine tũgitĩre no tũiguĩre tha nĩ tondũ mbara nĩ nene Jehova Ngai tũrũgame na magũrũ maitũ nĩgetha tũgwĩte no tũigue mũthamaki mwega na nĩgetha twĩkare mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire na tũkaragia mĩario ĩrĩa yagĩrĩire na tũgakoragwo na ciĩko iria njega mbere ya andũ na nĩgetha rĩrĩa tũkũrũgama kũhunjia kiugo gĩaku Ngai tũkarute gakiugo kuma ngoro-inĩ citũ atĩ ciĩko iria tũreka nĩcio tũrahunjia mwathani mwega atĩ tũgũtũkie mwana wa Ngai na tũikare ta ũrĩa kwagĩrĩire mũthamaki mwega Paulo nĩ ekĩrirwo kamũigua mwathani o ta ũrĩa tũiguaga thĩinĩ wa 2 Corinthians chapter 12 mũgwanja atĩ ũkĩmwĩkĩra kamũigua kau thĩinĩ wa mwĩrĩ wake wamwĩkĩrire mwathani nĩ ekĩrirwo nĩ mũtũmwa wa Shaitani nĩ tondũ ngai itũ matuire he kĩrĩa endete kũmũbundithia no kũmwĩra wega waku nĩ ũmũriganĩte ndagũthaitha wega waku mwathani ũtũigane rũcinĩ rũrũ rwega na nĩgetha rĩrĩa tũgũtungata atĩ thĩinĩ waku wega mũthamaki mwega nĩ tondũ wa mawega marĩa ũtwĩkĩire mũthenya na tũtingĩriga nĩ gũcokeria ngatho ndagũthaitha mwathani ũtũthikĩrie na njĩra nene nĩ kũrĩ matarĩ gũkũ bũrũri-inĩ me mabũrũri ma nanja mũthamaki maririkane mwathani no marangere ũmagitĩre mwathani no mamenyerere na njĩra nene makĩria mahinda ma kũrakorwo na iringiria nyingĩ cia mũtũrĩre mwathani kwĩna makũmbĩ maingĩ mwathani ngai itũ wa kĩgongona maririkane ũkĩmatongoragia nĩ twaregana na roho wa ikuũ mwathani nĩ tondũ ngai itũ matinĩ gũkorwo twĩrĩkĩte na kũrĩ irio mwathani ciana nini mwathani makĩria mahinda ma mwathani tũrĩ ndagũthaitha mwathani tũririkane no tũiguĩre tha na nĩgetha tũikare tũgwetereire makĩria ma arangĩri o metagĩra rũcinĩ nginya mbere mwathani na gũtongoria ũmwe witũ mwathani ũtũrangĩre no twĩke wega tũtithanie hamwe nawe tũkũigue mwathani maũndũ-inĩ mothe tũkĩhora arĩa marĩ mena na mawathe mũthamaki mwega ũmaiguĩre tha ngai itũ matu-inĩ mũthamaki mwega nĩ kũrĩ magerera mathĩna ngũrani makĩria mahinda ma mũthamaki mwega matarĩ na gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua mũthamaki mwega maririkanie atĩ ngai itũ matu-inĩ na inya ngai itũ matu-inĩ wa gũprovide mũthamaki mwega ndũkareke andũ aku makuĩ nĩ ng'aragu Jehova reke mwathani rĩrĩa mũndũ aumagara rũcinĩ rũrũ rwega gũthiĩ ngai itũ matu-inĩ gũcaria aone mwathani kũringana ũrĩa mwathani ũtwĩrĩte nacio igũta mwathani ndacihoera mwathani cigarũrĩre mũtũrĩre wacio na nĩgetha tũkĩre mwathani twĩtũme ngai itũ matu-inĩ na nĩ mũtũrĩre itũ nĩ ũgũcenjia mũthamaki mwega nĩnjĩtĩkĩtie nĩ ũkũrathima ũmwe witũ mwathani nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega mwathani nĩ ũgũtũrathima rũcinĩ rwega na ũtũtongorie na njĩra nene mũthamaki wa kĩgongona ndohera na ceceni ya Royal Media mwathani yothe mwathani kũrĩa tiganĩte fraternity yothe ngai itũ matu-inĩ ũmarathime ũkĩmekaga wega hamwe na SK Macharia mwathani na mamwitũ gathoni mũthamaki mwega ũmarathime
kurathime ukimekaga wega nĩ wĩra marutaga rũcinĩ na hwaĩ-inĩ na mahinda mothe mũthamaki mwega na kwĩhotha kwao Ngai witũ akĩgongona ndahoera ndungata ici mwathani Ngai witũ amatu-inĩ yatungatwo rũcinĩ rũrũ wega ũthiĩ na mbere na kũmeka wega na kũmatongoria hamwe na othe magũtinda thĩinĩ wa ceceni ĩno mwathani ũmatongorie Ngai witũ amatu-inĩ nĩgetha ũmemerekia wao mwathani ũkinyanĩre na ũthiĩ na mbere Ngai witũ amatu-inĩ na kũgacĩra marigicĩirio nĩ roho waku mũtheru ndaria thakame ya Jesũ igũrũ rĩao ũmarigicĩrie mũthamaki wa kĩgongona na nĩgetha makĩruta wĩra makarutaga marĩ thĩinĩ waku matongoretio nĩ wega waku hingo ciothe Jehova tũkana matiganĩrie mwathani mathikagĩrie magũgwĩta mwathani Ngai witũ amatu-inĩ na ũkamahumba thiri na wega waku hingo ciothe twaria thakame ya Kristo tũtongorie mũthamaki mwega tũkwaria thakame ya Jesũ twanane hamwe na ithuĩ Ngai wa kĩgongona Ngai witũ amatu-inĩ tũririkane no twĩke wega mũthenya wa ũmũthĩ ũtũtongorie tũrĩithie tũmenyerere na ũtũrangĩre na njĩra nene tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ twambanĩrĩrie hamwe nawe maũndũ mothe tũkwĩka mwathani na mĩario yothe tũkwaria Ngai witũ wa kĩgongona ũtũthikĩrĩrie twakũma roho wa ngoma roho wa magongona ma nduma roho wa naingĩra Kenya wa magongona ma nduma moganga nogo ona orogi ona majini yothe nĩ twakaragia rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ andũ aku matikũnyariirwo nĩ ũrĩa mũũru mwathani nĩ twaunanga mĩgongona mothe ma nduma nĩ twaunanga magongona mothe ma ũrĩa mũũru na twetia thakame ya Jesũ citongorie mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa amwe mwathani ũkweheria ikuũ ciothe njĩra-inĩ mwathani na barabara-inĩ citũ gũtirĩ mĩtino mwathani ĩkuoneka mwathani twĩ thĩinĩ waku arĩa mabangĩte gwĩka magongona barabara-inĩ nĩ ũndũ wa andũ aku mwathani nĩ ndaregana na raini icio in the mighty name of Jesus reke thakame ya Jesũ tũtongorie twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire Ngai witũ amatu-inĩ tũthiĩ na njĩra iria ciagĩrĩire tindania na ithuĩ mwathani twagũthaitha ũtũmenyerere ũtũrĩithie na ũtũrangĩre na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho gũtuĩke guo amen amen thengio mũno Father Ngai akũrathime ameni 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 na nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitana na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ rwa TBT nĩ Ngai mwega na tũkamenya Ngai ũyũ mwega ũyũ watũmire iria rĩrĩa inene rĩkĩgarũrũka rĩgĩtiga gũkorwo ũrĩa rĩarĩ rĩgĩtuĩka thĩ nyũmũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona ithuĩ no atuĩke wa gũtũcenjeria maũndũ kabisa amen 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 korwo na ihinda rĩega amen amen mũthenya wa kĩrathimo amen nĩ no kĩgeithanie mũno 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 mwena ũcio wa Mwea nĩngũgeithagia mũno Mwea andũ othe ma Mwea marogeithĩka othe na Kĩrĩnyaga Ngai witũ amatu-inĩ ameke wega na kũrathimwo na njĩra nene na Mũkenya wothe harĩa arĩ na mbere na kwamũkĩra ngeithi citũ na kũrathimwo nĩ Ngai na njĩra nene amen no ririkane gũtũthakĩra rwĩmbo rwa Katholic wĩtagwo Kenya nĩ kanene wa mwarimũ nĩgetha kanani ĩno twaheirwo rĩ nĩ mwathani tũmĩmenyerere nĩgetha twenda mũno nĩ ithuĩ twathũkia twakoroka mũno nĩ ithuĩ twathũkia nĩguo okay asante sana mũgĩtinde wega na ndungata ĩyo ya Ngai menyererwo mũno mũgĩthiĩ na mbere na gũtungata tuko pamoja Ngai witũ aromwĩka wega thank you asante sana rĩu thaa 11 yatigaria ndagĩka 21 karibu mũthikĩrĩria witũ gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe mũciĩ nĩ wa ũtugi na ũtana kũrĩa tũrathiĩ na mbere na kũgoca rĩtwa rĩa Ngai na kwambararia mawĩko make na kũhoya Jehova athiĩ na mbere na gũtũcerera tondũ agũcerera maũndũ matikaraga ũrĩa mararĩ maũndũ no nginya mangĩcenjia Ngai agũcerera maũndũ no nginyagia mangĩerũha Ngai agũcerera maũndũ no nginyagia mangĩhinga prophecy no nginyagia ĩngĩhinga kana ũrĩa Ngai akwĩrĩire no nginyagia maũndũ macio mangĩhinga koguo kenerera Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ na we ũkenaga nĩ ũndũ wa Ngai na ũndũ ũcio wa mwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ ti tũhũ maũndũ macio wera Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ akũririkane ndũnaruta wĩra wa tũhũ tondũ tiga nĩwe gũkorwo na ithuĩ rũcinĩ rũrũ tiga nĩ mahoya na tũtingĩrĩ na wa gũtũruĩrĩra koguo rĩ nĩ tuonete wega na nĩ tuonete tha ciake na gweterera ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere na gweterera hatarĩ na nganja amen amen karibu sana mwarimu N Martin rwĩmbo Kenya
nĩ Kanani. Na tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo kĩa mbere ikereka rĩrĩ ritũ rĩa mbere na gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũkariganĩrwo gũcera kwa Rembesha Maisha tondũ maũndũ nĩ mega na maũndũ no mathiĩte na mbere na kwagĩra. Tũgakwarĩria mũciari wĩ hau, mũciari ũrakĩmenya ciana nĩ irahinga cukuru hivi karibuni, nĩ tũkwenda ũkorwo na mbia cia shopping, nĩ tũkwenda ũkorwo na mbeca cia gũtreat ciana rĩrĩa ciahinga cukuru, nĩ tũkwenda gũkũnyihanyihĩria mũrigo we ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩrĩka mwena-inĩ wa mbeca, tũgakũnengereria mweke wa gũtuĩka mũhotani mũciĩ ũyũ mwega wa Rembesha Maisha. Na tũkwĩraga mũndũ wothe, mũthikĩrĩria wothe no ehotanĩre. Wona wacera kure muci wa Rembesha Maisha no guthi kure mwena wa paybill wikire 52524152 5241 akaunti no Ramon Shirigi gana rimwe macio mangĩ tigire Ngai witũ ũyũ mũthingu na mwega na mwĩhokeku. Kaya kĩrũgĩrĩra rwake moime Misiri magĩthiĩ Kanani bũrũri mũthaka wĩna ũkĩ na iria cieni nduru na irĩma ta igũrũ rĩbata ona thĩ nwe rĩbata. Kenya nĩ Kanani kaya twete mwana maithari mũkagĩthomwo na ithuĩ Kristo erega mwĩ maithe na mũtionaga bũrũri ũyũ wathira ona ithuĩ nĩ twathira tũcoke Misiri tũtwarĩtwo Kanani wahuria na nĩhurie ciakũhuria ciathira mũthenya ũkerĩra nĩtongani ũkarĩra. Igũrũ rĩrĩbata ona thĩ nwe rĩbata thoma wĩra mũnene Ngai akĩmĩharĩria ta kĩganda kĩnene tũigĩtwo tũthũkũme mũcara nĩ igũrũ kĩahara nĩ twahara. Kenya nĩ Kanani kaya twete mwana maithari mũkagĩthomwo na ithuĩ Kristo erega mwĩ maithe na mũtionaga bũrũri ũyũ wathira ona ithuĩ nĩ twathira tũcoke Misiri tũtwarĩtwo Kanani wahuria na nĩhurie ciakũhuria ciathira mũthenya ũkerĩra nĩtongani ũkarĩra. Betito nĩ mwaukia na mũĩ makaimana nĩwe mũheaga mbura ya kĩmera njũĩ ithima cia ng'ara ng'aragu wĩyũkĩre gũkua no tũgũkua Ngai ndendaga irimũ. Kenya nĩ Kanani kaya twete mwana maithari mũkagĩthomwo na ithuĩ Kristo erega mwĩ maithe na mũtionaga bũrũri ũyũ wathira ona ithuĩ nĩ twathira tũcoke Misiri tũtwarĩtwo Kanani wahuria na nĩhurie ciakũhuria ciathira mũthenya ũkerĩra nĩtongani ũkarĩra. Rĩrĩa yoira ya njahe irio ta magai ciaraga twarĩa nda ciaiyũra tũgate tũkĩendagia rũciũ twĩnjara rũhĩ twahanire tũnyoni tũgũkua tũthire na Ngai ndakerira. Kenya nĩ Kanani kaya twete mwana maithari mũkagĩthomwo na ithuĩ Kristo erega mwĩ maithe na mũtionaga bũrũri ũyũ wathira ona ithuĩ nĩ twathira tũcoke Misiri tũtwarĩtwo Kanani wahuria na nĩhurie ciakũhuria ciathira mũthenya ũkerĩra nĩtongani ũkarĩra. Kĩndũ gĩkĩ mwĩtagia tahe kĩndũ kwarĩrie ndũngĩrutwo ndutu ũtarĩ na ihaki korwo nĩ kũrĩ ũrogi no njuge tũrĩa roge
Kesho nesho gai na no mona gatoro. Kenya ne kanani kaya tuete. Mwana maigari mokana namo. Neide Kristo eraga we maidana motionaga. Orario yo wadira. Onaidwe ne twadira. Kesho ke misiri tutware tukademi. Wahuria na ndigwe. Shako huria shabira. Mondenya kerera netonga tukarira. Shesheni ya kwena. Sia igoro no do kamerage atete dere bata ororio yo wadira kanida ne yadira na moyo twedaga torete no tigoro Kenya ne kanadi kaya twete Mwana maigari okana namo Neide Kristo eraga we maida namo tionaga ororio yo wadira onaidwe ne twadira kesho ke misiri tutwane tukademi wahuria na ndigwe shako huria shadira modenya kerera netonga tukarira tugesharia togoria ukana gya kogania twerega kogania eukione haria turi idare gerejira durano tukoganie aturia tumia magetira korori Kenya ne kanani kaya twete Mwana maigari mokana namo Neide Kristo eraga we maida namo tionaga orario yo wadira onaidwe ne twadira kesho ke misiri tutwane tukademi wahuria na ndigwe shako huria shadira modenya kerera netonga tukarira Ugethie America, Britain kana Italy, ugagane guthaka ngai niamatogirie tugetiga kwemena na tunyitane hamwe nikio thungumari ona ithuĩ tũtangĩgĩa Kenya nĩ kanani kaya twete Mwana maigari mokana namo na ithuĩ Kristo eraga we maithe namo tionaga orario yo wadira ona ithuĩ nĩ twadira kesho ke misiri tutwane tukademi Asante sana rwimbo rwega rwa gikatore kiruinitwo ni mwarimu N Martin bururi uyu ni mawathira ona ithue ni twathira ati watuika wa kwenda we mutongoria uhetwo position ni watuika wa kwenda ukahuria na kä å rä å ngä akahuria å rä å ngä aketahä na kä å rä å ngä agetahä indo icio ciothe cia gwä tahä icio tå rageria gwä tahä cingä thira ona må thä na gä tonga tutalia pamoja ni kwaga thayå kwagä a mbara tutalia pamoja ukora waingä ha tutalia pamoja to må thä å kå rä ra ona å cio nake wä na å tongo nake no agå kä rä ra koguo nä wega tå ririkane bå rå ri witå wa Kenya tå hoyagä re bå rå ri witå atongoria itå tå mahoyagä re ngai atuä kage wa kå maheaga kä ndå gä gwä two empathy na gå kä maheaga kä ndå gä gwä two kwenda thayå na ngoro cia kå iguä ra arä a maratongoria atha na gå ikorwo magä kä ra iratå iria cirä na arä a maragä tongoria andå rä a må ndå etä kä ra gwä kä ra kä ratå kä a mwenzake ndigwä ciria no å mwä ke å ru tondå nä å rakä menya kä rä a kä ngä korwo gä gä thiä na mbere koguo rå cinä rwega bå rå ri witå ngai atå hete tå gacokia ngatho nä thayå å yå atå hete na tå kahoya atä ngai witå no agå thiä na mbere na kå rathima o må kenya harä a arä ona å rä a wä nja wa bå rå ri Mungu akubariki na akupende zaidi ngwiciria rwimbo rũu in short rũraiga weka wega nĩ weweika na rũgacoka rũkaiga kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩ akagetha na ũguo nĩguo gũkoragwo kũhana hatarĩ na nganja atĩ mũndũ rĩmwe nĩ arĩaga maciaro ma magetha make
Tondu Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ gũtikĩrĩ hĩndĩ ũngĩhanda biribiri ũgĩkĩgetha macungwa. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Thursday TBT mweri 20 mweri wa 3 mwaka wa 2025 tũkĩingĩra thĩinĩ wa kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. No nyende arĩ mũthenya wa kũririkana maũndũ marĩa hihi mũndũ anagerera. Ngũririkania mũthikĩrĩria wa Ino FM no wega rimwe na rimwe kwaga gũtindĩrĩra maũndũ marĩa managuraria ngoro yaku. Nĩ wega rimwe na rimwe kũreka maũndũ marĩa hihi wanahĩtũkĩra mathiĩ na mabuĩrie amu Ngai nĩ areka ũndũ mwega na ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na ndĩraria ciugo icio no ngoreirie Isaiah 43 thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai itheru, thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah 40 netatũ kamuhari ga 18 na ga 19 Biblia igatĩrĩrĩ Mwathani arakiuga atĩrĩrĩ, tigai kũririkana o maũndũ marĩa mekĩkire tene ona kana gwĩciria marĩa marĩ kuo tene. Eterera wone ũndũ ũngĩ mwerũ ũrĩa ngwĩka ona rĩu rĩ nĩ ndĩrawĩka. Nĩ ũkũhota kuona atĩrĩrĩ nĩ ngũthondeka barabara kũrĩa werũ-inĩ na ndume njũĩ igie kũu. Mwathani araiga tigagai kũririkana maũndũ marĩa mekĩkire tene. Na rĩmwe na rĩmwe nĩ tũtũraga ruo-inĩ rwekĩkire tene. Rĩmwe na rĩmwe nĩ tũtũraga kũgwa-inĩ kũrĩa twanagwa, gũtihio twanatihio, kũmenwo twanamenwo, matharau twekirwo handũ ona kana hihi kũrĩa watũraga, kũrĩa andũ matũragia rũgano. Rĩrĩa ndatũraga gwa tata witũ, rĩrĩa ndatũraga gwa sister yakwa, kũrĩa ndandĩkĩtwo, ũgakorwo atĩ meciria maku matũragia maũndũ marĩa moru. Kiugo Ngai kĩratwĩra tigagai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũku amu niĩ Ngai nĩ ngũkorwo ngĩka ũndũ mwega. Na kũrĩ mũndũ mũthenya ũmwe wanjarĩirie akĩnjĩra wakanura mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũka arie haha na arie na njĩra itherũ tũtheke mũno makĩria. Angĩcokera ũndũ ũcio hihi no ũtheke rita rĩmwe na angĩcokera rĩa gatatũ ndũngĩtheka. No maruo marĩa wanagerera rĩmwe nĩ ũririkanaga ũkarĩra rĩa mbere, ũkaririkana ũkarĩra rĩa kerĩ. Ona thaa ici kũrĩ andũ mararirikana maũndũ marĩa managerera makarĩra, ũndũ ũcio ũgatũrwo marĩragia o ta ũrĩa mũndũ atangĩgũthekia maita merĩ na kaũndũ aigĩte. Ũguo noguo ngwenda gũkwĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tiga kũririkana ruo wanagerera, tiga kũririkana kũgwa wanagwa, tiga kũririkana gũtihio wanatihio, tondũ maũndũ macio Jehova araiga nĩ ngwĩka ũndũ mwerũ. Na ũndũ mwerũ nĩ ũrĩkũ? Ũndũ mwerũ nĩ ũyũ areka kwĩ Jabezu, akariganĩrwo nĩ ruo rwake, akamwĩka wega na akamwaramĩria mĩhaka. Ũndũ mwerũ nĩ ũyũ areka kwĩ Hana na mũndũ gwĩtwo Elikana, agatũma atuĩke nyina wa Samueli mũthĩnjĩri Ngai. Ũndũ mwerũ nĩ ũyũ areka kwĩ mũndũ gwĩtwo Sara, akamũhe mwana. Ũndũ mwerũ nĩ ũyũ areka kwĩ Naomi, mũndũ gwĩtwo Ruth, ona marĩkĩtie gũte athuri ao, Ngai akamarĩha kĩndũ na kĩngĩ. Na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, we wĩ rungu rwa mũgambo wakwa, tiga nĩ ng'ania ndingĩarwarire, tiga nĩ ng'ania biacara yakwa ndingĩaharire, tiga nĩ ng'ania andigire na ciana ici, rĩu mũtũrĩre wakwa ũngĩrĩ mwega. Niĩ ndĩ haha gũkũririkania tu ta mũgambo wa Ngai atĩ tiga kũririkana maũndũ macio mahĩtũkĩte amu Ngai witũ nĩ egũkorwo agĩka maũndũ ma magegania. Biblia ĩrauga atĩ nĩ ngũtura njĩra werũ-inĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ ngwĩka maũndũ marĩa matangĩhota gwĩkĩka. Nĩ ngũtura njĩra kũu werũ-inĩ. Kũu werũ-inĩ nĩkuo ngũkũheithĩria gĩtĩo, kũu werũ-inĩ nĩkuo ngũkũheithĩria riri, kũu werũ-inĩ nokuo gũgũtũma andũ maige ti therũ mũndũ ũyũ ararĩ na Ngai. Na rĩkorwo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wareka ngoro yaku ihone, no menya atĩ gũtirĩ ũndũ wanaima Ngai na thutha. Reke ngũririkanie ũguo, ithuĩ tũkoragwo nĩ maũndũ hi na hi, no Ngai witũ akoragwo amoĩ mothe. Na koguo tiga maũndũ macio mahĩtũkire mahĩtũke na wĩre Ngai nĩ njũthĩrĩirie maũndũ marĩa merũ ũkũnjĩkĩra, nĩ njũthĩrĩirie ikĩro iria njerũ Ngai ũkũndwara, nĩ njũthĩrĩirie riri mwerũ ũkũnengera, tondũ we ndũrĩ mũndũ wa thĩ ũhenanie. God is not a man to lie. Auga nĩ egwĩka maũndũ merũ, nĩ ekũmeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Waikara mũcũthĩrĩirie na nĩ ũkũmona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen, amen. Na kiugo kiu giatukinyithia riu thaa 11 tigarĩtie ndagĩka 6. Thaa 11 yatigario ndagĩka 6 tu. Ngatho cia mwanya ũgĩthiĩ na mbere na gũcera kwa Rembesha Maisha. Utikwenda kũriganĩrwo nĩwe na gũgĩkwĩra ndagĩka nini mũno nĩgetha tũkorwo tũgetha mũhotani witũ wa mbere mũthenya ũyũ mwega ũrĩa tu wagĩrĩire gwĩka na ũrĩa wagĩrĩire kũrũmĩrĩra. No mũtaratara mũhũthũ mũno wa kũgũra voucher yaku ya kũgũra tigiti, mũtaratara wa gũtũma igana
rimwe kuri paybill number ya 525241 account ugekira kiugo Inoro. Ririkana atiriri, o uria wina vouchers nyingi, o uria wina tigiti muingi, o uria ureruhia tigiti waku, o uria urathi na mbere na kururumura tigiti ucio uragurite muthenya wa ira kana ukugurite githaa kiu kingi, ririkana noguo mieke ya kwihotanira ithia na mbere na kuongerereka. Ciringi 10,000 rucini rwega ni mbeca ungihota gukorwo ugika 1 2 3 nacio, na ciringi 500 iria we ungihotanira githaa kia hagaria ri kuma thinacara nginya thaa 4 cia rucini kuna milioni 1 iria gukorwo ikigayanio hari ahotani eri. Weri we niwe wagia gukorwo ukioya ikinya riria riagiriire ria kwigurira tigiti waku. Hihi ni ugurite tigiti kana wetereire ki? Paybill number ya 525241 account ikira kiugo Inoro na weterere uhurirwo thimu ya kwirwa atiriri ni wehotanira besha muthenya uyu mwega TBT ino njega. Ndagika inya tu cihande thaa 11 cia rucini. Geto Wanjiro wa Fausto ni nani Geto wa Karura wanyu tuno tugukiukiuga turiganirwo maundu ma tene, riganirwo ni maundu mairia wanathaka kana maita maria Wanjiro mundu agiuga ati ni ndirageretie ira ni no ngwirogerie muthenya wa umuthi no gerie o ringi beru tondu Ngai witu ni agwika wega wacira kure muci wa rembesha maisha kure kwa 525241 ciringi 10,000 cigwetereire na ni wagithio ni Reverend Father mesalimika sana wa Patrick Waberu kuma Catholic ya Kirinyaga, Diocese ya Kirinyaga, Charismatic Catholic Church Kirinyaga. Njire mitaboine muno makiria Aikaria gitaro ginya mutaro daragwa ginya maragwa othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Thank you so much. Akoria kwa 22989 ugithie na mbere na gutuma ndumiriri rucini rwega Gitawa Magogo na gasheri nito wakuona Njoroge mtetezi kuma kia Mutigo gaithika. Asante sana Reverend Deacon gashahi wa AIPC Rogai na Ikuru. Onaweka ni dansa rucini rwega Duro wa Jogu Ekoria Kirinyaga. Onawaka gori kuma mushi wa watu kana MC Boro Ebeneza. Thank you so much wekora mwena wa Uthiru. Onaedoke gaithike muno Jogu na wa Rachel wekora mwena wa Kadara Rugogo rwa Mashani wasalimie wote. Ona emurata wetagwo etagwo ati oyo wa Fraji Malimali wa Kikope Gilgil na Simon Maina baba koi wa thereruko mushi wa Gatito wakiuga mitaboni miega na muragitwa mukira wega muikari wa Nyeri gaithika rucini. Hashini Junior Mekuri mwena wa 22989 ni guthuke kure mwena wa Facebook ya Inoro FM. Wewe kinyeti mushi ucio wotuginotana page-ini itu we ni wendeda ukoro gitabra rucini ruru rwega we utharatura ni warahukire no gekira mutambo wa Inoro na betie na mundu ogwitwa Benjamin Nyaforo oruga good morning kuma mwena wa Nairobi mu mitambo-ini muno makiria Muriuki wa Nyamatamu Butchery ukajira Nyamatamu twi mitambo-ini muno makiria gona mundu gwitwa Mwaniki wa Hana ni ndakuona Degwa wa Nyandarua ona wege ithikoro ndumu na mundu gwitwa Kariuki Mushofi. Thank you Amos wa Githugo, thank you so much. Mundu gwitwa Kezie Gitao ona we ndakuona mama ke celeb ni ndakuona na riothe marathi nabri na gutwandikira kutukira kure kwa Inoro FM agiwa mwero murathima na aramwika maundu mamagegania na aramwenda muno makiria. Amen. Nawe ora eretia TBT
ndugakiriganirwo ni tugukorwo tugiguthakira ikereka riri ithaa riri ritu ria keri no riu ni ciarikia kwihanda wega thaa 11 cia rucini ni wega tungiamba tuikiria tu hanini tugicokereria nigetha tukihurire muhotani witu wa ikereka ria mbere uyu wehotanira ciringi 10,000 kuma kwa Rembesha Maisha ni arikitie gwika uria kwagireire na nikiahotanira 10,000 tondu ni arikitie gutuma igana ria kerimwe kuri pay bill number ya 525241 tugakimwira congratulations ni undu wa gukorwo wi muhotani witu ona uria ungi ukwihotanira mbere ya thinacara cia rucini congratulations kwoguo Francis ni twakena ni undu wawe gukorwo gitwika muhotani witu wa mbere umuthi muthenya uyu mwega no ni tugukorwo na wa keri na Francis ni tugukuhurira thimu namba yaku irikite na 00 gimenyaga kana tugikimenyaga ati ona hagaria team mokaga mena mururumo munene muno makiria riria timu ino maigira kuma thinacara nginya thaa cia rucini ni mokaga na ndeto njega na makoo magikumenyithia maingĩ muno maria makoretwo magithie na mbere bururi-ini na maundu mangi mega na kirira kiega tugakorwo tukiamukira na ndugakiriganwo nginya kuma kuri ageni aria tukoragwo nao githakia hagaria koguo ciringi 500 times 2 ni ahotani eri o mundu ciake 5 iyo ti milioni ni thaa 11 cia rucini tutikingira ithaa ria keri ina dakika cigana wa Karura thaa 11 na dakika 1 asante Mugeni motare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Good morning Jeff. Good morning Wakarura and Wajiro wa Fausto. Tuko salama. Mwithayo. Muno. Ni kuroka. Yes. Ota mutugo. Riu muthi ni Thursday. Muthi ni Thursday. Na riu weekend ni yakuhiriria. Na ni ndoka gukwariria ciigie mbeca hanini. Gicoke mwena uria ungi. Nigetha ukirore magatheti. Na gukiri na kirero kiingi muno. Kuma kuri arutani. Kuma kuri andu megwitwo maabitha borithi. He maabitha borithi ndakua rucini. Eguthia hau Muthaiga police station na ni ahe horo ndamuiguira tha muno tamenya matira mararuta mbeca ciao muhuko mathie kurigitwo mundu angirwara no arutire mbia ciake muhuko insurance ira makoragwo na andu ndimarũgamagĩrĩra oro na hanini marero kwina thire na ni marengagwo of course ni atiriri nduraiguire ndagĩtarĩ Kenyatta arakuire thiete thibitari akarihio 300 SHA ikirutanĩria biũ ikamũrehera 30,000 inewe icio nĩ tũkwaria thaa thinacara cia rũcinĩ reke twĩre mũthikĩrĩria horo wa mbeca iria twĩnacio mũthĩ nĩ ciringi 500 ndamenya wewe wĩna ciaku 10 nigetha nani nyambe ngicoke mwena uria ungi niguo thengi muno Jeff na twina Francis Francis ni watwambiriria Francis ni mundu mwega ni mundu wathikire mwamwira aroke rucini na aroka niraingira kana niraingira ni sawa ona ni amia Yes. Ya kura Naivasha. Hello. Francis. Hello. We mwega rucini? Ndi mwega. Turagwita kuma kwa Inoro. Ucio etagwo Thank you very much. Jeff Kuria mwenyewe mena Wajiro wa Fausto na wa Karura. Ndakigwa ni Jeff na thauti iyo. Riu witagwo Francis yo. Mwangi. Francis Mwangi. We mwena uriku wa Kenya? Ni mwena wa guku Kandara. Kandara? Wikaga atia kukana no mawira? No kuri mango ugu. Ni. Na thitu gotombe tugwethere mbeca cia mbegu na cia gathumu kidogo wibange kuria kwa Rembesha Maisha o gietagirira mbia iria ingi nyingi igugiuka nigukiuga Ngai anenehe urathimwo muno amina na ugitinde wega. God bless you my brother. Amen. Asante.
Thank you. Amo. Tidawega Francis. Ira turahurire mutumia ungireke ngwira araturehire iguru. Wako. Ahari wako siro. We. Tira ateo. Tanyo nyok tusio. We, jamu mura recordire. Ai. Reke ngwira. Kwa system ine. Ndori tuone hinya. Tidaiwega wakarura wira cio. Thank you. Noni aracokire gwitikia. Of course. Finally. Ndakirorire ka message. Oh. Edi. Ndakore shingira mara moja. Tidaiwega. Thank you muno. Asante sana. Okay. Francis, congratulations na ni wamukira hotani waku wa ciringi 10,000 gikeno na nitwakena ni undu wawe gukorwo ri muhotani witu ona ria gukorwo ri muhotani witu wa keri onake no tugukenerera hotani wake na uhotani ucio urotwika wa kumuteithia no ukorwo ri kirathimo hariwe tugakiririkana Jeff ni agwakigwa ni akiuga atiriri mena 500 na mena 500 kogwo shera kwa rembesha muthikiriria witu na voucher yaku ririkana utari na voucher kana utaigirite kwa rembesha we gutiri undu ungihotanira haha hatiri bata watuhenanie hatiri bata watushuga koti ni wega tukwire ma ona mundu ta Francis ona mundu ta Lydia ona mundu ta Naomi wihotanire guku muci wathereruka kiumia giki onake kana aya othe no ikinya ria mbere ria kugura tigiti na mwana wathi kure mwena wa 525241 akaunti no amount igana rimwe ni gukorwa ati ni wagura tigiti waku muthenya wa umuthi na wona wagura tigiti waku ni ati tugietha muhotani wa keri ya ukorwo we ni betu gukorwo tugietha no ririkane otaguo wanjiru akorwo akiuga ni ati Jeff na Nyox makiri na mbeca ingi megukoro maikunegereria na koguo no wega wigire maita maingi uri ungihotithio na kukungi na guri gwiraga gwatigira Ngai to ni mwihokeku. Thank you. Karibu sana ND Gethuka ni request na tuguthaka back to back ND Gethuka na rwimbo rwa mundu ugwitwo akisema atakubariki Jamai Mathiongo mutu requestete na hemurato gwititie rwimbo kondo kanyeni we urathie na mbere na Maria Mihango ndugakiriganirwo mucini wa thereruka TBT mathaa meri mega tugithereruka umuthi tukiigwa kiugo kia Ngai o undu mwe na kurathimwo ni Ngai rucini ruru tukauga sisi ni wale waliobarikiwa na Mungu. Na 11 riu na dakika 7 Sokeria gature nyumba yaku papa. Sokeria gature nyumba yaku papa koro antigua urekana papa urekahe agu sokeria gature nyumba yaku papa
na baba uweka nagucokeria gature nyumba yaku baba koro wanjigua uweka na baba uweka nagucokeria gature nyumba yaku baba. Uwekana papa, uweka nagucokeria gature nyumba yaku baba koro wanjigua uwekana papa, uweka nagucokeria gature nyumba yaku baba. Oro FM, shesheni yaku we. Samueli atulire o nyumba-ini ya Jehova akona gwetha magiare ya Jehova eturira akeragwo wothe uria egũitĩrĩria maguta ta Saũlũ na mũrũ wa Jesi Daudi koro wanjigua uwekana baba uweka nagucokeria gature nyumba yaku baba koro wanjigua uwekana baba uweka nagucokeria gature nyumba yaku baba. Uwekana papa, uweka nagucokeria gature nyumba yaku baba koro wanjigua uwekana papa, uweka nagucokeria gature nyumba yaku baba koro wanjigua uwekana papa, uweka nagucokeria gature nyumba yaku baba. Oro FM, shesheni yaku we. Kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Rwimbo rwitagwo Mwenye Baraka akisema atakubariki hakuna atakayezuia. Ni uhoro wa ma. Thengi muno Jemai Mathiongo. TBT njega rucini rwa umuthi. TBT itakuraga Ngai agiuga ni agukurathima na mani agukurathima ona o kana o agikiuga ndui kura andu mari kiundu giki kia we ndukagea we kwanyu baba wanyu mami wanyu shosho wanyu guka wanyu your brothers mako magikuyu jaji na maitho mandu na magiku jaji na mwishiriria wa mundu no ni horo mwega ni atiriri ate walisema hutawai no Ngai augaga utakuwa na utaweza. Ni kwa rushini rwa umuthi God is good all the time and all the time. Ngai akoragwo ari mwega tondu na manama ugo niguo akoragwo atarie kwa akisema atakubariki hakuna atakayezuia. Amen amen muno. Toni kwina andu angi ningi maikoragwo na mutugo wa kuhingira andu aria angi mirango. Makona tayari tewahinga mirango ene kuhingika. Lakini akisema atakubariki hakuna atakayezuia. Ngai agiuga urithiaga na ndege na ndege na thaici nduri nginya muithikiri nduri nginya na wheelbarrow ni uguthie na agiuga handu hana niho gukorwo ihinda irina hau niho gukorwo uri wetha andu aria me hau ni marenda kana matirenda ni kuri ndiu kana ciru wana korati we ona Ngai ni akuheka mugunda kega ni wanjia kurima andu mari kurigiceirie makona ndurabatara gukorwo wi hau akisema atakubariki hakuna atakayezuia. Akisema atakupa mume atakupa mke hata katika umri wako wa uzee. Kaundu kau ni kega muno makiria gatumaga mundu amenye ati ona horo wa ukigia mundu ki mucere ona kuri andu mekagira especially atumia niyo mekagirwo guoya muno especially na thuria metagwo toxic husbands ni ukuigwa mutumia akirwo wina ciana 4 wina ciana 3 ukoretwo tu ukidependera onie ingigutiga no ngikwenda tugitigana we ona ndiuwiro ngitura atia no ngigitura atia ruo rurio ngitungana na ruo kuri andu na meraga andu straight to their faces agakwira oguo na agagiguturithia muno no agakiriganirwa atiriri ati Ngai niwe uheanaga na Ngai aheana gutiri ungiuga aca koguo ri angikorwo wana heo ciugo ta icio maybe uhetwo maybe uhetwo ginyagia ciugo ni your brothers tu ginya kuri relatives very toxic kuri andu ginya aciari kuri aciari ginya toxic hari ciana ciao na ni undu koragwo wiru na ruo muno no wega andu mamenyage atiriri muturire wa mundu ndukoragwo moko-ini ma moko-ini ma Ngai apana na nikwetagwo alpha na omega ni kumenya gubanga kiambiriria na kirikiriro na ithu tugikorwo ni maundu hinahi wa njiru Ngai witu ndari akorwo ni maundu hinahi uguo ni kwene akoragwo amenyete maundu mothe na koguo auga ni agakurathima ni agukurathima na ni njiraga andu wimenyere kwa kuruaga na kindu towi kuria giaciarirwo na kuria kiarireirwo tondu ni kuri mundu wa njiru ngirora uhoro wa Juthubu aramera ni ndona yone nyumukirio njata you are somewhere no mafocusire na kiria be augire na mundu tocio na magire kurwa nake matiahotire kurwa nake mwisho mathire kumuhoya uteithio kwa umuthikiriria rimwe na rimwe rekaga maundu makahituka ona aria nyokwa ona aria nyina kuri andu monaga membere yaku na mageciria ndukana kinya hau makinyite mundu akona wanjiru ta kugura ngari utakanagura utakana ikara nyumba yo ikaraga no wega ndimaririkania ati uhoro uyu igiru ciru iturukoragwo moko-ini ma Ngai na Ngai witu gutire kindu atangituhe ihinda riothe angienda. Amen koguo ndukane limit na ndukane mene na ndukanagie kindu giki gigwitwo gitagwo atia kindu giki gia kwimena na good giki gia kwihuthia tondu mundu ni akwirire undu fulani tondu mundu hari undu akwirire muciari waku ni akwirire you are not good enough kwa ciugo ta icio
na nĩ citendaga gũstiki mũno na ithuĩ, kana mũndũ nĩ atendaga mũno gũkorwo ũkĩthikĩrĩria ciugo ici mũno ũgaciga ngoro-inĩ, cirekie angĩkorwo nĩcio citumĩte ũtũre wĩmenete, ũtũre wĩirĩte, ũndũ ũcio wendaga gwĩka ũkaremwo nĩ gwĩka tondũ ũririkanaga ũrĩa werirwo nĩ cũcũ wanyu, guka wanyu, kana ũrĩa andũ magĩkiugaga. Otoguo wagĩtarĩrio mũtũrĩre wa mũndũ, mũthikĩrĩria witũ akorwo nĩ akorwo agĩkũririkania wega rũcinĩ rũrũ, ũkoragwo ũrĩ moko-inĩ ma Ngai, rũciũ rwaku rũrĩ moko-inĩ ma Ngai, kana nĩ ũkona rũciũ kana ndũkona rũciũ ũcio, kana rĩu nĩ itua rĩa Jehova. Na gĩkĩ nĩ kĩama mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai atũringĩire o mũndũ. Koguo wĩyũmĩrĩrie na uge atĩrĩrĩ, itua rĩa Jehova norĩo ũkwenda kũrũmĩrĩra na norĩo ũkwenda kwĩhoka. Na tũgĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ matua, nĩ wega onawe ũngĩgĩtua itua rĩa gũcera kwa Rembesha, tondũ watua itua rĩrĩ ũratua itua rĩa gũtũma mũtũrĩre waku mwena-inĩ wa mbia ũkorwo ũgĩthakara, mũtũrĩre waku mwena-inĩ wa mbeca ũkorwo ũkĩagĩra kwagĩra. Na wa mũrata ũgwĩtwo Francis wa kuma kũrĩa Kandara nĩ ainũka na 10,000 rũcinĩ rwega. Francis nauga nĩ mũrĩmi, na rĩu Francis ndakĩrĩ na kwĩgwatia atĩ ndakũhota kũhanda rita rĩrĩ, tondũ ena ciringi 10,000 angĩhota gũkorwo akĩgũra kĩndũ gĩgwĩtwo bataraitha, nĩ akũhota kũgũra mbeũ o wega, na nĩ akũhota nginyagia gũkorwo akĩetha nginya andũ erĩ atatũ mangĩkĩmũnyitĩrĩra mwena-inĩ wa ũrĩmi wake. Ũrĩa tũngĩkũririkania mũrata witũ nĩ atĩ onawe no ũkene ta Francis, onawe no ũhũthĩrio maũndũ ta Francis na kũingĩra kwa Rembesha. Twĩna mbeca ciringi 10,000 mbere ya thinacara cia rũcinĩ. Twarĩkia kũigua kiugo gĩa kerĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ni wĩna mweke wa gũtuĩka mũhotani wa ciringi 10,000, na kwĩna 500,000 andũ erĩ arĩa makũinũka na mũndũ ciake 500,000 ithaa rĩa tabarĩra wendete, tabarĩra ya hagaria. Na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria mũthikĩrĩria wa Inooro FM, angĩkorwo nĩ wenda ciringi 10,000 cikorwo cikĩingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku, na mũno makĩria ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa mũthia, na no gũthiĩ harĩa ha 525241 tunarembesha maisha, ugatuma na ciringi 100 tu thĩinĩ wa P-Billion, ugacoka ati machini yatu gucagura no igucagure wamukire ciringi 10,000 nacio marakorwo makĩhotana rĩ tamaka no andũ tawe no andũ matuĩte matua makoga gũkua ngoro, nĩ andũ matuĩte matua makugeria rĩngĩ na kũriganĩrwo nĩ maita marĩa manageria magafocus na mũthĩ nake Ngai ageka wega. Ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndwĩtĩkĩre tu kũigua mũgambo ũyũ na wĩtĩkĩre kũheherwo nĩ ũcio wa na thĩinĩ, ũthiĩ harĩa ha M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number ikira 525241 account, rekera Inooro amount shiringi 100 Rembesha maisha ikurembeshe maisha. Thank you. Thaiko mine mwere wena daika 26. Thegio muno murata wetagwo Felix Kiarie wekora muci wa Kandara, Philip wa Jogo we mwena wa Mau Summit, Roshine rwa kirathimo Rachel Jega geithika muno we Iraki Baghdad geta war Magogo na Gasheri Roshine rwa kirathimo Muthoi wa Inaina kuma Korea Kiambu Ting'ang'a turi hamwe muno JM Mengi asante sana wa Mwea wa Subukia Korea Maryland wa muna wa Kirinyaga County turi hamwe Charles Fudi wa Thimo Danson kuma Mathioya ona Roshine rwa kirathimo Jerage Mtetezi, good morning to you too. Tony wa Tuktuk wa Karati na Mwathani ya Rogoshwo murata witũ gwĩtwo Charles Fudi wa Thimo ona murata ũyũ kũrĩa gwa 22989 githenya wa Hill Titi Boroa na gĩtaũ wa Tarbo tũrĩ hamwe muno makĩria mama Ben na mama Ken geithĩka Roshine rwa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngũkũmanyagi nĩ twageithĩka nĩ twamũkĩra ngeithi ciaku James wa Nderi kuma kũrĩa Mũthinga Teto Nyĩrĩ muthenya wa kirathimo na muthenya mwega kũrĩ we nginya Kariuki Mushufi wa Gathambi kuma Kirinyaga Wango wa Pasenga, good morning Roshine rwa kirathimo Mwariama ndukigeithike muno tuko pamoja sana na niturakiona nginyagia murata wi haha agwitwo JM Menge mucie wa Totarimoro Roshine rwega. Philip wa Jogo wa Mau Summit nitwageithika. Thank you so much na ariothe makĩtikĩrĩte kũgera nginya kawaru no tũkũmũtambũra matagũrĩte nĩ mũndũ gwĩtwo Serafina Kinyanjui arauga geithirie wa Njirũ nĩ Serafina Kinyanjui nĩ Njarahũkire arahũra wa Kang'ara na Mary nĩ na Dorcas D ni mama Ben kuma kũrĩa mwena wa Baricho nĩ ngatho mũno makĩria ngona mũndũ njĩrĩte jambo njĩtagwo
Urajini ni Mugiristi original kuma kure mwana wa Subukia tuko pamoja sana ndani ya show hadi tamati. Thank you TBT Manenos Gotea wa Kangara OGW na Nyox Tony wa Tuktuk thank you muno makiria ashinire the magerete kare ka waru guduke kure mwana wa Facebook ya Inoro FM amuko ona ko watu adekira nituonaga ndumiriri yaku na tukamia muno makiria no ririkane tadagika ino twi live gukoro gitabura aria mekure mwena wa live gona mudugu twe Charles Njuguna Jojo urajire mitabuni muno makire Philip kama kumakure mwena wazi magithiji jogona kumakure mwena wa Kitengela 4 ways thank you muno makire reto jegona wenda kuona asio theniare marathi na bena gutwadikira kuria mwena wa Facebook ya Inoro FM na twi ku mwena wa live itikira ku like share na comment. Asante sana na riu thaa 11 na dakika 28 nitwakena ni undu wawe uratuma ndumiriri yaku uragituthikiriria Ngai akurathimire muthenya waku maundu ni maingi mari mbere itu maundu ni maingi tubangite kuhingia maundu ni maingi turatanya gukorwo tugika muthenya uyu mwega na turahoya ati Jehova atuike wa gutuhe hinya na gutuhe ugi nigetha tuhote gukorwo maundu maya magikinyanira o wega na wona kinyanira no tugucokia ngatho. Asante sana murata gwitwo etagwo MC Gashohe Between twinake gukuru Royal Media Services adukiriganagirwo ni gukigeithia your mom Rachel Jega Buru kura mwena wa Samrak na your mama in law Mire Wajiko ni ageithike mwena wa Matara Jega wa Kenya Power. Good morning sir, kuhana atia thegi muno githi na mbere na gugitungatira Kenya rushini rwa kirathimo kuri we theuri wa engineer na Mugiristi original kuma Subukia kinuthia wa Crossline mwaura wa Lois wa KFA na Sylvester Mwia na Dama wa Karatu geithika muno muno rushini rwega nitugukorwo tugicoka nigetha tuthome message yaku wona tuigwa kiugo ya ithaa riri na nitugukorwo tugigitengera muno tugukorwo tuhanyukite muno nigetha tugikorwo tukinyitana na ndungata ya Ngai rushini rwa umuthi uria gukorwo agituhe kiugo uria gukorwo agiciana ithui kiugo gira gigutwariria na gigututongoria muthenya uyu mwega tugagicokeria Ngai ngatho ni undu wa gugituhe ihinda tariri tondu kwa igwa kiugo kia Ngai na gutaukwo nikio ni kirathimo kinene muno kuma kuri Ngai koguo nitugukorwo tukinyitanira wega rushini ruru tugithanyuka kuria mwena wa Nyahururu tugicera kanitha wa Kenya Assemblies of God no mbere yore tukireke twabe tuikirie tuhanini tugikuririkanagia ununue vocha yako utuike muhotani kwa rembesha maisha. Very nice. For 525241 525241 account in amount shirigi gana rimwe bas. Aikaria gatero oginya gitero gatarakwa ginya mutarakwa othe ni maiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Moisho wa merio itora rere ethiaga nete hanamu merio ni arena donyo nene yetago donyo ya toho moperi yetagyo mahondo matheno maria maru matahagia kiugo kia Ngai motora moyo yetagyo mahondo matheno maria maru matahagia kiugo kia Ngai motora moyo eune nyumete meri ya mihango gari kitheria othamaki
ngatwĩka waguo ningĩ nĩmenyete mũico wa mĩeri ĩyo itũũra rĩrĩa ĩthiaga nĩ Jehanamu. Kwamba turenge rwimbo rwa Paul Njoroge Meria mihango na yuma request yaku muthikiriria no ntuko tugiguthakira rwimbo ruru ruothe mbere ya tukiuganire uhoro no ni wega twambe tukihanyuke kuria muci wa Nyahururu twara twagakorwo tugigutariria tugikuririkanagia tukiiguaga kiugo ndukariganirwo ni gushare kuria kwa M-Pesa nigetha ukitume igana riaku kuri 525241 account noro tugetha muhotani witu wa shiringi 10,000 rucini rwega na Jeff magikinya gwetha muhotani wa milioni shiringi 500 uria ungi 500 magikinya gwetha hotani ya eri voucher yaku ikorwo iri mashinini kwoguo ni ngatho ugithii na mbere na gushare kwa Rembesha na tugagikwira congratulations. Karibu sana kwa Inoro. Good morning. Morning to you. Ni twageithika rucini. We ni wageithika? Ni ndageithika muno. Ni ndageithika muno siku itu ndiri na uru. Niguo twina wakarura? Ni no ukimugeithie. Wakarura ni ndakugeithia rucini ruru muthii mwega. Ndai mwega muno ndageithika. Thengio muno na niti na uru. Asante. Karibu sana geithia muthikiriria witu. Thengio muno. No gikimwira kuria gitungataga. Niguo. Nigetha tukiingira thiini wa kiugo. Thengio muno. Ni ngwenda gukugeithia muno muthikiriria wakwa rucini ruru rwa muthi. Amaritwa makwa nditagwo Reverend Chris wa Kieru. Tungataga na kanitha wa Nyahururu KAG guku mwena wa Nyahururu. Nikuo tutungatagira Ngai ari mwihokeku na nituonaga utugi wa Ngai. Na rucini ruru rwa muthi ni ngwendaga twaranirie nawe kana tugayane kiugo kia Mwathani na tukwaria kiugo githini wa ibuku ria Thaburi 118 na kuma muhari wa 3 na kiugo kia Mwathani kiraria gikoiga atiriri Thaburi 118 na muhari wa 3 wa ndurumite muno nigetha ngwe no Jehova ni andeithirie. Kiugo kia Mwathani Biblia inegi kirauga ati wandindikite muno hakuhi ngwe no Jehova ni akindeithirie. Kiugo ici ni Daudi we mwenyewe uraria na muthikiriria wakwa rucini ruru umuthi. Daudi nowe waritie ciugo thiini wa maandiko matheru na akaria akauga ahinyiriria akwa ni marahukite nigetha manjukirire na akaria kiugo kia Mwathani handu hangi o thiini wa Thaburi na akauga ni nduikite rwimbo tunua-ini twao. O Daudi uyu agacoka akaria thiini wa Thaburi 41 na muhari wa 5 na akaria akauga thũ ciakwa ciaragia na kunyururia moragia ngakua ri nigetha ritwa riakwa rithire. Na ni ndenda gukwariria we muthikiriria wakwa rucini ruru rwa muthi. We utindikitwo, we uhatikitwo no kiugo kia Ngai Daudi akiaria akauga ni mandindikite kana ni ndatindikitwo muno no Jehova akindeithia. Rucini ruru rwa muthi ndirenda gukwariria na ni tondu ni njui twagite maundu makuhatikite, twagite undu gutindikite, twagite undu kurituhiire muno no ni ndoka gukwirira Ngai rucini ruru rwa muthi. Ngai uria muguteithia na Ngai uria utangireka ugwe na ni ngwenda umenye rucini ruru riria riothe twakinya ni gutindikwo, riria riothe twakinya ni kuhatikwo, ndungihatikwo utari na kindu thiini waku kana mukebe mutheri nduri hindi ungitindikwo ona muti utari matunda gutire hindi ungiinainio nigetha wite kindu tondu ni mandukire kindu no we utindikagwo kana winainagio ni tondu thiini waku ni kuri na kindu. Reke tuone ciugo ici Daudi arauga ati gutindikwo ndatindikitwo ngwe no Jehova akindeithia. Riria Jehova aramenya uritu uria uragerera kana ngwaririe ngwire rucini ruru rwa muthi gutire uritu Jehova atakoragwo oe
na magerio maria mothe ũhĩtũkagĩra Ngai witũ nĩ akoragwo akĩmamenya. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho wa mbere mũhari wa 10:13 ĩroiga atĩrĩrĩ, magerio marĩa matũkoraga no marĩa managerio mũndũ ũngĩ. Ũguo gũtirĩ igerio mũndũ angĩgerio narĩo rĩtarĩ hĩndĩ rĩanageria mũndũ ũngĩ. Kiugo kĩu gĩgathiĩ na mbere gĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ nake Ngai nĩ mwĩhokeku, ndangĩtĩkĩra mũgerio na magerio marĩa mũtangĩhota gwĩtiria. Ũguo nĩ kũrĩ magerio tũgeragio namo, no mũthikĩrĩria wakwa ndoka gũkwĩra rũcinĩ rũrũ, magerio macio ũragerera gũtindĩkwo kũu gũtindĩkĩtwo kwanatindĩkwo mũndũ ũngĩ. Ũguo tiwe wa mbere na tiwe wa mũico gũkorwo wĩ mũtindĩke, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wanagererio na moritũ kana mathĩna ta macio ũkoretwo ũkĩmagerera. No point number 2 yoiga atĩrĩrĩ, nake Ngai nĩ mwĩhokeku, ndangĩtĩkĩra mũgerio na magerio mũtangĩhota gwĩtiria. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ndenda gũkwarĩria ngwĩre magerio marĩa ũragerio namo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kwĩna Ngai ũrĩa mũkũnyitĩrĩri na Ngai ũrĩa mwĩhokeku, ũrĩa wĩna gĩthimi kĩa magerio kana kĩa ruo na kũhatĩkwo gwaku, na Ngai ũrĩa ũtangĩtĩkĩria ũgerio na magerio marĩa ũtangĩhota gwĩtiria. Ũguo igerio rĩu ũragerera Ngai witũ nĩ arĩũĩ, na nĩ ngwenda ũmenye wĩhokeku ũyũ Bibilia ĩrauga wa Ngai witũ. Wĩhokeku wa Ngai nĩ kuga mũthikĩrĩria wakwa, Ngai gũtirĩ hĩndĩ angĩeheria igerio rĩtigagũkore, na nĩ ũbatiĩ kũmenya ũguo wega rũcinĩ atĩ igerio o rĩothe Ngai witũ nĩ akoragwo arĩũĩ, na gũtirĩ hĩndĩ angĩrĩeheria nĩgetha rĩtigagũkore we. No ũndũ ũrĩa Ngai witũ ekaga nĩ gũka na wĩhokeku wake hĩndĩ ĩyo rĩ magerio-inĩ nĩgetha mũkorwo hamwe nake. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkũmĩrĩria rũcinĩ, Ngai witũ nĩ arĩ maitho monaga, Ngai witũ nĩ arĩ matũ maiguaga. No ũguo kĩnyũrũri kana thĩna ũrĩa ũragerera na kũhatĩkwo gwaku rũcinĩ rũrũ, Ngai witũ e hamwe nawe na nĩ aramenya nĩ atĩa, na ndũrĩ wika magerio-inĩ, tondũ Ngai ndangĩtĩkĩra magerio makũhote, no nginya angĩgũteithia nĩgetha ndũkae kũhotwo nĩmo. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra rũcinĩ, ona rĩrĩa kinya Danieli makorire marĩ irima-inĩ rĩa mwaki, Bibilia yaragia kauga mekuo nĩ kũgoca magocaga, no Ngai ti kũgirĩrĩria agirĩrĩirie atĩ nĩgetha maikio icua-inĩ rĩa mwaki, no Ngai nĩ gũkorwo akorirwo hamwe nao. Na nĩkĩo tũramakora makĩgoca Ngai, tondũ menake irima-inĩ rĩa mwaki. Na Bibilia yugaga ona rĩrĩa moimire icua-inĩ rĩrĩa rĩa mwaki, gũtirĩ hĩndĩ Ngai etĩkĩrire manunge ndogo. Ũguo ndĩrenda gũkũmĩrĩria ngwĩre, ndũrĩ wika igerio-inĩ rĩu, nĩ tondũ mwĩ hamwe na Ngai, na Ngai eho nĩgetha agwĩkĩre hinya, Ngai eho nĩgetha agũtirĩrĩre, na Ngai eho nĩgetha ũmĩrĩrie, na nĩgetha igerio rĩu rĩtikae gũkũhota. Ũndũ ũngĩ wa gatatũ mũthikĩrĩria wakwa, rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, Bibilia ĩrauga thĩinĩ wa Korintho ĩyo wa mbere 10:13 ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ arĩmuonagia njĩra ya kũũrĩra nĩguo mũhote gwĩtiria magerio macio. Ũyũ nĩ Ngai ũratwĩrĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa twakorwo magerio-inĩ nĩ arĩtuonagia njĩra. Ndoka gũkũmĩrĩria rũcinĩ rũrũ, nĩma nĩ ũthĩnĩkĩte mũno, nĩ ũhatĩkĩtwo nĩ moritũ mũno, ndiũĩ kana nĩ biacara yaku ĩgwĩte, ndiũĩ kana nĩ mathirĩ makũhatĩrĩirie, na ũgekorerera nĩ ũkinyĩte mũico waku. No nĩ ndoka gũkwĩrĩra ndũrĩ wika, mũrĩ na Ngai, na tondũ mwĩ na Ngai nĩ kũrĩ na mũrango agũtigĩirie na mũrango ũrĩa waku wa kũhonokera. Ũguo ndoka gũkwĩra ũmĩrĩria, ũguo ndoka gũkwĩra gĩa na hinya, na nĩ tondũ ona gũtuĩka nĩ ũtindĩkĩtwo no ũgathatĩkĩrĩrio mũno o hakuhĩ ũgwe, Ngai witũ ndarĩreka ũtengemane, tondũ nĩ kũrĩ na mũrango agũtigĩirie, naguo nĩ mũrango wa rĩũrĩro, naguo nĩ mũrango wa ihonokero. Ithuĩ tiwe Daudi ũroiga, ũngĩthoma hau tũgũthomete 1:18-14 ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ũtuĩkĩte hinya wakwa na nĩ ũtuĩkĩte rwĩmbo rwakwa. Wĩna Ngai ũcio mwene hinya, mwĩnake magerio-inĩ na mathĩna-inĩ, kũhatĩkwo nĩguo nĩ ũkũhatĩkwo, no nĩ atĩ ndwĩkinya kũgwa,
gwa na nĩ tondũ Ngai witũ arĩ ho nĩgetha akwamũkĩrie na nĩgetha ũhote kũrũgama rĩngĩ. Ndoka gũkwĩra mwĩna Ngai we wĩ makĩria ma mũhotani na nĩ ngwenda ũcenjie muonere waku rũcinĩ nĩ tondũ hii no gũkorwo nĩ ũrakinyĩte handũ ũkona ta wĩ mũico, nĩ ũrakinyĩte handũ ũkona ta wakinya karia-inĩ karĩa gakũmatha, no nĩ ndoka gũkwĩra rũcinĩ rũrũ nĩ kũrĩ na mũrango Ngai agũtigĩirie na mũrango kũna ũrĩa warĩ ũrĩro, na tondũ nĩ mũrĩ na Ngai we nĩ kũũmĩrĩria ũkũũmĩrĩria tondũ nĩ ũkumĩra no kumĩra wĩ mũhotani. Bibilia ĩrauga rĩrĩa tũkũgerio tũgeragio no tũkaumĩra tũhana thahabu. Arĩa maumagĩra mahana thahabu nĩ arĩa metĩkagĩra kũũmĩrĩria maruo na magerio mamenya matirĩ aika, na nĩkĩo ndĩrenda gũkũringĩrĩria mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rũrũ na ngwĩre wĩnyitithanie wega na Ngai, na nĩ tondũ mwĩna Ngai gũtirĩ hĩndĩ ũrĩhotwo, mwĩna Ngai gũtirĩ hĩndĩ ũrĩkinya kũmatha, mwĩna Ngai gũtirĩ hĩndĩ ũrĩtengemana, na tondũ Ngai arĩ ho akwanĩrĩrie na nĩgetha akũhe rwĩmbo rũngĩ ruohotani, tondũ nĩguo ciugo ici Daudi aroiga atĩ we nĩwe hinya wakwa na nĩwe rwĩmbo rwakwa. Mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ, ndoka gũkwĩra nĩ kũrĩ rwĩmbo rĩina, nĩ kũrĩ rwĩmbo ruohotani Ngai arĩkũhe, tondũ mwĩnake ũcio mwene hinya no arĩkũrũgamia hĩndĩ ĩngĩ. Ndũkae kũmaka nĩ macio ũrona, kĩrĩma kĩu kĩnene kĩrĩ mbere yaku, ona korwo wagũa Ngai witũ ndereka ũtengemane tondũ nĩ arĩtũma ũrũgame hĩndĩ ĩngĩ. Ona korwo wakinya mũico waku, ũndũ ũrĩa kũrĩ wa kwĩhokeka nĩ atĩ Daudi agĩeterera Jehova nake Ngai akĩmũhe ũhotani, na kiugo kĩoiga atĩrĩrĩ agĩtuĩka rwĩmbo rwake na agĩtuĩka hinya wake. Wĩna Ngai mwene hinya wothe, ũcio mũgũtũmi wũine rwĩmbo, ũcio mũgũtũmi ũrũgame rĩngĩ. Ndoka gũkwĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko, ndoka gũkwĩra nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ tondũ wĩna Ngai wĩra waku nĩ ũkũrũgama na nĩ ũgũthiĩ na mbere. Kĩrĩa kĩa bata nĩ maitho maku, ndũgetĩkĩre macũthĩrĩrie mathĩna marĩa ũragerera, ndũgetĩkĩre mwĩhoko waku ũthirĩre harĩa ũtindĩkĩirwo ũgakinya mũico, no nĩ ngwenda maitho maku macũthĩrĩrie na marore kwĩ Ngai mwĩhoko waku na macũthĩrĩrie mone Ngai ũrĩa wĩ hamwe nawe thĩna-inĩ, na nĩgetha Ngai etĩkĩre gũkũrũgamia na gũkũhe ũhotani hĩndĩ ĩngĩ. No njage kwaria ciugo nyingĩ mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, no nĩ ndoka ngũmĩrĩrie ngwĩre gũtirĩ hĩndĩ ũkagerio na magerio marĩa ũtangĩhota gwĩtiria, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgerio na magerio matarĩ mageria mũndũ ũngĩ. Ndoka gũkwĩrĩra ngwĩre Ngai witũ mathĩna-inĩ hamwe nawe, hamwe nawe gũtindĩko-inĩ gwaku, na nĩ kũrĩ na mũrango agũtigĩirie na nĩyo njĩra ya rĩũrĩro, na njĩra ya rĩũrĩro nĩ kuga nĩgetha ndũgakinye kũhotwo nĩ magerio. Wĩyũmĩrĩrie na wĩĩkĩre hinya tondũ wĩna Ngai mwene hinya wothe. Rũgama wega na wĩhande nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwene ũhotani wothe. Ngai witũ nĩ mwene gũkũhe rwĩmbo rũrĩa rwa gũtoria na rũrĩa rwa kũhotana. Ũguo ndoka gũgwĩkĩra hinya rũcinĩ na ngwĩre kwĩna Ngai. Njĩtĩkĩria nĩgetha ngũhoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ ndiũĩ mathĩna marĩa ũragerera, ndiũĩ maruo marĩa ũragerera, ndiũĩ kũhatĩkwo kũrĩa ũhatĩkĩtwo. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ngwenda gũkũhoya na nĩ ngũkwenda gũkwambararia na nĩ ngwenda kũririkana mũthikĩrĩria wakwa ũcio hatĩkĩtwo mũno na agakinya mũico o hakuhĩ atungumane, no nĩ ngũkwambararia rũcinĩ rũrũ tondũ kiugo gĩaku Mwathani nĩkĩo kĩoiga atĩ we Ngai nĩwe ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Ndagũthaithĩra mũthikĩrĩria ũcio ũtindĩkĩtwo nĩ mathirĩ rũcinĩ rũrũ, Ngai ĩtĩkĩra kuonia njĩra ya rĩũrĩro, ĩtĩkĩra Mwathani kũmũhanda, ĩtĩkĩra Mwathani kũmũrũgamia, ĩtĩkĩra Ngai kũmũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Wĩ Ngai wa kwĩhokwo na kwĩtererwo, na we Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ watiga waku mwĩhokeku akwĩhokete. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na nĩ twakwambararia tondũ wĩ Ngai ũcio ũtakũĩ rũcinĩ rũrũ na nĩ erirĩirie gũkũmenya Mwathani. Ndakũhoya nĩ tondũ wa ngoro ĩyo, tũma Mwathani ũgucĩrĩke kũrĩ we na tũma Mwathani akũmenye. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya na nĩ twĩtĩkia. Acokia ngatho. Amen, amen, amen. Thengiũ mũtungatĩri wa Kĩerũ.
thank you. Ya kurathime na gwikage wega na riria ukwaragia na riria ukuhunjagia he ndumiriri irakingira mucii uyu kauga muthikiriria gikiuga no ende mahoya na no ende kumiririo no ende munyitanire thiini wa kumumiriria na gukimwariria na andu a Ngai ni marabatara kwaririo muno makiria na uria ungienda gugikwariria rucini rwa umuthi kana uria urakituma message teno ani arabatara kwaririo ni undu wa maundu maria aragerera na morito maria akiri na ihinda-ini riri tondu kuri makinyite muisho akona ta gutari na rucio no nyende ukimwire kuria angigukora na mbere angikwariria nayo na ihenya. Muthikiriria wako haria ungigora ni Nyahururu KAG nikuo tutungataga mwena wa Nyahururu opposite Starehe Secondary School. Nayo namba yakwa ya thimu ni 0727 406 479. Namba yakwa ya thimu njokere ringi 0727 406 479. Asante sana. Ukorwo na ihinda riega mutungatiri no kigeithie Bishop Kero muno makiria. Nigumugeithia muno nayo rathimu sikuito. Asante. Mena wa Karuringagia ro murathima na muhio hotani. Amina. Thank you. Thank you. Tuma mushusha wa Nyahururu riu thinashara yatigaria ndagika 12 tu utwaranite wega Geto Wanjiru wa Fausto na ni Geto wa Karuro wanyu tu. Kiabu Kabete wa Karori Muranga ndigi cia maguru Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo Shesheni ya unduire witu. Thank you so much. Ndukariganirwo ni tugugikwirite ithaa riu twakorwo na ithaa riega ria kuigua kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi tukiri na ciringi 10,000 no ria tungienda gukwira muthikiriria witu ni ati mundu wothe wihotanagira kwa mbeca ni tumenyaga ona korwo tigana kwa igana itumuthakaragiria muturire wake gacunji we ona korwo ni 10%, 20%, 30%, 34% ituramenya hena gacunji kega gakoragwo ho tugaguthakariria muturire waku riria watuika muhotani kwa mbeca. Ona murata witu rucini rwega ugwitwo Francis muturire wake ni wambire wathakara na rucini rwake rwathakara na rucini rwake rwatuika rwa gukena tondu ainuka na 10,000 ciake na hari ungi nake okuinuka na 10,000 ciake o umuthi uyu umuthi ni 20th na ni turenda gugikwira muciari we hau murutwo we hau urabatara kurihira igeranio ciake na maybe we college we campus ni uragituthikiriria igira kwa mbeca maisha ona urakenda tu gukigura tuindo twa nyumba shopping yaku breakfast rucini rwega wina mwendwa kwenda go treat weekend ino tuko na 10,000 igira kwa mbeca niketha Jeff na nyoka fimagi ukaru nao maroka na kimagic gia ciringi 500 haria hotani eri mundu inuke na ciake nuthu ni 500 ugugite mweke uyu ni undu wake ukuhuthia mweke uyu niki ni urabatara tu kuingira haria happy bill na pay bill ito ni huthu muno makire ni 525241 pay bill ni 525241 account inoro amount ciringi 100 ona waigira hau ri we gukorwo wi mweke-ine wati we no ukorwo kinegererio ciringi 10,000 ndagika-ine ciothe ori uta imagine tutigite the wa ndagika kenda na the wa ndagika kenda he mundu ukorwo kiamukira ciringi 10,000 na rikorwo no ikorwo ari we tukirikiria tabarira itu ya muthenya wa umuthi TBT edition ukorwo nawe muthenya wa TBT ni wainukia 10,000 pay bill number ni 525241 account ni inoro amount ni ciringi 100 igira rita rimwe maita meri matatu maita mugwanja kuringana na uhoti waku maundu macio mangi mothe tigire Ngai witu tondu Ngai witu ni Ngai mwega muiguatha na mutugi. Amen. Namba ya thimu ni 0722200720 na bewege ni 0735989989 wina ndagika ta 2-3 cia gutuhurira thimu nigetha ukiarahura murata umwe na ukigeithie murata ucio ungi wa tuseme marafiki wawili wakienda sana marafiki watatu Okenderio ihune nyumete meri ya mihango gari kiterio thamaki katweka wako nikende menyete mwisho wa meri yo
itora rĩrĩa ĩthiaga nĩjehanamu. Asante sana. Good morning, Inoro. Hello. Good morning. Kwega rushine. Oyo tago karodu wa thayo muhunjia munyire wa mbarira wa Kabati Center na Kuru County thetheria wa Karuai. Ndagithika muno makiria. Go, niye gwara kwara hura John Beneza no Kabati Center na Beni githua kuria turi moro nganya marathimio le magia muthenya mwega. Amen. Asante sana. Hello. Hello, Inoro. Kiro mwega. Turiega tutire na oruwe mwega. Ide mwega muno ngetheria wakarura hau. Ndakigithika muno mwana witu. Asante na ndwage othe agicira magaithike na mokere matinde na thayo. Tidai thayo. Ona etegwa. Hello, good morning. Kiro na mondo gwitwa maici tau. Ni kwega muno akarua ndaina uru wa njohi. TBT manana na ni gwire patio ni mwiri wa Kang'ara hoke. Na ngojiri wa generation ifane kana mere muthoni wa cira moke ne wa kigogo-ini na maina wa maguru. Barikiwa sana. Hello, good morning. Kiro. Mzuri sana. Getherio wakarura muno hau ucio ni githenya kuma hiro titi boroi. Yes. Getheria ici bukuria hau. Maithe wagaceri wao magogo na jeci ya papa othe marahoke. Ndugitinde wega. Hello, good morning. Hello, good morning. Morning to you too. Mwana terusini. Tutire na uru we mwega we. Ni ndi mwega cio njitagwo Panero ina ndikire gå Karatina University. Karatina nä kurite. Karatina nä kurite. Ngwara hå rä Patron James Mũrithi wa Kang'ara. Na maina wa maguru na mai mangu kireretagwo wa muthoni wa wi. Asante sana, wakati mwema. Good morning, Inoro. Kiro. Kwega vio. Wa mona ai. Ndira wakaruga hau. Ndagithika muno mwana witu. Patron Mũrithi wa Kang'ara ndamugeithia. Ndageithia aruti mothe mawĩra ma na Kĩbĩrĩgwi. O hamwe na Yelman na mwalimu wa Kĩbũrũri ndamageithia othe. Asante sana. Good morning, Inoro. Hello. Good morning, Wajiro. Nĩ kwega gũtirĩ na ũru rũcinĩ. Kamano akerere ndũngeithĩria akarura hau. Ndagithika muno. Njarahũrĩra ipatron Dr. James Mũrithi wa Kang'ara HSOG na mũtumia wake na mwalimu Jagoni. Asante sana. Good morning, Inoro. Hello, Inoro. Hello, good morning too. Morning. Turiega na mudogo to Charles Jogona to kuma mwena wa Mushogwe moro. Njarahũrĩra mamu gũtuma Jeleti Joki. Na dadie gwĩtwo Peter Jogona. Na pastor witũ Pastor Francis. Acio nĩ ega nĩ ageithĩke Pastor Francis. Hello, Inoro. Goseni Morgan Shiro. Kwega muno rũcinĩ. Kanywa matũngũrari nyonjero. Ujara hore mũndũ gwĩtwo ithe wagaceri arĩa magogo na mũndũ gwĩtwo twacagi. Ikari harĩa uri kwara gathanjĩ ndũrũ rindĩragwo yothe matirathimwo nĩ Jehova. Ona matinde wega. Na rĩu nĩ thinacara ĩtigarĩtie just 5 minutes. Reke tũkũhe dakika moja tu ũingĩre kwa Rembesha twethe mũhotani witũ wa 10,000 na ũkĩgũraga voucher yaku ũkĩgũraga tigiti waku rĩ. Reke tũtirihe na kiugo patron Dr. Mũrithi wa Kang'ara HSCOGW arĩkĩtie gũtũtũmĩra kuma ibuku rĩa thimo 11 mũhari wa 3 na kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa arũngĩrĩru wĩkindĩru wao nĩ kuonia ũmonagĩrĩria njĩra ĩndĩ arĩa mĩgarũka ũhong'oku wao nĩ wa kũmaninithia. Ibuku rĩa thimo 11 mũhari wa 3 na he mũthikĩrĩria ũrorĩtie mũthenya wa ira tũrathomire kiugo kĩrĩkũ kana verse ĩrĩkũ tũratũmĩirwo nĩ patron. Mũthenya wa ira tũrathomire ibuku rĩa Koherethu 4 mũhari wa 13. Koguo we ũratũrĩtie nĩ Koherethu 4 mũhari wa 13. Hiyo ndio verse tulisoma jana. Na rĩu nĩ kumagara, tũrenda kumagara tũgũtiga mũthikĩrĩria witũ na request yake ya Mother and Son, ithe wa mwathani witũ. Tucoke tũmũtige moko-inĩ mega mũno ma Tim Hagaria, Nyokabi na Jeff arĩa mena ciringi 500 harĩ ahotani erĩ. Thank you so much nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũrokanĩria hamwe na ithuĩ. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ warathimwo. Ngai witũ angĩgatũhe kanya kangĩ mũthenya wa rũciũ
tucemani roha mitambo-inĩ rĩtwa rĩakwa arĩ wa Karura wanyu to bye bye, God bless you, nĩ kuona kana tuone mũthenya wa ũmũthĩ. Amen, amen. Tũrĩ na mũndũ gwĩtwo Jane, namba yaku ĩrĩkĩte na 47. Andũ na mũkĩra thimũ Jane, no congratulations, tũgũtigana mbeo ũkĩhũrĩrwo thimũ. Nĩ thinacara rĩu yatigaria ndagĩka 3 getwo Wanjirũ wa Fausto, siku njema. Nginya gĩkoe gatito nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ucio tumwitaga kana tumetaga mother and son, rũboro rwĩtagwo ithe wa mwathani witũ. Nĩruo rwatukinyĩra kana rwatukinyeria thinacara cia rũcinĩ tukihinga tabarĩra ya thererũka. Karibu sana mitambo-inĩ ya Inoro FM. Ngehoka nĩ warara wega mũthikĩrĩria, twĩ hamwe nawe, nĩ tumwe nawe mathaa-inĩ macio mangĩ, twĩ na Shiro na mũndũ ũgwĩtwo wa Karura. Rĩu kuma thaa ici nginya thaa 4 cia rũcinĩ tũgũkorwo twĩ na Nyox Wakata na Mũhĩa wa Maina, tũgĩkũmenyithia marĩ bũrũri-inĩ kana marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na nja wa bũrũri. Ũmũthĩ nĩ World Oral Day, kũmenyerera kanua, gũthambia kanua na gũikara kanua gakĩrĩ kega, gukinya wega na uria kwagire. Maundu macio tugukorwo tukimarora mathaa-inĩ macio mangĩ thinacara cia rũcinĩ. Inoro rũcinĩ. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega, nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM, ithaa-inĩ rĩrĩ ngĩkũmenyithia mohoro na njĩra nguhĩ. Ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ igũmĩire aikari a matũũra ma Kamunyaka na Kagũndũ-inĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatanga, gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kandara Mũrang'a. Aikari moigĩte nĩ makoretwo makĩagithio toro nĩ mbatoni ya ici arĩa makoretwo makĩhithũkĩra mĩciĩ yao na magethara na ndũru cia mahiũ nĩ wĩkinaĩ ũrĩa ũtabanĩtio ica ikuhĩ kũrĩa kanitha ũmwe itũũra-inĩ rĩa Kamunyaka ũrakorirwo ũgĩborwo, na ningĩ mwena ũmwe wa nyũmba ĩyo ya ihoero ũramundio mwaki-inĩ kwĩrwo matoĩkaine. Kuma mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, Joseph Wachira nĩ aratarĩria. Nĩ etĩkia kanitha wa Impact Fellowship for Christ mwena wa Kamunyaka Kagũndũ-inĩ Kandara makĩrorera gĩcunjĩ kĩmwe gĩa kanitha wao kĩrĩa kĩmundĩtio.
Mũhunjia mũnene wa kanitha ũyũ arauga ica ikuhĩ mwena ũyũ makanitha nĩ makoretwo magĩtuo na kũiywo, na ona kwĩna ũhotekekanu arĩa macinĩte mokĩte kũiya ĩndĩ makaga indo cia bata mangĩiya, na ũguo makamundia kanitha ũyũ. Mwena wa itherero nĩ harĩ handũ harĩa haroneka haraingĩrĩirwo, harĩ handũ harengetwo mabati, main hall hĩte kĩndũ 70%, no kũrĩ itĩ ciuma kũu, kũrĩ fomu ciuma kũu, na kũrĩ itambaya ciothe iria ithondekaga pulpit nĩ ituĩkire cia kũhĩa, bado na hĩa yothe, tondũ kũringana na ũrĩa nyitire information, andũ a fire extinguisher akeno nĩ marespondire well enough. Mangĩtũnyitĩrĩra twĩ hamwe no tũtuĩke gwaka kanitha, tondũ ĩno nĩ nyũmba ya ihoero, mũndũ wothe ũngĩenda gũka akoragwo e welcome gũkũ. Ũrĩa ũrekire gĩko ta kĩu akinyukie ikinyukia rĩa kwĩrira, tondũ gĩkĩ nĩ kĩrumi eigĩrĩra. Aikari mwena ũyũ marauga ona mahiũ nĩ makoretwo makĩiywo, narĩo rĩrĩ kĩmera kĩa makorobia gũtuo gĩcokereirie, onamo nĩ manjĩtie kũiywo. Nĩ gũkuirwo ng'ombe igĩrĩ na haha, o itũra rĩrĩ nĩ mũkũrengirwo mita ici cia thitima waya ta mita 200 ũguo. Nĩ manjiyĩte makorobia makwa maraire mũthenya wa iyo. Gũkĩrĩ ũguo maroria kũgacĩrithĩrio mĩriũngo nĩ honge cia ũgitĩri, nayo thũgũrĩ ya makorobia ĩkĩrĩrwo mawatho marũmu ma kũhotomia wendia wa makorobia na njĩra ya mũkohoro. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, kuma Kamunyaka kagũndũ-inĩ ka Ndara, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Minista wa kĩgĩna John Mbadi nĩ atarĩirie ũrĩa ngarama igũrũ ya kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra wa mũingĩ ĩkoretwo ĩkĩhotomia tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mbadi oigĩte thirikari ĩhũthagĩra mũigana wa ciringi birioni 80 o mweri kũrĩha mĩcara, iria nĩ mũigana wa ciringi birioni 960 o mwaka, na ikinya rĩrĩa oigĩte rĩrahotomia kana rĩrakĩgamia kĩgĩna kĩingĩ kĩrĩa kĩngĩerekerio tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere, kuona harĩ o mwaka thirikari nĩ ĩrakorwo ĩkĩhũthĩra mbeca ingĩ ciringi tiririoni 1 na birioni 100 irĩ cia kũrĩha mathirĩ marĩa makombetwo. We have a very expensive government. Today we are paying 80 billion per month at the national government level for salaries. So per year it's 960 billion shillings. It's going to 1 trillion. And we are collecting 2.5 trillion. And we are spending on loan repayment about 1.1 trillion. So where do you get money for development? And that is why sometimes our economy is sluggish. We are just lucky somehow that we have some development partners who pump in some money, some which are in grants, and so help us to grow. But otherwise, this government, there must be a conversation. There was a time, I remember, I've been a member of the Budget and Appropriations Committee in the National Assembly for 15 years. And I remember during the time of Mutava Musyimi, I filed a question to my committee in the National Assembly asking for the costing of the current government. How I wish we could pick that report again. And the Kenyans have a conversation on whether we need this kind of government that we have today. Ja bũrũri na gĩthagathago nĩ kĩgomeire bũrũri wa Turkey thutha wa meya wa mũciĩ wa Istanbul gũikio ngono. Ekrem Imamoglu aranyitirwo rĩrĩa areharagĩria kũroka kũneana maratathi make ma wamũrani harĩ hĩtahĩtano ya kũhũranĩra gĩturwa gĩa president wa bũrũri ũcio. Mũteti ũcio ũrĩa ũrarũgama na tigiti wa kĩama gĩa CHP nĩ mũng'etheri mũnene wa mũtongoria ũrĩa ũrathana Recep Tayyip Erdogan, na mwena wa thitango ũramũkuruhania na mahĩtia ma ungumania hamwe na kũrũgamĩrĩra kĩmbeca gĩkundi kĩa wĩkinaĩ ũhoro ũrĩa ateanĩirie. I regret to say that a handful of individuals are trying to usurp the will of our nation by abusing police power. The security forces of this country have gathered at the door of my home. Hundreds of police are here. We are facing intimidation, but I want you to know that I won't be intimidated. I love you all so much. I entrust myself to my people. Let all our nation know that I will stand up strong. Nĩ mĩario ya Ekrem Imamoglu, mũteti wa kĩama kĩa mũng'ethanĩro na meya wa mũciĩ wa Istanbul bũrũri-inĩ wa Turkey, gĩtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega ona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Inoro FM. Ukiri mwega rucine ni ngatho ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithui. Umuthi ni muthenya ungi mwega, muthenya wa Thursday, tugukorwo twi hamwe nawe. Ni muthenya wa kana, tugukorwo twi hamwe nawe rucine rwa umuthi kuma riu thaa ici nginya ciahande wega thaa 4 cia rucine. Karibu sana o hare hothe ungikorwo ri, reke tukunyitie ogeni. Nyox, good morning. Good morning Kuria. Kwerwo atia kwanyu ni kwega? Salama gwitu ni kwega pio. Mbura ni ningu. Ni aringa wega. Beautiful road has not complete but open. Riu kogwo gwitu is nywe. Ni hega ona gwitu ni kwega. Ni kwaura gabura ni ngukirite kindu ta 7 uguo. Na ndagikora kwina gabura kidogo yacoka yaringana. Riu uguka ngioka kuma ni kwaura mbura we ndaigua ni mbura njega. Ngai ni atuteithitie muno, ni aturirikanite na aguturiria mbura hatiri undu ungi ndirakurire gutiri kindu kiega ta mbura iria Ngai aturagiria tondu ikoragwo ya kirathimo. Indo igoka igakura wega, ikaringuka wega, ikagia na riri. Nyeni gwakwa ri riu andu tikirorete kuheana nyeni ni nyingi na no twaitagiriria mai twaitiriria riu tha ici thiko cigana it's a week ona wiki tithiru eurire Sunday kurere ya mbere Sunday iracokera ura Sunday na Monday. Riu uguo Ngai ni mwega, burari ni ri kirathimo kinene na nikio wiguaga kirathimo kia Ngai ri tikia mundu na ingikune ciringi ciakwa 100 ri na ingi ikorwo riu ate ireretwo ni Ngai ici wa uga ici ni ugucemania nacio ri ici ni igutwika cia kirathimo kinene nene tondu ni kuri we okiundu okiu gitumaga mbura yaura migunda ikagema ikagia riri na githue noguo tugwetera kirathimo na nikio tuhoyaga Ngai atuhe mbura nigetha na nyeki ikure mahiu marie ciana citu cione gia kuria. Muthirira uguthomera ibuku utari waigua ririku thiini wa Timotheo wa mbere 5 muhari wa mbere niguo muthi ni ukumaka muno niki muthuri ndukanatetie muthuri kaba umuthaithage tari thoguo na wandu aria matari akoro otaguo tari ario a thoguo na watumia akoro ri tari ari anyukwa na wale matari akoro ta ari airetu a thoguo ugiikaraga na mithiire yothe ya uthingu. Bas gucokerera ringi ndukanatetie muthuri ona ngoyo gutigira ithoma hau kaba umuthaithage tari thoguo na wandu aria matari akoro ri otaguo tari ario a thoguo na watumia akoro ri tari ari anyukwa na wale matari akoro ri tari airetu a thoguo ugiikaraga na mithiire yothe ya uthingu. Timotheo wa mbere 5 muhari wa mbere na wa keri. Kiu ni kiugo kiega muno nake Timotheo akiandikira no haria grade emphasis emphasizing the first statement ndukanatetie muthuri kaba umuthaithage tari thoguo. That's it, hatiri undu ungi ni tha imwe the context matters na ndikwenda tutenderie tondu ni ngwenda guthie na rinya wa maandiko ma Jesu na nikio ngwenyihia na ndigutatia muthuri tondu na ndingire wira-ini niguo no riu magatheti na mo bara nene borithi citu kuma Kenya gutire mundu utarateta ni tondu wogima wa mwiri. Muthenya wa muthi ri ndakuwa muthigari ura nguaga urona haria anjira atiriri wathie thibitari umuthi ndimwoyaga hare hetagwo Ribshark nona Sharks Palace hauga muiga muthaiga ndagika icio ndamukua anjira atiriri utari na mbia bururi wa Kenya ri utari na mbeca bururi wa Kenya ndungiteithika angiri thibitari muthi uyu no arutire mbia ciake muhuko tondu insurance company ria makoragwo maigeirwo ri ndimarihagira na kuria mathiaga makerwo atiriri thirikari ndirihite mbeca cia SHA uguo tutingimurigita na to murigitani kana to afitha wa borithi arutani mekorete handu haceke muno
mado aruti wira a thirikari ndirakwirira mareka harambe kuria maofici-ini nigetha mone mbeca cia guthii thibitari. Ni horo wake hamwe no naguo muthi ni gutanyitwo bunge akuma kuria mwena wa Kirimaini ni megukorwo magithie na magie na gikaro na President William Samoei Arap Ruto ni undu wa mehaririria maicera riria ritanyitwo thegia wa gutwika ati uhoro uria ukoretwo gitwirio ni uronania ta kwaya gukorwo ndekwamukirwo na njira iria anamukirwo nayo hau gwata kuma riria ndugo yao no uria wari munini wa Keregathi wa Gachagua yatwikire ya kunekana kogo aikaria Kirimaini ona mohoro-ini maitu ni marerete President ndugoke noteti weturehere maendeleo. Mamwe maundu maria megukorwo magicirirwo muthikiriria wa Inoro FM thiini wa mucemanio wa thingira wa Iregi ni undu wigie ciraniro iria President erire aikari a Mount Kenya region. Undu ucio ungi wa keri niki kiratumire andu aria mari a Mount Kenya meherio thiini wa kamiti iria cia bata muno kuria bunge-ini. Ni kwirigite gukorwo na mucemanio kuria kana kuria gugwitwo Karen gatagati ka Deputy President Kithure Kindiki na bunge 54 kuma Mount Kenya. Na riu muthenya wa muthi ni megukorwo magithie gu confirm ati mucemanio ucio mari naguo maundu maria maririire ni megukorwo makira President nigetha nake amathikiririe o riria tanyitwo guka kuria Mount Kenya region. Kiuria kinene akinya kuria Mount Kenya region ri ekwamukirwo atia. Mubunge wa kuria Mathira etagwo Eric wa Mobi arauga hatiri undungi no gukana kuonania wira uria akoretwo akiruta na gukorwo akimariria ndigwe na aruguria barabara kuu no menya riu kuu nikuo mucii kwa mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua nikuo ari mubunge na ni koretwo kwina bara nene gatagati wake riu na mubunge wa riu na riu nikurakioneka hihi ta uria gugakorwo gukiamukirwo President ni kadetermine urito wa Munyoro ona Kirimaini na ni tugetera tukiona ithu tuikaro ha nigetha tugakumenyithagia kuratwika icera riake ria gutwika ria thiko 7 no turi ha nigetha tukurehere ici na njirengi no ririkana muthi ari Thursday aramithi tugaga ni ria ya mboco ya gwathire ke itukenyurana reke tugateithania tukinyukithanie reke tunyitanire reke tuteithanie reke onawe wigue wi murumbuye nikio twakwarahura rucine ni turi ni kuraura mami wito na ithwe ni twaurirwo no ukirothi ukamathe ingira kwa thimu-ini nigetha uingire kwa M-Pesa pay bill number wekire 525241 account name kiugo na Inoro ciringi na 100 icio mbeca na hatiri undu ungi muthikiriria no gukuririkania turakuririkania ati ugiukira rucine ukiumagara guthie gwetha uboco waku wa o muthenya ndukariganirwo ati Ngai niwe ugutongoragia na kiria urabatara muthenya wa umuthi ni akiwi augaga ni atwi na maritwa maitu augaga ni atwi kuma turi onda cia maitu na agakiuga ati ni gutwarana hamwe nawe ikinya gwa ikinya. Muthenya wa umuthi tukwenda muthenya waku kwagirire ukiumagara no gicoka ndugacoke moko matheri wikare wega toria Ngai angienda na nikio turakuririkania ati andu aria mokiraga tene na biashara ihuragwo riu kuma gatagati ga thaa 9 cia rucine thaa 10:11 thinacara thaa 1 thaa 2 thaa 3 thaa 4 thaa 5 igikinya thaa 6 kuri andu makoragwo monete mbeca ciao na makambiriria kuroka mawira-ini. Uguo gatagati gaka muthikiriria hari mbeca nyingi muno igukorwo igithie thiini wa bururi witu wa Kenya ino Nairobi theri ni gukorwo igithie mbeca nyingi igithiururuka o haha na to uguo tu ohoro na ithu tundu na megukorwo makiheana mbeca muthenya wa umuthi kuria kwa M-Pesa pay bill number nambari 525241 account name ni kiugo Inoro amount ni ciringi 100 muthenya wa umuthi ni muthenya wa ciringi nginenge ciringi 500 wetereire ki oya thimu yaku igira kwa M-Pesa pay bill number namba ni 525241 na tuuga atiriri ukiambiriria muthenya waku reke wambiririe na Ngai nake Ngai akorwo agikurathima na agitwana hamwe nawe ikinya gwa ikinya nginya hindira maundu megukorwo makiagira. Ririkana umuthi maundu ni mekwagira na njira njega igira kwa M-Pesa pay bill number 525241 account name ni kiugo Inoro na amount ni ciringi 100 we muthikiriria wa Inoro FM rucine ni rwega rwa umuthi wina ciringi cia kuigana rimwe muthikiriria ni kwigurira voucher na tukoragwo na mbia nyingi twina appetizer ya ciringi 100 na turina mbeca nyingi ta ciringi 500 na tukoragwo na ciringi milioni 1 ungigurira voucher muthikiriria maundu maku ni mekuhana ta megukorwo makiagira guku kwarembesha maisha tuguteithagiriria gukorwo ugikinyaniria cioneki ciaku warara handu hatari hega warara ugicurania wakoma ugokira unazimika unawaka unazimika unawaka
Unazimika unawaka ithereke tuko tikire nigetha tukwire ndugazimike ingira thimu-ini yaku ya thimu wikire kwa M-Pesa pay bill number wathi hau ikira 525241 iyo tukwiraga niyo pay bill number account name twikiraga kiugo inoro tugatuma ciringi 100 twatuma ciringi 100 ithuĩ rĩu already nĩ twambĩka na nĩ twakorwo twĩbangĩte nĩ tondũ kana woka thinacara kana ũrĩ ũka thaa 2 kana nĩ thaa 3 bata nĩ ũkorwo we ithaa-inĩ ritũ igĩkinya thaa 3:55 we ũkorwo ũgĩethanwo nawe ta wĩbange twauga nĩ kwa M-Pesa pay bill number wĩkĩre 525241 account name ĩkĩra kiugo inoro tuma ciringi 100 Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday mũthikĩrĩria weekend nĩ yambĩrĩria andũ a Safari Rally nĩ mebangĩte mwambĩrĩria gũthiĩ Naivasha wenda mbia cia gũthiĩ Vasha twĩ nacio wenda mbia cia kũrora ciana ciaku ikĩhinga kiumia kĩroka twĩ nacio wenda mbia cia gũthondeka biacara yaku yũkĩre twĩ nacio oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa pay bill number namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo inoro na amount nĩ ciringi 100 gũkũ nĩ kwa Inoro FM tabarĩra ya kũhagaria ĩrambĩrĩria rĩu kuma thaa ici nginya cihande wega thaa 4 cia rũcinĩ gũkũ kwa hagaria mũthikĩrĩria nĩ njĩtagwo Jeff Kuria na nĩ njĩtagwo Nyox Wakata nĩ Thursday morning. Very good.